Roshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ. Borithi kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũtuĩria kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ iria ironekanire igĩthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Nyali. Kamishina wa Mombatha Mohamed Nur oigĩte mara nĩ megũtigĩrĩra ũtuĩria mũkinyanĩru na watabanio nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa ciana icio na bamĩrĩ yacio nĩ yakinyanĩra. Ciana icio cia nyina ũmwe iraumĩte gũkũ Nairobi igathiĩ na ithe kũrĩa mwena wa Mombatha ĩndĩ igĩthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe iratorio nĩ ũriku wa maĩ, bamĩrĩ ĩkiuga gũtirarĩ na mũrangĩri mũkawa-inĩ ũcio na marenda kĩhoto gĩkinyanĩre. Maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ irĩkĩtie kũhurũkio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Bamĩrĩ ya ciana ici irakinyĩte Mombatha thaa 10 cia kĩroko kuma Nairobi na kũrĩa marokire nginya mũkawa-inĩ ũyũ na mathaa ma mũthenya ithe wa ciana ici arathiĩ gũcaria gĩa kũrĩa aracokire gũtũngio thimo ya kĩeha. Msichana mmoja ule mkubwa Aisha alikuwa mwaka 13 na Hamdi alikuwa mwaka 7. Watoto walipata kuingia kwa ile swimming pool, ilikuwa very deep. Hapo ndo walipotelea kwa maji, tukapatwa na mkasa ya kupoteza roho mbili kwa mahali moja. Watoto si kuona mtu karibu nao, hata wanakuja baadaye. Maana kwa karibu hivi mambo singetendeka hivi. Hata mtu mkubwa angepiga mayowe makubwa zaidi tukajua kweli hapa kuna shida. Lakini kelele kwanza watoto, unajua watu wanacheza kawaida kumbe wanaumia. Kabla tukio lifanyike dakika kama 10-15 nilikuwa karibu na mjengo ikifanyika. Hiyo situation venye imekaa. Tumeona watoto wakielea kwa swimming pool. Suddenly tukabidi tupige kelele kwa majirani, at least tupate usaidizi, either iwe soja au ni medi, at least atoke asaidie watoto. Unfortunately watoto wakapata usaidizi kuchelewa. Commissioner wa kaunti ya Mombatha niwe Mohamed Nur oigĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria akĩruta mũkana kũrĩ mĩkawa na nyũmba cia ageni gũkorwo na mĩtaratara mĩega ya mĩako. Na tutareview the CCTV, nini ilifanyika hasa mpaka watoto wakafa. Tutaangalia hiyo CCTV nini ilitendeka na tuweze kuona kwamba hatua imechukuliwa kwa wale hawakuweka ile mambo yanatakana. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrenda kĩhoto gĩa ciana ciao ĩkiuga mũkawa ũyũ ndũrarĩ na mũrangĩri, ũndũ ũrĩa maroiga ũracũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ici. Kulikuwa na negligence kubwa sana, hapajaonekana security pale, hapajaonekana life saver pale ya kuelekeza watoto wasiingie pale, waingie kwa ile watoto, ama wazuie watoto wasiingie kabisa kama hakuna ya watoto, ama hiyo ni deep kiwango gani watoto hawajui. Ciana ici nĩ cithikĩtwo mwena wa Kikoani gũkũ Mombatha, gũkũ amwe a aikari arĩa twaranĩirie nao makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara mĩkawa-inĩ na kũrĩa andũ mathambagĩra kuona ici ti ciĩko cia mbere. This is I think the second one, na hiyo sasa inatuonyesha ya kwamba kuna ulegevu mahali fulani. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa kabi-inĩ na thirikari nĩ wathingatĩtwo ĩkinyanĩrie mĩbango mĩrũmu ya gũtigĩrĩra Kenya nĩ mahũthĩrwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre itũra-inĩ rĩa Kerarapon kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo. Aikari ugĩte makoretwo makĩigua na maabitha thirikari makiuga wonjoria wa bũrũri nĩ warahũkĩte no ĩndĩ matirĩ na mbeca mĩhuko-inĩ cia kũgomania mabataro mao ma kĩmũthingi. Wacuka wakĩarie na riboti ĩno. Mũingĩ wa Kerarapon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matetetio nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ matikoretwo makĩhota kwĩmathĩra gĩa kũhũnia nda ciao. Ngarama mũtũrĩre igũrũ mũno thaa ici gwĩ kila mũndũ, maica me igũrũ mũno na mbeca gũtirĩ na mbia, float ya mbia ĩthĩ mũno. Ciĩthĩ rĩu kanyamũ karĩa twana kanyamũ kanini ga kũrĩa ũgakoraga na gũthomithia ciana ũgakora atĩ kĩndũ ũratigwo nakĩo. Ũrarora cukuru aigua nĩ ũrageria kwĩhangia nginya ciana nĩ irarehe thĩna. Ũkarigwo thirikari ĩno ĩrĩ gũtiĩrĩ yarĩ hau kabere, tondũ rĩu warona ũrageria kũhuria ũgakora ũraruta wĩra wa bure. Makĩringithania mwaka ũyũ na mwaka mũhetũku, maugĩte thogora wa indo cia mahũthĩro ũthiĩte wambatĩrĩte nao magakorwo marĩ na ũkunderu wa mĩonere ya mbeca. Last year maũndũ matire moru mũno ta thaa ici maũndũ nĩ moru biũ, gũtirĩ mbia citirĩ saturation, maũndũ nĩ moru mũno. Ona warĩa marĩ biacara-inĩ maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ wonjoria ũrathiĩ wĩkururĩtie. Thaa ici mũtũrĩre nĩ mũmũ nĩ tondũ ana wathiĩ wahingũra tũmbiacara tũrĩa twĩ natuo twa kwendia mboga, kana rĩngĩ ũgathiĩ rĩngĩ nĩwonire tũkarati kana tũnyanya nĩ ũthiĩre kũhingũra ũkona ũrenderia o mũndũ ũmwe
na ile mpesa naona kitunguru ni gasiringi 10, mboga nacio ni cia kumburi ukona ringi wenderia tandwa iri 30 bob, na ari ama nao matumaga nguo ukona ringi ni mathie ni maingura wira ta wa mashini, ukona ataripea uoni, hakuna mtu anakuletea hata nguo hata moja, unaona tu unafunga tu, unabindi tu unafunga kama una hata unjathukuma hata ndururu hata moja. Leo akimutorera wa ikoishi ni momo vyo njoo hata kukura ni shida. Ruth Wanjiko, mimi ni designer. Sasa hii maisha kwangu naona ni hard kwa sababu hata kama mimi nimefanya fashion and design, unapata hata kama umefanya design inabidi unashonea tu viraka kwa sababu sasa hii unafanya kazi yenye iko. So unajua sasa hii hata kama niyo kiraka unashonea mtu unapata unashonea mtu 20 babu juu unaona watu hawataki uwezi yekea mtu kiraka sijui na 150 sijui na ngapi. Mtu anakuja na ka 20 unapata kwa siku unashona tu 20 bob. So hii maisha ni tough. So unaenda na ile bizenye iko. Na riu makiuria thirikari kwarira mitaratara ya kuhuthia thogora wa muturire kuri muingi. Ngiribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Amukira mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njire guitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana Inooro FM njitagwo Muhia wa Maina. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ukiri mwega rucine ni ngatho ni tondu wa guthi na mbere na gututhikiriria. Riu ni thinashara na thinashara irikitie kuhitukia wega ndagika 7 guku ni kwa Inooro FM gihoka ni warahukite wega. Thinashara irikitie kuhitukia ndagika 9 guku ni kwa Inooro FM shesheni hakwi nawe o haria ungikorwo uri reke tunyitanire hamwe nawe thiini wa tafarira ino ya kuhagaria na ni kuhagaria miro. Ni Friday na Friday no twinayo ti Friday ya mbere ya mweri uyu gucuthagiriria haha ngona riu ino ni Friday ya gatatu kuma rira twambiririe mweri uyu wa kanana na tutigitie Friday ingi igiri nigetha tukorwo tukirikiriria mweri uyu wa kanana na nitwakunyita ugeni we muthikiriria wa Inooro FM thiini wa mitambo ya Inooro FM. Karibu sana, reke twambe turore maundu uria megukorwo maikarite kana uria gugutinda kundu kuingi muno guku bururi-ini witu wa Kenya thiini wa Weather Focus. Urathi wa riera ukireherwo ni Inooro FM. Haya, muthikiriria guku Nairobi, Kiambu na Kajiado urugari wa rero kwambatira nginya 22 uri coko gwe nginya 13 mwena wa Nyandarua County urugari wambatire nginya 20 uri coko gwe nginya 8 degrees Celsius. Naikuru 21 uri gwa nginya 14 kuria gugwitwo Murang'a Rondumo na Kirinyaga na Nyeri urugari wambatire nginya 21 uri coko gwe nginya 13 degrees Celsius. Kundu gugwitwo Garissa na Mombasa 25 na kugwa nginya 20 degrees Celsius. Mothe ruhuho rutigukorwo rwi runene muno rugukorwo rukihurutana na thimidi ya 10 kilometers per hour. Noguo niguo gugutindagia na muthenya mwega. Riereka yure Inooro FM turio mbere. Reke riu tuthie tuthome kiugo kiri thiini wa Thaburi 138 gikugo nigugucokeria ngatho na ngoro yakwa yothe gukuinira gikugocaga ngai ciothe iria iri oho. Njokera ringi nigugucokeria ngatho na ngoro yakwa yothe gukuinira gikugocaga ngai ciothe iri oho. Uguo niguo kiugo kirauga ati mundu ucio ni agucokeria ngai ngatho na ngoro yake yothe amuinire akimugocaga ona kuri na ngai ingi no ngai uria egucokeria ngatho
nĩ Ngai ũcio ũtũraga muoyo. Thafuri 138 muhari wa mbere, ũguo karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahuka mambĩrĩrio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Matharau kuma kũrĩa mwena wa Gatanga nĩ arĩkĩtie kwarahuka. Mwatha Bob MC Majipia Brown wa KCD 862S, asante sana. Arahora Patron Kanyi Dansa, Jane wa Boy wa Bahama, Lausha Dr. wa Kangara Meri, asante sana. Agnes Jokine wa Kamano wa Kirere arauga ageithike sana. Geithia Roshine njitagwo Mujiristi Original Panel wa Inaina. Morning Joff mwaniki wa fundi wa Maera. Demitaboine wa Muna kuma Kiforo Kirinyaga. Kuma Nyeri. Ushiri mũndũ wĩtagwo Mbũrũ Matigari na Jamba. Michael Jogu Mushiri Fudi. Tony wa Tukutuku. Joseph Gathu mũndũ wĩtwo William Kafugi. Mr. and Mrs. Patrick Madhuki, Steven Gamba, Mama Kenu Avarisho, Jorogetra Kadero, asante sana. Mwalimu Giteru, Luce Moini, Hitiwa Mwaganu na Mogo Bidani, na Kevin Gwandaru na Boni wa Kafaru. Ashoni marikiti kwarahuka rushine, no toguo twaria, twaugane kwarahuka rushine, na guthie mawira-ine ngorani. Reke nyambe ngumenyithie maundu maria makiri kuo moja kwa moja kamuiria tubiriirie tabarĩra ya kuhagaria. Hihi wihokeire wandu aria wendete, nucio wihokeire uigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru, nucio wihokete wa gukwira indo ciaku, nucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utukurira uri mihango-ini yaku. Riu turakurehera We Go. Hena ngari ndona haha Jaharo Media, ni njira njega thũrime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena uigiririki. Undu mwega ni ati customers ni maheagwo cashback mathi thabari ciao na We Go. Andika kiugo We Go kuri 20425 digino download kura kwa Google Play Store orodu mwana kwa App Store, na hatiri rutagaja muthikiriria we ni wakorwo we mundu thateithika wega ni wakorwo kimenya ciĩgie We Go. Wenda kuma gũkũ tembea Kenya na wina View Travel. Turari horo wĩgie gwĩkua, horo wĩgie gũkuo, ũngĩenda gũthiĩ beach holiday, safari adventures, View Travel nĩ ragũkua na njĩra njega mũthikĩrĩria. No thiĩ kũrĩa Masai Mara, no thiĩ kũrĩa mena ya Mombatha na Diani, namba nĩ 0703-254-254. No thiĩ na mũgithi, no thiĩ na ndege, kĩrĩa ũngĩcagũrĩra kĩu nĩkĩo gĩgũgũkua mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Na kuo rĩu kũgũra indo nĩ kũhũthĩtio na njĩra njega, nĩ kuga atĩ ũkahũthĩrio gwĩka shopping yaku nĩ Citizen Duka. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera Citizen Duka, kana download app ya View sasa, ushagura Citizen Duka utekũrĩhia oro na ndururu. Shagura kĩrĩa ũrabatara no cirĩhĩre kũrĩa gwa Citizen Duka na wĩikare ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 na mũthikĩrĩria nĩ twakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũmũthĩ nĩ Friday, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ tũkũnyitia ũgeni na tũkwĩre tũnyitanĩra hamwe rĩu nawe kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 tigĩtie ndagĩka oro 5 tu. Ino ni ceceni hakuhĩ nawe, no toguo twaria tukiambĩrĩria mũthenya, twambĩrĩrie mũthenya na Ngai na tutindanie nake na tũrane hamwe na ithuĩ na mathaa gũkũ kwa Inoro FM arĩ thinacara na ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini ya kugwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux.
Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100% gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Eni, riu hatiri undu ungi umuthe twauga ni Friday, na Friday e maundu maingi, Friday e mabataro maingi, ona kwina undu mwega, maguta ma ngari ma betoro ni maguithitio na ciringi oro imwe tu, ona gutuika indo icio ingi kana indo gutiri kindu kingi kiraguire. Riu maguta ni maguithitio na ciringi imwe, na ciringi imwe niyo turenda gukorwo tukihonokia maundu-ini maitu muthikiriria, na nikio tungienda gukorwo twi hamwe nawe rucini rwa muthi. Reke tukunyitie ugeni na tugikwire maguta ni maraguire muthenya wa ira na ciringi imwe o haria hothe ungikorwo ri. Tugicokia ngatho ndereba wa ngari KBK 437C ageithike sana sana. Ndereba wa ngari KBK 437C ageithike rucini muno. Hari ngari cia Lofa, hari ngari cia Korea Matara Sacco, ngari cia Korea gwetagwo Kaka Travelers, ngari cia Route 100 matogoretio ni Kadonga Marahuke, Washiko wa Starbus, Jaras kuma kure 44 Company na muturi wa Starbus othe Marahuke rucini mathie makarute wira. Hatiri undu ungi muthikiriria, omuthe ni muthenya ucio turakwira muthenya wa Friday na maundu magikwagirire. Nigukorwo rungithie moja kwa moja nginya kuria tukwiraga maundu-ini mega. Ede na tugithiaga maundu-ini macio mega muthikiriria, reke nyambe gutware imwe kwa imwe nginya kuria turaria mutu wa ngima, na twaria mutu wa ngima tukaigua wega. Reke riu twarie ciegie mutu uyu uretwo Nice Extra Premium. Ni mutu wa ngima mwega wina cama, waria na family yaku mukagia na hinya, mugaikara mukenete. We mutumia warugira ciana ciaku ngima ya Nice ikugia hinya na ikure wega. Mutu wa Nice Extra Premium ni wongereirwo vitamins na minerals, na thogora naguo ni wa kubashirira muhuko waku. No ugure mutu uyu supermarket, wholesalers na matuka-ini kundu guothe bururi-ini na thogora mwega. Mutu to mutu ni Nice Extra Premium. Ndukareke mwendia kwenderia mutu ungi akuhingice, tiga uyu wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo ku kuria Nice Digital City Mwea, barabara-ini ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Naya niyo mendagia kana niyo endia njorua a mucere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwa Nice Rice Millers. Mucere unungaga wega, niyo twitaga aroma no camaga wega, na toguo tu niyo mathiaga mucere gicunji kia 50 kia mucere wa arimi ya kuria Mwea, magateithiriria murimi na njira njega. Mikawa ni igana, me mikawa etatu kuria Nice Digital City. Guku nikuo kuria ngima na nyama ya mutu uyu wa Nice, na irio njega na thogora wa thi. Toguo tu kwina gundu gwa gukoma, kundu ngithambira, kundu gwitagwo Modern Fun Park na Conference Hall. Ciana cia mathukuru na makanitha irihagio o igana tu kuingira Fun Park na makareirio na raithi makiria. Okuo ri ni mari Nice Supermarkets kuria ungigura mutu na bei njega na Nice na Nice. We wina ngari kiumbe kana matatu no unywe maguta Shell petrol stations kuria tungatane wa kirathi kia iguru. We urathi Nairobi Meru Highway uria ndereba kana ni aragerere, akoro ndaragerere ori ndugethe ngari yo ingiroka tondu no nginya ingira haria Nice Digital. Mutu to mutu, etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium omothe. Hurathi muici ona wenda gugika stock 0729 66 16 67 kana 0755 200197. Gima to gima ne ya mutu wa Nice Extra Premium. Tugaga Nice na Nice wikare wega.
mabataro ma mbeca namo nĩ maingĩ mũthikĩrĩria, na toga mabataro ma mbeca nĩ maingĩ, nĩ wikendi, nĩ gũgũkorwo na mohiki maingĩ, nĩ gũgũkorwo na macai maingĩ, nĩ gũgũkorwo na maharambĩ maingĩ, nĩ gũgũkorwo na kũinũka gĩcagi kũgeithia aciari. Hatirĩ rũtanganja rĩu, maũndũ maku nĩ marũmbũĩtio wega nĩ Rembesha Maisha. Nĩ ũmenyete nĩ tũrakũnengereria ciringi 100,000 ithaa-inĩ rĩa thaa 1. Angĩkorwo thaa 2, angĩkorwo ndũmenyete, reke tũkũnengererie mweke ũcio. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 100,000 wona wagũra voucher. Kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ, namba nĩ *272*1#. Uhinya harĩa, uhinya gatari kũhũra ũrahũra thimũ, wahinya tarĩ kũhũra ũhũraga thimũ mũthikĩrĩria, wĩtio pini, wĩkĩre pini, na nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa ciringi 100,000 ithaa-inĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ. O rĩngĩ hihinya *272*1#. Warĩkia kũingĩra hau, hatirĩ rũtanganja mũthikĩrĩria, we ũrĩ mbeca-inĩ. Ririkana mũthĩ arĩ Friday, reke maũndũ makwagĩrĩre, reke ũkorwo ũgĩikara wega na maũndũ maku makorwo marĩ mega. *272*1#, ũhote gũkorwo ũikaire wega rũcinĩ. Nĩ Friday njega, tũkĩambĩrĩria kiumia kana tũkĩrĩkĩrĩria kiumia, reke tũgũbange rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩna Rembesha Maisha. *272*1#, ũhote gũkorwo wĩikarĩte wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũcio tũkwĩraga mũthenya wa Friday. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23. Niĩ ma, ngari ĩno yakwa nĩ nũgu rĩu. Nĩkĩ? O mweri mbeca cia ngaraji nĩcio nyingĩ gũkĩra baida. Handũ ha gĩtango gĩkĩ gĩothe kaĩ ũtangĩoya njerũ na Family Bank Asset Financing. We tatigathio mitandarĩria wega. Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Haya, gwa Family Bank Asset Finance ũraheo nginya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa mbeca cia kũgũra ngari, na gũtirĩ marĩhi ma gũgũthondekera maratathi, tracking, na ũkaheo nginya ihinda rĩa mĩaka 7 kũrĩha. Tiga itherũ we. Na ũndũ mwega nĩ atĩ nginya insurance irataranĩrio hau. Haya, na no marorikana? Aca, nĩ nginya mbathi cia cukuru, marori, pick-up, matinga na ingĩ nyingĩ. Nĩ wandeithia mũno. Gũcenjia marori makwa mothe ndemerũ. Family Bank Asset Finance nĩyo njĩra njega ya gũkũgacĩrithia. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũmahũrĩre thimũ 0703-095-445 wĩgwatĩre Asset Finance ũgacĩre makĩria. Family Bank, your preferred bank for biashara. Family Bank ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Thikũ ici andũ aingĩ nĩ makuaga kana nĩ marĩaga rũcinĩ, tondũ kwĩragwo atĩ breakfast nĩyo mũthamaki. Wona warĩa rũcinĩ ũgũikara na ũikare wega. Watua kũrĩa ngima, ũkũrĩa ngima ĩrĩkũ? Ũkũrĩa ngima ĩrugĩtwo na Nice Extra Premium. Ũyũ nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama, warĩa mwe na famĩlĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Mũtumia nĩwe ũthiaga gwĩka shopping, nĩ aingĩra kũrĩa supermarket-inĩ kana nduka-inĩ, tagũra mũtu ũcio twakwĩra wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngima. Ciana ciaku ikũre wega, igĩe na hinya. Mũtu wa Nice Extra Premium ũkoragwo na vitamins na minerals, na thogora waguo nĩ wa gũkenia mũhuko waku. Mũtu ũyũ ũngĩũgũra kũ? Supermarket, wholesalers, o ũndũ ũmwe na matuka mangĩ guothe bũrũri-inĩ, na thogora nĩ mwega. Mũtu to mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia kwenderia mũtu ũngĩ tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo Nice Digital City, Mwea, barabara-inĩ ya Nairobi, Mwea, Embu, Meru Highway. Aya nĩo athondeki njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwa Nice Rice Millers. Mũcere ũnungaga wega, no camaga wega, na ningĩ nĩo mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea. Na to ũguo tu, mena mĩkawa ĩtatũ Nice Digital City. Gũkũ ũrarĩa ngima ya mũtu na irio na mũtu ũyũ wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Kwĩna accommodation, kũndũ ũngĩkoma, kũndũ ũngĩthambĩra, kũndũ ũngĩrorera maũndũ, nĩ tondũ kwĩna modern fun park na conference hall. Ciana cia mathukuru na makanitha irĩhaga o ciringi 100 tu kũingĩra thĩinĩ wa fun park mũthikĩrĩria. O ũguo tu, kũrĩ na Nice supermarket kũrĩa ũngĩgũra mũtu na bei njega ya Nice na Nice. Nawe mwĩtwarithia wa ngari yaku kĩũmbe kana ya matatũ, Nice Shell Petrol Station, ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ. We ũrathiĩ barabara-inĩ ya Nairobi Meru Highway,
uria ndereba ni uragerera nice akorwo ndaragerera yo mwire wethiaga na tukona na thoko engi na twauga mutu to mutu etia mutu wa ngima wa nice extra premium umuthi tuhurire thimu nicio 0729661667 na 0755200197 nice extra premium G-Nice na nice hote gukorwo wikaire wega na rune thinacara hetoketie ndagika 27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mu. Inoro na tugithiaga oro uguo turathie na mbere uria wari deputy president niugite niambitie kana niambite kurugamia icera riake ria kuria bururi-ini wa America nigetha korwo agicoka guku Kenya thutha wa kwirikana andu aria atigire matikoretwo mena urito kana matikoretwo makionania makiruta wira mwega riu niambite kurugamia icera riake ni agakorwo agicoka guku tariki 21 mweri uyu wa kanana ni tondu wa ithurano nini tanyite gukorwo ikiri kundu kuigana na kundu ta kunoguo gitikimwe giturwa kimwe gia Senate oromwe na iturwa cia MCAs ni akiugite ne gukorwo agigiuka guku Kenya na gakiuria andu aria maramwitite na kuna ndarahota gucemania nao akamera magie na kumurekera muthikiriria ithaini ria thaa 2 cia rucine ni ndanyite kunengera mundu umwe ciringi 100 na ciringi 100 ciguthi kwi mundu tocio wa twahurira kuma kuria Gatanga na kuingira guku gutire maundu maingi twina ciringi 100 na ciringi nuthu milioni njira ni huthu muno kwigwatira ciringi kana kwigwatira mbeca ici ukuhinya *272*1# no rumirire mitaratara oya kanya gaka uthake na wihotanire kuria kware mbeca maisha hihinya *272*1# wikire pin yaku utinio mbeca na ni ukuona hari na ngurani muno muthikiriria umuthi na muthenya wa mbeca tugukunengereria ciringi nuthu milioni na ciringi 100,000 wigurire voucher oro riu thina mbere na kwigurira nigetha tutwarane hamwe nawe no ndore Kenyambe njoke moja kwa moja nginya kuria kwa nice ndakuririkania ngeithi citu ni turageithania ngeithi njega wana wageithio ngeithi ni cenjetie wageithio nice extra premium nawe ugacokia G-Nice na nice extra premium ni mutu wa ngima mwega na wina cama wale na family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete we mutumia warugira ciana ciaku ngima ya nice ikugia na hinya na ikure wega mutu uyu wa nice extra premium ni wongereirwo vitamins na wina minerals na ni thogora wa thi ukubona ku we supermarket we wholesale we kure matuka-ini guothe bururi-ini thogora wa kurura muhuko waku nduketie mutu uga urenda mutu wa nice extra premium ndukareke mwendia kwenderia mutu ungitiga wa nice extra premium uthondekeirwo kuria nice digital city Mwea farafaraini ya Nairobi Mwea Embu Meru highway aya nio mendagia na nio no endia na thei njoru amucere wa nice pure Mwea Pishori grade 1 kuma kwa nice rice millers mucere nungaga wega no camaga wega na ningi nio mathiaga gicunji kia 50 kia mucere wa arimi a Mwea mena mikawa etatu nice digital city hotel uko ni ukuria kanyama choma ni ukuria mutu wa ngima wa nice na irio njega na thogora mubashire ningi ungenda gukoma ku to ugikome ungenda gwithambire to withambire ungenda gutora tona twaku kuria Modern Fun Park na Conference Hall cia micemanio ni kabathi de mwaririkana mwina hau kuingira hau nice ciana cia mathukuru nacio na makanitha iri irathie tua ciaingira hau ri irihagio ciringi 100 na irio makarorerwo na bei njega muno okuore ni mari supermarket kuro ngingira ugore mutu uyu wa G-Nice na nice wina ngari kiumbe ningi wina gakari gaku ka ugutwaraga andu Meru kana guthiaga na hau Embu nduingira hau Shell petrol station ni service ni kurorerwo wiro ni kuhakirwo maundu macio mothe ni guthambirio we muromboie hau Shell petrol station ningi motungata makirathi kia igoro
uria ndereba wagera iriku akwira ni nice mara moja ukaingira ngari-ini yake na nikio turauga mutu twa mutu itia mutu wa ngima wa nice extra premium umuthi hura thimu ici 0729 66 16 67 kana 0755 200 197 nice extra premium geithi twauga ni G-Nice na Nice nä thinacara hetũkĩtie ndagĩka 31 na nĩ kahinda ga gũgũthomera marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Cikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ maya nĩmo tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina. Aciari kũregana na mendekithia ma Odinga kwenda gĩthomo kĩa mũthingi na secondary kĩrĩa matagwo nĩ thirikari cia matũra. Borithi kwambĩka ũtuĩria thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe gũkua igĩthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Nyali. Na ikaria Kajiado gũthingata thirikari ĩkinyanĩrie mĩbango ya gũtigĩrĩra Akenya marĩ na mbeca mĩhuko-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe no torĩa ndakũririkania ũmũthĩ nĩ Friday na Friday ĩgũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo tũgĩbanga maũndũ nĩ gũkorwo tũkĩũrania ũikaire atĩa na reke tũkũnengererie mweke ũyũ oya thimũ ĩno yaku ũhihinye *272*1# tũraria horo wa ciringi 100,000 100,000 tũraria horo wĩgiĩ ciringi 500,000 yahetia mũkwa ĩrĩa nganango twahetia 100,000 hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrona ciringi 500,000 ũguo rĩ wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda oya thimũ yaku hihinya *272*1# o rĩngĩ nĩ *272*1# na nĩ waingĩra thĩinĩ wa ciringi nginyagia ciringi 500,000 orondoma na ciringi 100,000 hatirĩ ũndũ ũngĩ moja kwa moja na maũndũ makorwo marĩ mega rũcinĩ. Twambe tũnyitanĩre na mũthuri ũgwĩtwo Jama. Karibu sana Jama. Asante sana ndĩ thayũ mũno rũcinĩ. Mũgeithie nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwarimũ Njagoni. Mũgeithie mũno. Arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kandara Mũrang'a. Na mũthuri ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Kamau Alanet. Ageithĩke sana. Na Mwarimũ Gĩteru. Rĩu rĩ kũrĩa gwitũ gũgwĩtwo Kerwa rĩ. Harĩ mwanake ũretagwo Gĩkunga. Na ti Charles. Etagwo Adamson Gĩkunga. Arĩ mwanake wa nduthi ũrĩa erutagĩra mũno. Tũrathondekaga mĩcemanio ya mbeũ njĩthĩ kũu na ũrakoragwo champion. Rĩu nĩ akomire Kenyatta na akoma Kenyatta rĩ aracoka arahurũka. Pole gwĩ family ya mwanake ũcio gwĩtwo Gĩkunga. Nĩ mwanake mwega ũrerutagĩra mũno. Ũguo tũhe andũ ao pole andũ a kũndũ gũgwĩtwo Kerwa Ndũmo ũguo kũguo nĩ arageragia mũno. No ririkana kwaya wonaga ngĩkĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩo mambĩrĩirie kwaya icio. Arakĩrĩ mũndũ wa itũra arĩ mũndũ champion as you call him. Nĩ mwanake mwega akĩhurũkia ũhoro Gĩkunga. Right, rĩu rĩ ũngĩhumbũria ngathĩti ya The Standard karatathi ka mũthia ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndona kwĩna mũbira kwĩna mĩbira na ligi ya Ngeretha mbia ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ timu ya Liverpool nĩo matio defending champions maratetera gĩkombe kĩu megũthaka na timu ya Bournemouth. No rĩu ũcio rĩu nĩ gai ũcio nĩ kahura rũgĩo. Mũbira ũrĩa mũnene nĩ wa Man U na Arsenal wĩ Sunday na ndũkagirie tuone mũbira wa Harambee Stars na Zambia tondũ Arsenal na Man U magathaka thinacara na nuthu. Harambee ĩkambĩrĩria thaa 2. Twambe tuone nganja ithire na nĩ tũkahũra. Rĩu ribari o harĩa arĩ nĩ twakũgeithia rũcinĩ mande ũke tene tukabahura ta ngombo kana tũhũrwo. Oiga ũguo. Aya reke tũthiĩ page 1 na tũgũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ ĩretwo Uchumba wa Ruto
na Homa Bay. Kurarikana President William Ruto ni akoretwo agithie Homa Bay tirita rĩa mbere, tiri ya keri ona tiri ya gatatu. Kuma Oktoba ya mwaka wa 2022 Januari, President athiĩte Homa Bay maita kenda. Miaka 3 ĩrĩa akoretwo wathani-inĩ rĩ, ni akoretwo athiĩte kũu maita kenda kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na to ũguo tu, kũrĩ na ndereti ĩracirwo gũkoranio atĩrĩrĩ, kaĩ William harĩ kĩndũ onete kũrĩa Homa Bay. Na nĩkĩo kiugo kĩu uchumba gĩoka. Torĩa mwanake atagĩtĩraga handũ onete kĩndũ. Nĩguo gũkorio atĩrĩrĩ, kaĩ arongoreirie maitho make mwaka wa 2027 kũrĩ Wanga. Akorwo nĩwe ũgakorwo arĩ running mate. Tondũ professor nĩ gĩtĩ aikairĩirie mũndũ. Rĩu tũkĩrĩ o gũkũ. Rĩu o gũkũ. Ĩkĩra thauti ya Uhuru. Rĩu tũkĩrĩ o gũkũ. Oi, karitha na kau. Gatũthiĩ page 9. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mwanadada atisha kijiji kwa nguvu za ushirikina na urogi. Mutumia umwe kũrĩa Msambweni Kitale Kwale ni akoretwo arutĩire andũ a gĩcagi gĩake mĩkana atĩ tondũ nĩ makoretwo makĩmũhĩtĩria rĩ, ni agũthiĩ amaroge kana marehere ithito. Marerirwo rũti rĩake rĩa mbere gũkorwo agĩka ũguo, nĩ mũndũ ũkoragwo ena indo ta icio. Rĩu rĩ, marerirwo mũikarage haraya, nĩ makoretwo makĩmũthoria ũguo marerirwo ikarai mũndũ ũcio haraya ndarĩ itherũ. Ũrogi wake rĩ, ũtogaga gũtoga, nĩguo kũratuĩkire. Tathikĩrĩria. Lofa adandia lift ya lori baada ya kutimuliwa na sugar mami. Mutumia waletwo Mama Sukari. Mama Sukari rĩ, sugar mami oire kamwana agĩkaiga gwake, kamufugo, agĩkanengera ngari, agĩkanengera biashara kona hadi ya ndere mũno kũrĩa Mombatha. Rĩu kamwana nako tondũ karakĩra na gakĩhũna rĩ, gagathiĩ gũgetha tũirĩtu tũngĩ tũnini. Rĩu mutumia aramenya, arakaingata. Tamenya mũndũrũme ũcio kuma Nairobi rĩ, nginya kuma kũrĩa Mombatha rĩ, Nyari rĩ, nginya gũkũ rĩ, arokire na rori ya ikondoro. Kone ga gwitũ Mount Kenya rĩ, nĩ kangĩaiguĩte rwĩmbo rwa Sami Mũraya rwa Mama Kivinya. Ndacũthĩria kamwana kau kũrĩa kaumĩte rĩ, kamũthubugia na ndũnatũrorera rĩrĩ Bitaifa. Bitaifa no gũcokerwo acokeretwo ũrĩa ũrarĩ ho ira. Ngwĩciria ũrathakarire mũno. Tuthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Business Daily. Ngathĩti ya Business Daily harĩ ũhoro ngĩmakia mũthikĩrĩria haha, especially mũciari na rĩrĩ ciana ciatigaria ta kiumia kĩmwe ikorwo igĩcoka mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mũico ya gĩthomo ya mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ aciari aingĩ nĩ mehokaga mbeca cia basarĩ iria iheaganagwo nĩ ambunge kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF. Mbeca ici iria ambunge makoragwo makĩramata nĩ mabilioni ma mbeca, hakuhĩ ciringi bilioni 11 nĩcio irerĩkana irathire rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ambunge makĩramata gĩthomo mwaka ũcio ũrathirire wa kĩgĩna ndũgĩthiraga tarĩki 30 mweri-inĩ wa gatandatũ. Marĩkia kũhinga mathabu, nake mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ etagwo Auditor General Nancy wa Gathũngũ aroya mathabu, areka mathabu mothe na nĩ arakorire ciringi bilioni 4 na milioni 100 cia basarĩ nĩ irairwo. Ambunge thĩinĩ wa constituency icigo mbunge 125 matinahota gũtarĩria ũrĩa marahũthĩrire kĩgĩna kĩa basarĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire wa kĩgĩna. Ndakora harĩ constituency cia kinya 86 wabici ciao nĩ mararemirwo nĩ gũtarĩria no maheire mbeca makĩria ma ciringi bilioni 2 na milioni 122 harĩ na constituency ingĩ 39 na kuo matirahota gũtarĩria ũrĩa bilioni 1 na milioni 970 kũrĩa ciathire, na kũrakĩrĩkana nĩ ũhoro ũronania kũrĩ ũgwati mũno wa mbeca either ciandĩkĩirwo ceki no citiakinyire mathukuru-inĩ kana cikĩheo andũ matoĩkaine. Ngathĩti ĩno ya The Business Daily nĩ tarĩirie atĩ ambunge nĩ merĩga gũkorwo makĩhetũkia watho
makigarurira gatiba niguo gukindira kigina kia NGCDF tondu nikirathira mwaka uyu ungi uroka na kigina kia ngaf kiria kiheagwo ambunge atumia ro hamwe na kigina kia maseneta niguo gutigirira ni mararamata mabilioni ma mbeca hari bilioni 11 iria ambunge maheirwo kurerikana hari ciringi bilioni 5 ciathire mathukuru-ini ma university na ma college ikiheo arutwo ciringi milioni makiria ma 11 cikiheanwo kuri mathukuru kana makiria ma ciringi milioni 100 ikiheanwo kuri mathukuru ma muingi ici ni itamburukitio karatathi-ini gaka na ka ngathĩti-ino ya The Standard no ngathĩti ndĩna tũgwetera ni constituency iriku na ni ambunge ariku marakorirwo mategũtarĩria ni amaheire mbeca. Tutigarĩtie oro ndagĩka 10 tũrĩkie maya reke ngũrorere ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Euro ĩrũgamĩire ciringi 151, pound ĩrĩ ciringi 175, nayo dollar ĩrĩ ciringi 129 129 rĩracenjia. Na ndaigathĩ ngathĩti ĩyo ya kana ndaigathĩ rũrenda rwa CBK. Reke tũingĩre rĩu ngathĩti-inĩ ya The Standard na tũkũririkane tũkĩingĩraga kũu twĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 na ciringi nuthu milioni kũrĩa Kware Mbeca Maisha na gũthiĩ kuo gũtirĩ maũndũ maingĩ nĩ star 272 star 1 hash wĩkĩre okay na wekĩra okay na waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu ndũngĩhota na ũtageretie ũguo geria oro rĩu ngwenda rĩrĩ ngathĩti ya The Standard gũgũthomera hau ĩrauga atĩrĩrĩ maũndũ ma mathekania. Yes, maũndũ maya nĩ ma mathekania tondũ wa rĩrĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrĩ Homa Bay gĩa kũririkana kana gĩa gũkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 12 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie hinya wa wathani wa matũra rĩ na kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie atongoria kuma gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ, ataaramu, aigithia na mũingĩ wa bũrũri rĩ ĩĩ nĩgetha twĩcũranie makinya marĩa tũkinyũkĩtie kuma kũhĩtũkio gwa gatiba njerũ na maũndũ marĩa tũthomete na motungata marĩa maraheanwo gũkũ makaunti-inĩ atĩ nĩ kĩgomano gĩa gũthekania atĩ atongoria marathiĩ kũu na mũtongoro wa ngari magakoma hoteli cia goro makuĩte andũ aingĩ gũtarĩ ũndũ mareka madelegation andũ makĩria maigana rĩmwe o gavana na maronekana nĩ wĩtangi na ũteangi wa mbeca iria irĩhagwo magoti nĩ mũingĩ wa bũrũri. No o gavana rĩ na kaunti nĩ maheagwo kametha gakuonania indo iria mekaga na wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta. Ũtanathiĩ hau rĩ atĩ marathiĩ na ngari cia goro magekĩra thaa cia goro makĩria na to ũguo tu rĩ rĩu thi hau ha display atĩ Bungoma nĩkĩ mararĩ nakĩo harĩa display-inĩ. Kwa gavana wĩtagwo Ken Lusaka na arĩ speaker wa bunge ya Senate. Kaunti yake kametha-inĩ karĩa maronania kĩrĩa Bungoma ĩrehete no gĩtĩ kĩ hau ndiĩ kana kĩa gavana kana kĩao gĩtĩ na metha na hena tũthimũ twĩ kotoni-inĩ tũtarĩ tũrute na ndirĩ ndaigua Bungoma kũndũ mathondekaga thimũ mathondekaga thimũ. Rĩu thiĩ Gĩthumo nĩkuo gere Gĩthumo orĩ kwa gavana Professor Peter Anyang' Nyong'o mararehire tũbuku na to tũbuku tu hena mĩthugwiti. Gĩthumo rwaigua gwĩthondekwo mĩthugwiti gũtikoragwo Siaya rĩu nĩkuo makuĩte mbũri tatha marokire na thamaki nya cia kũmithio kuma kũrĩ mũhũri biacara ũmwe ũguo na ti ciao. Thiĩ Baringo rĩ kũu rĩu nĩkuo ũcio rĩu nĩo mahotanĩte biũ tondũ marokire na mĩkebena ya ũkĩ maramĩiga hau na maratathi na nĩ mbeca cia mũingĩ irahũthĩka magavana magĩthiĩ kũrora umithio na atongoria thirikari cia matũra. Umithio wa mĩaka ĩyo wauga 12 ona nĩ 13 tũkĩambĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na thirikari cia matũra. Karatathi gaka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ũgũkĩona kabica kwa metha iria ciarĩtwo na ĩno ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Baringo nĩ ũkuona ibaba icio cia ũkĩ nao ngari rĩ ici nĩ ũrona maprado kwanja gĩprado kĩrĩa kĩraumire kĩho na nĩ kĩgomano kĩrathirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kĩgomano kĩrathirwo nĩ Mheshimiwa Raila. Ndĩreciria deputy president nĩ egũthiĩ na magavana othe na delegation ciao nĩ megũthiĩ. Marahinga ũmũthĩ kĩrahingwo mũthĩ. By the way handũ ndĩronete ka video ka Mheshimiwa Musalia athiĩte na gũkũ kwao athiĩte kũhingũra tapu ya maĩ na ndege ithatũ
tuthiĩte wega mũno. Karatathi ga kerĩ mũthikĩrĩria nĩgetha tuthiĩte biũ nĩ atĩ igoti nĩ rĩreganĩte na kuongererwo kwa mahinda marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩritaya wakinyia mĩaka 60 hatirĩ ũndũ ũngĩ otiga gũkorwo ũkĩritaya. Igoti rĩa mũcirithania Justin Lawrence Mugambi nĩ rĩraugire atĩ angĩkorwo mũtigwithanĩirie na mũkwandĩki ongongerere ihinda rĩ wakinyia mĩaka 60 ũgathi harĩ mũthuri ũratwarĩte cira kũu wĩtagwo Charles Chege akiuga mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩongererwo ihinda. Andũ arĩa metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩikaranga rĩ nĩ arĩa mathomithagia kũrĩa ma university arĩa mekaga research na ma judges acio nĩ mathiaga nginya mĩaka 70 no tarĩu president rĩ mũmbunge president acio matirĩ marerwo hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo makĩritaya. Ũguo rĩ nĩkĩo Raila arũgamaga ona ena mĩaka 86 87 ona 90 rĩu yako tu sawa. Okay. Na William na arĩa angĩ sawa tuthiĩ tũhiũkĩte. Ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatano ici na nĩ ũrĩcigua mohoro-inĩ maitũ ũrĩa aciari maroiga Mheshimiwa Raila Odinga mũthenya wa ira nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ harĩa tũkinyĩte kũrehe umithio harĩ thirikari cia matũra. Wa mbere nĩ arakorirwo akĩgweta ciĩko ciĩgiĩ ungumania. Aroigire ona nyũmba cia mohoro rĩrĩa mwaigua cikĩmũrĩkana kwanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ungumania ona cio ti theru ta ira nĩ arakorirwo akĩaria na ndĩreciria aratetagĩra magavana tondũ nĩ makoretwo makĩorotwo na gĩkĩro kĩnene. Nĩ aracokire aroiga gĩthomo gĩthomo gĩa kuma mathukuru ma mũthingi na mathukuru ma secondary maheo maramatagwo nĩ magavana. Kwa ihinda rĩrĩ kũringana na gatiba ya bũrũri thirikari cia kaunti kĩrĩa ciramataga no mathukuru ma ECD hihi nĩ marehaga arimũ a natharĩ wega na nĩ makĩte mathukuru ma kũigana ma natharĩ matigĩrwo kũramata mathukuru ma mũingĩ ma mũthingi hamwe na ma secondary. Ciĩ karatathi ga gatano mohoro-inĩ maitũ nĩ ũrĩcigua. Wathiĩ karatathi ga kanana Mheshimiwa Gachagua nĩ tũragwetete mũthenya wa ira ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo atĩ kũrĩa kwa mũng'ethanĩro ona kamũcemanio kamwe tiga tũrĩa tũrekwo nĩ methũ na gũkũ macinani mena Karũngo na Mheshimiwa ũgwĩtwo Joe Nyũtũ aya angĩ gũtirĩ mũcemanio. Rĩu Gachagua ndirikana nĩ kũigua araiguire tũkĩmũramũra o hĩndĩ ĩyo rĩ arandĩka ndũmĩrĩri arauga nĩ aracoka na agacoka tarĩki 21 nĩ aramithi kuma America next week. Yes. Na kũratuĩka agĩkinya ũguo rĩ athiĩ aheanĩte ũhoro kwa DCI athiĩte o July 9 rĩu nĩ mũhũru mweri nĩ ahurũkanga Gachagua. President no thamaki araruga kũrĩa Homa Bay. Tũthiĩ page 16 page 16 rĩ kũrĩ na mũndũ haha ũgwĩtwo mwandĩki wa mohoro rĩ wa Macharia nĩ aroya mohoro arera gavana atĩrĩrĩ na president nĩ amuorotete inyuĩ nĩ ambunge arera na president nĩ amuorotete inyuĩ atĩ nĩ muoyaga mahaki ta tũcokerio twĩre kana nĩguo ta mũcokerio mwĩre auga hau amwe na atĩrĩrĩ madam ona ciana rĩ cithomaga nĩ ũndũ wa kũrora arĩa me mbere yao ũrĩa mareka o mũthenya ndagũthaitha ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ugua manafiche manafiche. Mr President nĩ tũkwenda ũhithũrie ambunge acio ũratwĩrire nĩ aungumia. Nĩguo ngathĩti ya The Daily Nation yandĩkĩte na ngathĩti nĩ yatwĩra Ruto nĩ aranĩrĩire aranĩka ambunge na maseneta akiuga nĩ metagia maminista kana mawaziri ake mbeca na magavana mathiĩ gĩikaro-inĩ gĩa Senate magetwo mbeca magetio mbeca cia mahaki nĩguo riboti iria igũcoka ciandĩkwo cia gũthũrima ũrĩa mbeca cia mũingĩ ihũthĩrĩtwo ikorwo igĩkĩgamio. No kũrĩ mwaka wa 2015 President wa kana mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akorirwo akĩanĩka marĩtwa ma atongoria arĩa mekwagĩrwo ciĩko cia ngukumio kũrerwo Ruto kũrakĩrĩ kũiganwo gũkĩanĩrĩra mũingĩ-inĩ ndauge nĩ ya bas. Karatathi ga gatatũ mũthikĩrĩria ici nĩ cia mũthuri ũgwĩtwo Samuel Kinyanjui nĩ ararutirwo bũrũbũrũ ĩkoretwo mwĩrĩ-inĩ wake thutha wa thikũ ta 400 ũguo nĩ rĩkĩtie gũkorwo arutĩtwo kuma hau twĩna page 4 rĩ nĩho icio rĩu cia andũ kwĩrĩkana mbunge nĩ marakĩrĩa mbeca cia hehetwo. Ndakora JB Muturi arĩ mũnene wa watho hihi nĩ akĩoĩ maũndũ na arĩ speaker mbunge-inĩ ya bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ aroigire mũtongoria wa bũrũri William Ruto ndarĩ na wũigĩrĩrĩki wa kuga atĩ mbunge nĩ marakorwo magĩtio mbeca. Aroiga atĩ Ruto we mwene nĩwe ũtongoragia harĩ kũhe ambunge mbeca nĩguo mahĩtũkie ndereti cia watho. Tarĩu aroiga finance bill ya mwaka wa 2024 mwaka ũcio ũrathirire
Ambunge nĩ makorirwo makĩrutirwo mũkana arĩtia arĩ kũrĩa mwena wa Naroko, akiuga arĩa matekũnyita mbaru ndereti ĩyo nĩ megũkorwo makĩonanwo nao. Arauga ona icio no ciĩko cia ungumania. Nake spika wa kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya bũrũri Wetangula na mũrune wa gĩikaro gĩa Senate Amason Jaffa Kingi na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa hamwe na Cheruiyot ũrĩa nĩ mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate marerĩkana ona matirĩ maria igũrũ rĩa kwĩrĩkana atĩ ambunge nĩ maheagwo mbeca cia heheto. Karatathi ga gatatũ, tigai maseneta tigai gwĩtaga magovernors moke macokie ciũria. Wĩra ũcio ũkoragwo ũtigĩirwo mbunge cia county assembly. Nĩ Raila Odinga ũraugire ũguo. Ma MC atĩ nĩo rĩu mangĩũria governor kĩũria. Karatathi ka mũgwanja gakauga atĩrĩrĩ atĩ President William Ruto nĩ aratũmire Homa Bay ĩkorwo tarĩyo ũthiũ wa thirikari ĩno ya gũkuruhanio kana broad based government. Na mũcemanio mũnene harĩa hetagwo Awendo akĩarĩria atongoria na kũrĩa nĩ mwena wa Migori, akĩaria ciĩgiĩ Iwa Jakou na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa igwa. Andũ arĩa mekuona wĩra kũrĩa gwa Teacher Service Commission ndereti ĩrĩa tũrarĩ nayo rĩ, nĩ arimũ arĩa mekĩte maũndũ mega ma science, technology, engineering and mathematics, nyamũ ĩrĩa ĩtagwo STEM. Reke tũthiĩ 16 kũrĩ na rũgano rũrĩa itarenda kuona nĩ rwa Ipura. Nĩ rũru nĩ ciringi macabithĩtie ngathĩti ng'ima nĩ ciringi ĩmwe mũno ũrĩa maragũithirie maguta na one bob. Haya, Rigathi nĩ auma kũrĩa bũrũri wa US okekĩrĩte nguo cia gũteng'era okatengerete. Aoria atĩrĩ tamai mũtige atĩ mauga atĩ kwĩna ithurano nini hure ndoka ndĩcihotanĩte ciothe. Agĩkinya rĩ akora William haha akĩrĩra nĩ Raila nĩ gĩko kĩgodi papa gĩkĩ nĩ arĩkia icera tondũ rĩu gũkĩna ithurano nini tarĩki 27 November. Haya, ketũrore marĩa marĩ kũrĩa kwa mũgambo wa mũrĩmi hinya *272*1# ciringi nuthu milioni cirĩ okuo na ningĩ ciringi 100,000 cirĩ okuo. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩkũria tiga okomboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na Fasegio Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi, rĩrĩa wĩ gwaku nyũmba ikaraga wĩna thayũ, ũgaikara ũtarĩ na hahũ, na CIC mena kĩrĩa gĩtagwo CIC Domestic Insurance. Neno ĩragitĩra mũciĩ waku, ĩkagitĩra nyũmba yaku, atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na thĩna wa thitima na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩahĩa, ona gũkorwo nyũmba yaku nĩ yahĩbanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na nĩ yathira, CIC meho nĩ ũndũ waku. Igũrũ rĩa ũguo, ona hangĩkorwo na indo ciaiywo, ona ningĩ gũkorwo na thĩna wa kũhobanĩrio nĩ maĩ, maya mothe CIC nĩ marakũgitĩra kũgerera CIC Domestic Insurance. Ona mũruti waku wa wĩra angĩkorwo ro gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ na ahobanĩrio, CIC nĩ magũkũrũgamĩrĩra. Rĩu wĩ ta mũrĩmi ikara na thayũ, ikara ũtarĩ na hahũ, tondũ CIC meho nĩ ũndũ waku. Rĩu arĩria CIC mũkorwo mũkĩbangana kũgerera SMS 22471. SMS namba yao nĩ 22471, na ona ningĩ no makinyĩre kũgerera WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000. Mũrĩmi
ũmũthĩ twĩ gũkũ Laikipia itũũra rĩgwĩtwo Loriani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩkuo ingiuga kũrĩmĩtwo nyanya ĩkarĩmwo na ĩkarĩmĩka maeka na maeka nĩ mũrĩmi ũtarenda itherũ akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 ũcoke tũnyitanĩre nĩguo ũigue ũrĩa nyanya yendaga. Marĩtwa Francis Gacau, currently tũrarĩmĩra kũndũ gwĩtagwo Lorien kuma mwena wa Laikipia, Romuruti, na tũrĩ arĩmi a nyanya. Gacau, nyanya yanyu ĩrathiĩ atĩa? Ũngĩrora gũkũ twĩna nyanya size tofauti ithiĩte itiganĩte ũguo. Twĩkaga ũguo nĩgetha tũkorwo twĩ thoko throughout the season. Nĩ ũgũkora kũrĩ nyanya nene ĩraciara, kũrĩ ĩraruta mahũa, na kũrĩ o ĩngĩ tũragetha, ona ĩngĩ tũrahanda mahinda-inĩ maya. Na rĩu gwĩka ũguo nĩ ũkoragwo atĩ thaa ciothe wĩ thoko, ũgakora nĩ wakorera thoko ĩna mbia, na ũngĩgĩkorera ĩtarĩ na mbia nĩ ũkora kũrĩ ĩmwe stage fulani ĩkũhota gũcokia hathara ĩrĩa rĩngĩ ũngĩkorwo ũhĩte. Na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ gũkorwo atĩ ũngĩhanda yothe stage ĩmwe nĩ ũgũthiĩ wone mbia, na noho chances cia kwaga bado ikoragwo irĩ oho, na no ume thoko kana ume ũrĩmi-inĩ ũngĩthiĩ ũkorere mahinda ta mau no wathiĩ wakora gũtarĩ thoko no handĩte msimu ũmwe wa nyanya. Gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ kũrĩ na nyanya maragetha. Ta rĩu nyanya ĩno ũrona nene haha ũguo, ĩno ũrona ĩna rangi mũtune, ĩyo nĩ kuonania nĩ ikinyĩtwo nĩ kũgethwo. Rĩu ĩna thikũ irathio 80, nĩyo tũhingũrĩte kwa ndagĩka ĩno tũmĩtuĩte ihinda rĩmwe, nayo ĩkũrĩte na riũa ũguo, na maĩ tũrutaga rũĩ tũhũraga na macini, tũgacoka tũkamĩkũria na kũmĩhe maĩ mau na farũ. O ũguo tũkĩte nginyagia kũrakinya hĩndĩ nĩ kwambia kuura, na rĩu gwĩkura ũguo nyanya ndĩbataraga maĩ mau maingĩ nĩ gũkorwo atĩ maĩ excess nĩ mathiaga makamĩthũkia. So nĩ twambĩte gũpost maĩ, o ũguo tũrokĩte tũmĩkũrĩtie na maĩ, kwambia kuura tũramĩnyihĩria maĩ, rĩu ĩrategemeera maĩ ma mbura. Ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩa ĩhandagwo. Gũkũ mwena wa Laikipia rĩ, Gacau mũhandaga nyanya ĩrĩkũ? Gũkũ Laikipia themba ũrĩa tuonaga mwega gũkũria gũkũ Laikipia kana gũkũ mwena ũyũ wa Lorien nĩ nyanya mũthemba wa DRD, nĩ gũkorwo nĩ ĩtiragia mĩrimũ ya tĩri ĩrĩa ngiumana na tĩri. Ona oho nyanya ĩyo nĩ ĩhotaga gũtunguhia matunda, ti consuming mwena wa feeding, ndĩrabatara feeding nene, ũguo nĩ favorable kwĩ mũrĩmi mũnini ona mũnene. Ũngĩkorera thoko nĩ gũkũhe mbia. Second thing nĩ atĩ nĩ ĩciaraga matunda maingĩ kuma ngathĩ ya mbere ĩgathiĩ ũguo ĩrĩkĩtie nginya ngathĩ ya mũico ĩgakũhe matunda mena size njega. Gacau, nyanya ya gũkũ Laikipia rĩ, ũngiuga atĩa ũhoro wayo? Kenya nĩ ĩkũragio nyanya mĩena mĩingĩ, Kĩmana, Kĩrĩnyaga, Naikuru. No rĩu thiĩ gũkũ mĩgũnda nĩ yonekanaga, onokorwo ti ũguo mĩnene ĩrĩa yonekanaga nĩ ĩrutaga nyanya, production nĩ ĩkoragwo igũrũ, na ihinda rĩa thoko rĩa kinya nĩ tũgĩragĩrwo mĩgũnda-inĩ itũ. Na ũngĩkorwo wĩna nyanya nyingĩ no ũkĩoyaga nyanya yaku no ũkamĩtwara thoko ũtagũtinda ũgĩtegemeera ũgĩrĩrwo mũgũnda. Ta ithuĩ nĩ tũkoragwo na nyanya nyingĩ, ũguo nĩ ũgũkora mahinda maingĩ nĩ ũkwenderia mũgũnda na ũgatigwo nayo, ũguo ũkoya jukumu ĩyo ya gwĩtwarĩra nyanya yaku thoko. Gacau, nyanya nĩ ĩkoragwo kaingĩ mũno ĩkĩburandi na bei ĩgathũka, ha ũngiuga atĩa? Nyanya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa mũno andũ aingĩ nĩ mahotaga kũmĩrĩma tondũ nyanya nĩ ĩkoragwo ĩkĩenda rĩera rĩu rĩa ũrugarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrĩmwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũkoraga thoko nyingĩ nĩ cia burandi, na cigũburandi nyanya thogora wayo gacoka thĩ, ũguo hena probability ona wĩ mũrĩmi nĩ ũgũthiĩ hathara nene. No kwa ihinda ta rĩrĩ mweri ũyũ wa kana mũndũ wĩna nyanya kwĩna chances nyingĩ kana chances nene ya gũkorwo ĩkĩambatĩra thogora na yũke stabilize na thogora ũrĩa mwagĩrĩru ũgũtũma mũndũ one gabaida kanini. Na nĩkĩo rĩu ũrona kwa ihinda ta rĩrĩ kũraura twĩna nyanya tũratua, nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nyanya ĩyo nĩ ĩbataraga ndawa nyingĩ na cost yayo ĩgathiĩ igũrũ, ũguo ũngĩhotithio ũmĩrĩme ihinda rĩa mbura noguo faida ikoragwo ikionekana. Gacau, mũndũ ũngĩenda kũrĩma nyanya rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũrĩma nyanya agũbatara ambe eke research ya rĩera kũrĩa arenda kũrĩmĩra nĩgetha ahotithio kũmenya nĩ mũthemba ũrĩkũ wa nyanya ũngĩrĩma, tondũ nĩ ũgũkora mĩthemba mĩingĩ ya nyanya nĩ gũperform wega at a certain condition of weather kando na kũrĩa kũngĩ gũkũragio nyanya. Wamenya nĩ mũthemba ũrĩkũ, kerĩ nĩ ũgũcoka ũkorwo ũkĩmenya harĩa source ya maĩ ũngĩruta na labor na capital ya kwambĩrĩria ũrĩmi wa nyanya
nyanya niguo ukorwo ukimisustain na ndawa makiri ihinda ria heho na makiri ihinda ria mbura umihonie mai uria kwagiriire. Gacaũ ta mucokerere haha. Mundu ungienda kurima nyanya agubatara ambe eke research ya riera kuria arenda kurimira nigetha hotithio kumenya ni muthemba uriku wa nyanya ungirima, tondu ni ukora mithemba mingi ya nyanya ni guperform wega at a certain condition of weather kando na kuria kungi gukuragio nyanya. Wamenya ni muthemba uriku, keri ni gucoka ukorwo ukimenya haria source ya mai ungiruta na labor na capital ya kwambiriria urimi wa nyanya niguo ukorwo ukimisustain na ndawa makiri ihinda ria heho na makiri ihinda ria mbura umihonie mai uria kwagiriire. Reke riu tutirihe miaka ya hau kabere hĩndĩ twambĩrĩirie kũrĩma ũrĩmi ũyũ wa nyanya nĩ kwĩitĩra twĩitagĩra, ona kana ũgathiĩ kũndũ kũrarĩmwo nyanya ũgekonyorera nyanya ũkamĩita ituta-inĩ ũgacoka mĩngũrũ ĩyo ũkamĩtransfer harĩa ũrathi kũhanda. No ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ nyanya tũgũraga hybrid tugathi tugaita kuri breeders tukamitransfer kuri area ria turatuika akumihanda. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Roriani, njeta murimi na bemwe mwarimu mucoe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Gitira mahiũ maku, indo cia thitima, indo ciaku kĩũmbe, ona mũruti waku wa wĩra wa mũciĩ kumana na mũtino wa mwaki, wici, ona gũthũkangio nĩ maĩ, wĩna Domestic Insurance. Gwa CIC tũgitagĩra indo cia gwaku mũciĩ na nja wa mũciĩ, ũgaikara na thayũ. Amũkĩra insurance yaku o rĩu. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Thaa imwe cia rucine kahinda kangĩ rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya, na thaa imwe hĩtũkĩtie ndagĩka 2 kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, nacio ciringi 100 cigũkorwo ciatigaria ndagĩka 57 ingĩra kũrĩa kwa star 272 star 1 hash. Na mathaa kwa Inoro FM, mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Aciari kũregana na mendekithia ma Odinga kwenda gĩthomo kĩa mathukuru ma mũthingi na secondary gĩthamĩrio thirikari-inĩ cia matũra. Borithi nĩ marathuthuria ngero kana ikuũ cia ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe iria iratũngirwo nĩ mũtino igĩthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Nyali kũrĩa gĩcũa-inĩ, na aikari a Kajiado ya rũgongo marenda thirikari ĩkinyanĩrie mĩbango ya gũtigĩrĩra Kenya marĩ na mbeca mĩhuko-inĩ. Watoto walipata kuingia kwa ile swimming pool, ilikuwa very deep, hapo ndo walipotelea kwa maji. Tukapatwa na mkasa ya kupoteza roho mbili kwa mahali moja. Time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. Counties cirikaraga cietereire mbia ciume Nairobi ciuke counties niguo mahote kũbandi gĩthomo. Angĩkorwo county government nĩ remetwo nĩ kũitherania ũhoro wa ECD rĩ, gĩthomo kĩa natharĩ rĩ, ĩngĩkĩhota atĩa kuongererwo mũrigo ũrĩa ĩtangĩkĩhota. Loti ya mbia ĩthĩ mũno. Ciethĩ rĩu kanyamũ karĩa twana kanyamũ kanini ga kũrĩa. Ũrarora cukuru, ũrageria kwĩhangia nginya ciana nĩ irarehe thĩna. Ũkarigwo thirikari ĩno ĩrĩ gũtiĩrĩ yarĩ hau kabere, tondũ rĩu warona ũrageria kũhuria ũgakora ũraruta wĩra wa bure. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ maheanĩte mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra mendekithia marĩa matemanĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga
akienda uramati wa githomo kia mathukuru ma muingi ma muthingi na secondary githamerio thirikari-ini cia matura. Odinga araheanire mwerekero ucio akiaririe kigomano gia thirikari cia matura kiria kiratirihwo muthi kuria kaunti-ini ya Homa Bay, akienda iguru ria githomo kia nathari riu thirikari 47 cia matura iramatage githomo kiu kia mathukuru ma gikiro kia muthingi hamwe na secondary. No aciari maroiga ikinya riri ritingikorwo rikigacirithia githomo kuona thirikari icio cia matura itikoretwo irungiriirie wega hari kuramata githomo kia mathukuru ma nathari toria turamenyithio ni Joeli Kimani wa Njuguna. Kigomano-ini gia thirikari cia matura na thirikari nene kiria kirathie na mbere kaunti-ini ya Homa Bay nikuo Raila araikirie muhwa uyu akiendekithia thirikari nene kunengera thirikari cia matura motungata maria itari yarekereria thirikari icio. Even as county and national governments cooperate, there must be more clarity on roles and responsibilities. Mamwe ma motungata maria Raila endekithitie mathukirwo thirikari cia county ni githomo kia muthingi hamwe na gia thekondarĩ, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari cia county cihetwo ũigĩrĩrĩki wa kuramata mathukuru o ma natharĩ. Time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. Mĩario ĩno ya Raila nĩyo ĩtigĩte aciari marĩ na mawoni ngũrani, gũkũ mwena wa Moro makĩregana na mendekithia macio, makiuga thirikari cia matura itirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa mathukuru ma mũthingi na ma thekondarĩ. Gĩthomo kĩagĩrĩire gũikara national government, gũbandi gĩthomo nĩ kũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kũdevolve gĩthomo rĩ, na counties citũ itibuildĩte capacity ya kũbandi gĩthomo rĩ, nĩ kuuga twa devolve githomo no counties cirikaraga cietereire mbia ciume Nairobi ciuke counties niguo mahote kubandi githomo. Angikorwo county government nĩ remetwo nĩ kuitherania uhoro wa ECD ri githomo kia nathari ri ingikihota atia kuongererwo murigo uria itangikihota. Angikorwo nĩ maremetwo nĩ gwakona kana ona kuriha arimu a ECD. Maugite mamwe ma motungata maria mehokeirwo thirikari cia matura ta ũgima wa mwĩrĩ matirĩ mahota kwĩrũgamia na njĩra njega, na koguo kwĩhokera githomo thirikari cia county nĩ kũiga rũciũ rwa bũrũri ũgwati-inĩ. Counties ikuheo wĩra icoke citũrage Nairobi ciarĩte rũhĩ nĩguo ihote kũfund function iyo. County government ndĩngĩhota kũrĩha arimũ, koguo tũtikwenda kũigua atĩ Raila nĩ arauga atĩ gĩthomo kĩa primary na secondary gĩtongoragio nĩ county government. Ũcio nĩ ũndũ tũtangĩtĩkĩra na nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Oho maugĩte thirikari nene nĩ ĩkoretwo na ũiganania sekta-inĩ ya gĩthomo, ndeto ĩrĩa ĩcangĩire hanene harĩ kuongerereka kwa namba ya arutwo mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma thekondarĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Borithi kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ mambĩkĩte ũtuĩria kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ iria iratũngirwo nĩ mũtino igĩthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyali. Ciana icio cia nyina ũmwe irarĩ na mĩaka 7 na ũngĩ wa mĩaka 13 na iroimĩte gũkũ Nairobi. Aciari acio rĩu makiuga gũtirarĩ na mũrangĩri hakuhĩ na harĩa irethambagĩra. Kamishina wa Mombatha Mohamed Nur oigĩte nĩ megũthũrima mbica cia CCTV mũkawa-inĩ ũcio rĩrĩ ciana icio irahurũkirio hwainĩ wa ira mbĩrĩra-inĩ cia Kikowani. Kuma kũrĩa mwena wa Mombatha, Francis Madi na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Famĩrĩ ya ciana ici ĩrakinyĩte Mombatha thaa 10 cia kĩroko kuma Nairobi, na kũrĩa marokire nginya mũkawa-inĩ ũyũ na mathaa ma mũthenya ithe wa ciana ici arathiĩ gũcaria gĩa kũrĩa aracokire gũtũngio thimũ ya kĩeha. Msichana mmoja ule mkubwa Aisha alikuwa mwaka 13 na Hamdi alikuwa mwaka 7. Watoto walipata kuingia kwa ile swimming pool, ilikuwa very deep. Hapo ndo walipotelea kwa maji, tukapatwa na mkasa ya kupoteza roho mbili kwa mahali moja. Watoto si kuona mtu karibu nao, hata wanakuja baadaye. Maana kwa karibu hivi mambo singetendeka hivi. Hata mtu mkubwa angepiga mayowe makubwa zaidi tukajua kweli hapa kuna shida. Lakini kelezi kwanza watoto, unajua watoto wanacheza kawaida kumbe wanaumia. Kabla tukio lifanyike dakika kama 10-15 nilikuwa karibu na mjengo ikifanyika. Hiyo situation venye imekaa. Tumeona watoto wakielea kwa swimming pool. Over suddenly
tukabidi tupige kelele kwa majirani, at least tupate usaidizi, either iwe soja au ni medi, at least atoke asaidie watoto. Unfortunately watoto wakapata usaidizi kuchelewa. Komishna wa kaunti ya Mombasa niwe Mohamed Nur oigite borithi ni mambikite uthuthuria akiruta mukana kuri mikawa na nyumba cia ageni gukorwo na mitaratara miega ya miako. Na tutareview the CCTV, nini ilifanyika hasa mpaka watoto wakafa. Tutaangalia hiyo CCTV nini ilitendeka na tuweze kuona kwamba hatua imechukuliwa kwa wale hawakuweka ile mambo yanatakana. Family ino riu irenda kihoto gia ciana ciao ikiuga mukawa uyu ndurari na murangiri undu uria maroiga uracungiriirie ikuo cia ciana ici. Kulikuwa na negligence kubwa sana, hapajaonekana security pale, hapajaonekana life saver pale ya kuelekeza watoto wasiingie pale, waingie kwa ile watoto, ama wazuie watoto wasiingie kabisa kama hakuna ya watoto, ama hiyo ni deep kiwango gani watoto hawajui. Ciana ici ni cithikitwo mwena wa Kikoani guku Mombasa, guku amwe a aikari aria twaraneirie nao makiuria thirikari yambike mitaratara mikawa-ini na kuria andu mathambagira kuona ici iti cieko cia mbere. This is I think the second one, na hiyo sasa inatuonyesha ya kwamba kuna ulegevu mahali fulani. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Ndomereri Inoro shesheni hakuhe nawe. Ndomereri ya macaka kuri family iria iratungirwo ni mutino cio. Tuthii uhoro-ini ungi na thirikari ni wathingatitwo ikinyanirie mibango mirumu ya gutigirira Kenya ni mahuthirwo ni ngarama iguru ya muturire aikari itura ria Kerarapon kuria rugongo rwa Kajiado. Moigite ni makoretwo makiigua o maabitha thirikari makiuga wonjoria wa bururi ni warahukite no indi matire mbeca mihuko-ini. Maritie na Inoro rucini o riri mathogora ma indo cia kimuthingi muturire-ini mahaicite na gikiro kinene. Onjoria nao makiuga mawira mao matire na umithio. Kuringana na riboti rirarekereirio ni ruhonge rwa ndari ironania ngarama ya muturire hari mweri ucio rathirire wa mugwanja iroimire gicunji gia 3.8 hari igana na gukinya gicunji kia 4.1 hari igana. Wacuka wa Kiarie hari na uhoro uyu. Mwingi wa Kerarapon gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rugongo matetetio ni kwambatira kwa thogora wa muturire. Maugite ihinda-ini riri matikoretwo makihota kwimathira gia kuhunia nda ciao. Ngarama muturire iguru muno thaici gwikira mundu maisha me iguru muno na mbeca gutire na bia float ya bia ithi muno ciethe riu ganya mukara twa no kanya mukanini ga kuria ugakoraga na guthomithia ciana ugakora ati kindu atigwo nakio. Urarora cukuru aigua ni urageria kwihangia nginya ciana ni irarehe thina ukarigwo thirikari ino iri kutiire yari hau kabere tondu riu arona urageria kuhuria ugakora uraruta wira wa buri. Makiringithania mwaka uyu na mwaka muhituku maugite thogora wa indo cia mahuthiro uthiite wambatirite nao magakorwo mari na ukunderu wa mionere ya mbeca. Last year maundu matire moru muno ta thaici maundu ni moru biu gutire bia stiri saturation maundu ni moru muno. Ona waria mari biacara-ini maugite ihinda-ini riri wonjoria urathie wikururitie. Thaici muturire ni mumu ni tondu ana wathi wa ingura tumbiacara turia twina tuo twa kuendia mboga kana ringi ugathie ringi nwonie tukarati kana tunyanya ni uthiire kuingura ukona uronderia o mundu umwe na iria mbeca nona kitunguru ni ga ciringi 10 mboga nacio ni cia kumburi ukona ringi wenderia ta andu airi 30 bob na aria nao matumaga nguo ukona ringi ni mathie ni maingura wira ta wa mashini ukona ta repair uoni hakuna mtu anakuletea hata nguo hata moja unaona tu unafunga tu kama unjathukuma hata ndururu hata moja. Waki mutorere wa iko ici ni mumu vyo njua hata kukura ni shida. Kwa Ruth Wanjiko, mimi ni designer. Sasa hii maisha kwangu naona ni hard kwa sababu kama mimi nimefanya fashion and design. Unapata hata kama umefanya hiyo design inabidi unashonea tu viraka kwa sababu sasa hii unafanya kazi yenye iko. So unajua sasa hii hata kama ni hiyo kiraka unashonea mtu unapata unashonea mtu 20 babu juu unaona watu uwezi yekea mtu kiraka sijui na 150 sijui na ngapi. Mtu anakuja na ka 20 unapata kwa siku unashona tu hiyo 20 babu. Sasa hii maisha ni tough. So unaenda na ile bizenyiko. Na riu makiuria thirikari kwarira mitaratara ya kuhuthia thogora wa muturire kuri muingi. Ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Tuthie migunda-ini na arimi kuria mwena wa Nyandarua ni mataritwo mahandage mbegu cia waru iria ithuthuritio na ikahitukio niguo makonaga magetha maingi. Ni ndumiriri iheanitwo hindi ya kigomano kia arimi itura-ini ria Murungaru kuria mwena wa Kinangofu makionio njira njeru cia gukuria
mbegũ cia kĩrĩu. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Arĩmi na ataaramu wa ũrĩmi maragomanĩte mwena wa Mũrũngarũ Kĩnangobu kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua na muoroto wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ njĩra njega cia ũrĩmi wa waru. Mathomo mau makĩrũgamĩrĩrwo nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩa nĩ hamwe na thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua na ciama citiganĩte citarĩ cia gĩthirikari. Rĩu nĩ tũthiĩte tũgoka na good technology ĩrĩa yatũmĩka ĩrahe arĩmi maciaro mega. Apical cuttings nĩ mĩngũrũ ya waru ĩrĩa rĩu mũrĩmi ahanda ĩgakorwo ndĩrĩ na mũrimũ na nĩ theru mũno. Ĩraruta makĩria ma 30 to 50 seeds. Na rĩu ahanda mbegũ ĩyo nĩ ekũhanda maita maingĩ. Angĩgakinywo nĩ kũmĩrĩa kana nĩ kwendia, nĩ egũkorwo ahota kũmĩciarithia maita maingĩ. 1 acre ya apical cuttings ĩrahe mũrĩmi mbegũ angĩhanda ĩka 5. Arĩa makoretwo magĩthomithia arĩmi nĩ mamatarĩte metheme kũhũthĩra ndawa nyingĩ nĩguo magetha mao matikage thoko. What we advise our farmers is to ensure that when they are producing their potatoes, they don't, overuse chemicals, but they use according to the recommendations of the extension officers so that we don't have misuse or abuse of chemicals. Magwetete kwaga ũmenyo wa kũigana ta kĩremithia kĩnene kĩa arĩmi kuona umithio wa ũrĩmi wao, na ũguo makamoria kũhũthagĩra ataaramu a ũrĩmi arĩa marĩ matũũra-inĩ rĩrĩa mabatara motaro. We have engaged with farmers, and one of the main challenges that they face is the access to quality seeds. You find that the seed is very expensive to farmers, and also they are not available. This makes farmers to use poor quality seeds, which they get from their recycled seeds, translating to low yields, which also cannot guarantee good markets for their produce. Arĩmi nĩ makenereire mathomo mau, makiuga nĩ makũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi wao na njĩra nene. Tene hĩndĩ ĩrĩa twarĩmaga o kũrĩma twarĩmaga na nĩ twarĩ na challenge ĩmwe nĩ tondũ cangi ĩrĩa tũrakũragia twarĩ na variety o ĩmwe ya cangi, na cangi ĩyo nĩ twamĩrĩmire nginya ĩgĩkĩra ihinda. After gũtũrĩinwo nĩguo tuonire nĩ ithuĩ tũtũmĩte ĩkorwo ĩ njũru nĩ tondũ nĩ ĩkĩrĩte ihinda rĩrĩa yabatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩmwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũratirihĩra kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa boda mwena wa Kutus maraikara marĩ na wagagu thutha wa ũmwe wao gwĩkwĩrwo nĩ arĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate. James Gĩcobi wa mĩaka 35 arerĩkana arakuirwo na ngari ya mũndũ kĩũmbe kũrĩ mũthenya wa gatatũ mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ na kwerekerio kũndũ gũtoĩkaine. Kũrerĩkana nduthi yake ĩracokire kuonekana ĩtiganĩirio itũũra-inĩ rĩa Ndomba. Rĩu marenda maabitha honge cia ũgitĩri mamateithĩrĩrie gwethana na mũruna wao. Kwa marĩtwa njĩtagwo Johnson Muthe, ngua boda Kutus. Nĩ tũkoretwo na mũtwarithia witũ ũmwe wa nduthi kuma Hawaii, tũrakua nake stage ya Kutus. O ava stage nĩ arakorirwo atwara customer na gũkũ Ndomba Kutus, itũũra rĩa Ndomba, na arabuatwo nĩ ngari ĩtaramenyekanaga ĩtararĩ na namba, ngari mũthemba wa Fironda na ĩtararĩ namba. Na rĩrĩa arageririe kũra nĩ araremirwo na maramũbĩngĩca na maramuoya marathi nake, na nĩ arageririe kũbũra thimũ mbuti thĩinĩ wa ngari-inĩ thĩinĩ, na tũratengera na kũrĩa aratwĩraga marorete ya Ndomba, na tũrakora nduthi yake na kũu gĩthaka-inĩ ĩtetwe kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ. Nĩrĩo tuoete nduthi yake tukageri kumubũrĩra thimũ ĩgakorwo thimũ yake nĩ yaborua. Riboti yo ya Johnson mũrĩithie tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gige ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Muthaki wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Boniface Muchiri
augite gukorwo mari gacumbiri-ini ka group A thiini wa mbeteka cia CHAN ni gitumi kiiganu gia kuhe mayo timu ino mbere ya mathakite na timu ya bururi wa Zambia muthenya wa Kiumia. Kenya ikanyita ugeni timu ya bururi wa Zambia Chipolopolo kiharo-ini gia Kasarani muthenya wa Kiumia giukite, na angikorwo Kenya ni ikandikithia uhotani igakorwo gikinyia pointi 10 gacumbiri-ini ka group ino. Ede Mushiri na uria thakagira kirabu kia Biraro kia Ulinzi Stars ni uritie athaki ya Kenya gugakorwo no kiririria munene. Hakuna mtu mwenye alikuwa na expect labda Kenya tukue tuna top the table sahi. So we are not here to prove people wrong. We are just here to do our part, and because we have a plan, we have a mission, so we have to be humble and stay grounded because to square carried away because we have a lot of work to do. So for me, I believe we need to be humble and to work hard behind the scenes. Nake kucha wa Harambee Stars Benny Makathi ni uritie athaki ake gugethema kuheo kadi ndune nigetha gakorwo agikinyaniria mubango wake wa guthaka kagi ta uria akoretwo agibanga. Timu ya Harambee Stars ikoretwo igithaka na athaki 10 thiini wa ngucanio igiri hetuku kuria athaki Marvin Nabuire na Crispin Erambo monirio kadi ndune. Kocha Makathi augite no ende guthaka na athaki 11 ngucanio yao ya muthia ya makundi magithaka na Chipolopolo a Zambia. Believe you me, I would rather we finish with 11 men because we have a decent chance to even explore more, but unfortunately it's 2 games in a row. It's not going to be pretty for the fans because they want to see attacking football, but then you think about most important to protect your goals, and if you are in the lead, you protect at all costs. Sometimes defenders have to play midfield jobs or striker jobs, but I'm praying to God that against Zambia, no yellow cards or red cards, please no. Na muthia ligi nene ya Ngeretha iracokereria umuthi. Ligi ino ikuhingurwo ni ateteri a gikombe giki Liverpool FC kuria kirabu giki gigukorwo gikinyita ugeni kirabu kia AFC Bournemouth wona cihanda thaa 4 cia utuku kiharo-ini kia Anfield. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Negatho Moses Gige, umuthi ni Friday na nitugukorwo tukiaria ciegie uhoro wigie besha na besha ire tugukorwo tukiaria ciegie ni uhoro wigie kambuni ri koretwo gigithondeka fighter ndagika ici ni ndagika njega twatigaria ndagika 37 nigetha twitanire ciringi ngiri 100 ciringi ici ngiri 100 ni mbeca njega ingiguteithiriria gukorwo ugikinyukia ikinya maundu-ini maku muthikiriria. Ciringi ici ngiri 100 tukunengereria mundu uria ugukorwo agurite voucher na tutiragutiga na thutha ni turagwitira mbeca kimanjika gia ciringi ngiri 100 ithaini ria thaa 2 turicoka tugwitire ciringi ngiri 500 nuthu milioni kuria gwa 955. Ikinya naryo ni ihuthu muno ukuhinya star 272 star 1 hash na urumirire mitaratara oya kanya gaka oro nawe uthake wihotanire rembesha maisha ni hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthako utimwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 menya wega ati ciothi no cigukwire meciria kwoguo hingo ciothe uthakage na wigiririki. Hihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na muthikiriria hatiri rutanganja we ugukorwo uikaire wega rucini rwa umuthi na maundu makwagirire. Nitugukorwo tugicokera nigetha tuthie kuria gwa TB turaugire ina tiba twina maundu maingi twina muthikiriria nituguthie kuria farafara-ini citu ndagika itari kunene tumenye uria guikarite agikorwo i farafara-ini citu tumenyithie kwitukira 22989 kuria Thika Road, Kiambu Road, Mombasa Road, kundu gugwitwo Professor Wangari Maathai Road, Kipande Road, Ngara Rungu, kuria gwitagwo Kenyatta Avenue na Waiyaki witumenyithie uria guikaire tugicokereria rekenyitanire na andu aria matumenyithagia ndeto icio. Kai magi ukana mutu mutheri eni
nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutua Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na siesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Diditi murano cia mufira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ehi ahareria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuhota gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. But Stanley Mwandi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam. Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itu ya mohoro na tabarĩra ya kwanduka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nama uri hau utoe kuri ukaruta wira wa kothi iria wathomeire. Riu rekia ruthi ya Jeki amu Savannah College ithio ni ithio njoru ya ukunyithania na wira wa kothi iria wathomeire. Ni uthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ingi no kirikia na nduri wona wira. Ni turakunyithania na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany na gutire kindu urariha amu tikiti ni urakurihira bata ni ukorwo thomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Ni tuthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College ni turakunyithania imwe kwa imwe na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany hatarĩ marĩhi. Ni tuhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. No
ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ mamũhuro yũwariũwa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ no hoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33 nĩ wamba gũikĩria hanini onawe waigua wega tũmwĩtaga DJ Mark George Musapere ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Friday na Friday ĩkoragwo ĩhana ũguo nĩ waigua kwĩna maũndũ mega gũkũ na nĩ mũtukanio wa nyĩmbo mwaki wa gũkũririkania atĩ Friday nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩbanga na ũgagĩikara wega mbere ndaya mũthikĩrĩrie Kenya behiũke moja kwa moja nginya kũrĩa gwa TB na kũrĩa maũndũ-inĩ kana kũrĩa gwa TB no gũkũrorera ũrĩa maũndũ maikarĩte tũraugire mũrimũ wa TB nĩ ũnyitaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ o hihi tiga ndwara na tũrauga magego matinyitagwo na tũracoka tũrauga njuĩrĩ ndĩnyitagwo nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũkorwo ũgĩthemana na mũrimũ wa TB tũraugire ũthwambe ũthiĩ ũthũrimwo ũmenyeke kana wĩna mũrimũ wa TB nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire tũkwenda rũcinĩ mũthikĩrĩria ũguthũke thibitarĩ-inĩ waguthũka thibitarĩ-inĩ ũhote gũkorwo ũkĩrorwo mũrimũ ũcio wa TB tũkwenda andũ maikare mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩguo tũrakũririkania atĩ mũrimũ ũyũ ũnyitaga kwĩna mũrimũ kana nĩ maita merĩ harĩ mũrimũ wa mahũri na nĩ harĩ mũrimũ ũngĩ ũranyita kĩndũ gĩgwĩtwo ngothi ihĩndĩ jointi meciria kana kĩndũ gĩgwĩtwo tombo na kũndũ kũngĩ kũingĩ na nĩ kũrĩ andũ makoragwo maheo dawa nĩ makoragwo makĩomboka nĩyo twĩtaga makoragwo na sensitivity ya dawa drug sensitive kana makoragwo me drug sensitive kũrĩ andũ angĩ matarũmagĩrĩria dawa ũrĩa kwagĩrĩire nao metagwo drug resistant na mũrimũ wa TB mũndũ no athimũre no atue mata no aine no akorore no arie no atheke na wone maũndũ nĩ makorwo magĩthũkana na nĩkĩo tũkwenda mũthikĩrĩria ũrore mũrimũ ũyũ ũranyita andũ othe akũrũ ethĩ mũthuri mũtumia mũtongu mũthĩni na maũndũ maya mothe tiga gũikara kũndũ kũhinganĩtio tiga gũthiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũthikĩrĩria andũ arĩa mahutagio nĩ arĩa marĩ kũrĩa kambĩ-inĩ cia ithamĩrio andũ arĩa marĩ njera andũ arĩa marĩ kũndũ kwenjagwo mahiga ma goro kana kũndũ kwenjagwo mahiga kũrĩa andũ mathiaga kũnyua njohi dens-inĩ o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mena mathĩna ma kwaga kũrĩa wega ciana nini na andũ akũrũ arĩa mena low immunity andũ arĩa mena mĩrimũ ta diabetes cancer na mĩrimũ ĩngĩ mũrimũ wa HIV ona andũ arĩa makoragwo makĩheana motungata kũrĩa thibitarĩ-inĩ ona andũ arĩa makoragwo magĩikara kambĩ-inĩ cia ithamĩrio thiĩ ũthimwo mũrimũ wa TB na wathimwo wambĩrĩrie kũrigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke twambe tũthiĩ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ na tũgĩthiaga ũgima-inĩ wa mwĩrĩ twatigaria ndagĩka 25 twĩtanĩre ciringi 100 kũrĩa kwa Rembesha Maisha njĩra nĩ ĩmwe tu ũkũhihinya *272
star 1 hash star 272 star 1 hash ndagika icio 20 ni ndagika njega. Thika Road nderwo kuma haria hegwitwo KCA ngari itiriti nyingi muno guka Mathare uguo iroka ithiete hururu Kiambu Road haria Wambui Road niho ikwamite Kipande Road tikoru muno Professor Wangari Maathai Road tikoru muno ungenda kuingira haria Ngara ni kwega ona ungenda kuingira haria njira ya guthie kundu gugwitwo bus station guothe kurerikana ni kwega. Ririkana gutwarithia ngari na wigiriki ndugatwarithie ngari na unywe njohi muthe ni weekend menyerera andu aria angi mukiri nao barabara-ini andu a maguru andu a tukutuku andu a nduthi andu a meithikiri andu a gutwarithia tu trolley othe mamenyerere. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi ngwenda kuhutia ndeto anahutia nie mwene na muno makiria kugerera mundu wakwa wa hakuhi. Riu nikio ndirenda Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital uri ukoragwo ni cardiologist na aroraga mirimu ino ya ngoro. Uhoro wigie miri itu atutaririe uhoro wa stroke. Wambui no wega kunyita ugeni ringi guku inoro-ini ni thie Dr. Robert Mathenge ndi ndagitari wa ngoro kuria na Nairobi Hospital nikuo tukorwo tukirigita mirimu ya ngoro na ya mikiha. Riu Wambui umuthi reke twari uhoro wa murimu uria gwitwo stroke. Stroke ni ukimenya maritwa maya maingi ni ma Latin na matutiri na maritwa macio makuga stroke na Gikuyu itagwo ate. No ni tuge stroke ni murimu wikaine muno na ni murimu ukoragwo itigiritwo tondu utumaga mundu oje mwena omwe mundu akurutaga wira wake ukaigwe ni akira uthio no wagaruruka guoko ne kwa mwena omwe ni kwatiga kuruta wira ona kuguru ni akira ugiona ni kugwa akugwa oro hau. Stroke ni murimu mwe wa mirimu iria irehagwo ni undu wa mikiha itu guthuka. Mikiha ni itumaga tuikare na tuture miaka mingi tondu mikiha ni iheaga ciiga ciothe cia mwiri thakame na irio na mikiha iyo ingikinya handu ithuke ni undu wa maundu maria twikaga ni tumaga ciiga icio cia ire mone kuruta wira wega na ciiga icio okorwo ni takiga kia ikiu gia tombo ni gikoragwo kiri ati no nginya kiheo thakame na ihenya ndungikara ihinda iraihu thakame itathiete kiongo ona ungikara ndagika imwe igiri ithatu ona mundu ahota kuona uru biu angikorwo mukihana wa hingara kwanja munene muno. Ni tuge maundu maria mathukagia mikihana ntwaritio horo wamo ni irio ici igikoragwo na cukari muingi na cumbi muingi. Irio ici ikoragwo na nyama nyingi ici ciena maguta ina nyama ici ikoragwo iri processed na irio iria ni tuge okorwo ni mutu uria uraria ungikorwo bebeo ni gonyore ni kuga ati kindu twitaga fiber na githungu ndiri nakio na waria cukari ucio ukambata na ihenya muno ukaingira thakame-ini na niguo tumaga andu mongerere uritu muno kona okorwo ni haha gatagati hakiri hanene muno ni harie okorwo ni arume ni hagukira 102 cm okorwo ni atumia ni hagukira 88 cm. Maundu macio magakirehe blood pressure na diabetes na andu aria angi nao magukorwo makinyua thigara na uhoro ucio ugoka kana kunyua njohi muno. Mikiha yo ya tunda ni thia kahinga tumikiha turia tunini muno turahe brain thakame na kamukiha kamwe ka brain gatombo kangihingara ni mundu anyitagwo ni stroke. Mundu akimenyaga ni undu wa kuona ati ni aremwo ni kwaria kana uthio wake ni wahuguka kana guoko kumwe ni kwaga hinya kana kuguru kwenda mundu angiona uguo atengere na ihenya muno thibitari tondu kuri maundu twikaga. Mundu agikinya thutha wa mathaa matatu kana mana ni tuhotaga kuheana dawa iho ya hinya muno na ni hotaga kuringura thakame kau gakumatite na mundu akahona. Koguo uhoro ucio wa stroke ni uhoro tuhotaga guthondeka no undu uria wi bata muno ni gutiga okorwo ni thigara unyuaga utige okorwo ni njohi tiga ni kamwe gacuba kamwe unginyuaga kindu ta kiu utige okorwo ni mirire ukaria mboga nyingi tumatunda ukaria nyama iria itari noru muno iria rinyihanyihio hanini no ritigagitigwo na exercise mundu agike ungika maundu macio ma stroke ni magukwerera ati ginya ndariri ni cikoragwo ciambiririe kuonania tene ati mundu thio ni uhukire kaundu ati ginya hetu maundu uraigwa we ukona ati mutu ucio ni guturire gukira kawaida ni Ngai uheana gugima uyu wega mwiri winaguo ukamucokagiria ngatho. Nie njitagwo Wambui wa Muturi.
Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! At least umuthe mukenu. Akoti gwikenithia ri umuthe mukenu. Wadaro! Na ingi unjiraga ndi murakaru. Atwitira Nairobi. Oh. Atwitira. Uguo na tondu ndirakwina ni kumuthekerera uramuthekerera. Atirira Wadaro. Atwitira. Ona gutire mundu uraragia. Ni akiugaga kuria ikaraga. Enda gutangathira andu. Uria ikaraga. Na ngari. Uria na nene. Iria na nene. Iria rathi nayo. We. Gikuo no. Gikuo. Gikuo. Kia mukora. Keingira kwao. Gitire kiu gitire keingira kwao. Tutingaije ngari ya. Tuthikuo. Ithu acio. Oi, Wadaro. Tuconokete. Mwagiconorwo niki na nikuo kwao. Ni twaconoka. Wadaro andu ni memenye. Andu ni memenye. Ni twaconoka Wadaro. Haya. Wadaro ni twaconoka. Uguo na tondu gwituturaga Nairobi kuria kwao gicagi. Kioro murango ni ikonia. Na kirima. Kigiganira mundu. Na kihatagwo na muhuku gukina kirima thiini. Yani faru no uthie gicagi utwike kiroro ni no kioro. Ndonora miti kuu na ng'ombe uria cie noru. Nyombere nyina arakwirire. Ona no arutwo ni hiti. Itikubatara kugera murango. Itirabatara kugera murango. Inde tuconorete. No ngeigua kuu urario horo ati nginya gutire kioro ri. Ona ng'aragu kundu kuu ni kuri. Ona cokari. Ndirona gata wahitia. Awonania ni mwakinya. Mutiratumirwo ino bini ino ya gugu. Tondu he mucie munene muno turahitukite hau wi. Ukona tari kuo. Ndireciretie ni kuo. Igukirikana uria ethunuraga. Wadaro. Mundu ni mwithunuri. No ndu gicagi ri. Gicagi kaingi ri. Andu ni marega gwakira mukuru wi. Niki magicuthaniriria. Acuthaniririe ki. No ndu twagiciaritwo turi ingi. Riu tukarigwo no gwakira mukuru ithuothe. Asa Wadaro. Utithia gogo. Na mukuru ningi no amenya nake ni muki muno Nairobi. Aya, Wadaro twaconokai. Ngai baba mwathani. Wadaro. Nuona kiugo kia ng'ombe. Kira ikurukiirie gicoro hakuhi riko thiini kuria nyina ararutira. O hau nyujuri. Nduwe Wadaro ni ndi observer. Niguo mutumia ucio ndanaigwo wega ni mwanake ucio wake. Ndanaigwo wega. Ciari ni maigwo wega. Ndanaigwo wega. Na muthuri umwe murata wakwa ri. Ugwitwo Beni. Aramuriirio hau Beni ndo nake ndaruigaga. Aramuririe mundu utweteagira uguo na nyukora ikaraga uu. Beni ndaruigaga. Get madeciria Beni ucio tari kia Ngai. Kariu. Ni kia Ngai ndari undu atange kuria. Ni uramuririe. Na ndari rucio. Aramuririe atiri. Ekomuririo hau. Mundu. Watwitira Nairobi uu. Kai watwika atia. Ucoke uigite nyuku uu. Ndugete Nairobi. Niguo. Witie ni kuria umite. Oh yes. Na ari ugacokio. Niguo. O mundu ni ari haria agacokio. Tondu tigithikagwo Nairobi ku nyumba-ini cia koroba. Tugithikwo ku. Mundu acokagio ki? Mucie. Niguo. Mundu ni athondeke kwao. Thengi Wadaro. Thengi wathiomo. Tukuonana. Aya. Ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
thaa imwe hetũkĩtie ndagĩka 45 mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Haya basi, muthikiriria ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 15 ona ndagĩka 15 eheria kĩgio rĩu na mĩnoga ya gũtindaga ũkuanĩtie mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ atĩ wathiĩ shopping. Kotare waigua cia Citizen Duka no me download kana download app ya Viusasa ushagore Citizen Duka utekurehio oro na kĩndũ shagore irio ũrabatarana ucirehere nao Citizen Duka makurehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo rĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery uratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Ngiuma hau muthikiriria hihi andũ arĩa wendete nĩ wendaga angĩkorwo marauma mũciĩ mathiĩ kĩnyũthi kana mathiĩ saluni kana mathiĩ kanitha nĩ ukwenda makuo na njĩra njega na ya gĩtĩo. Nũcio wĩhokeire gũmatwara thukuru, nũcio wĩhokete gũkua indo ciaku kana shopping kana kamũrigo gũtũmĩirwo, nũcio gũtwaraga wĩra-inĩ rũcinĩ kana hwainĩ. Hihi ũkĩenda gũthiĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege rĩ nĩ ngari ĩrĩkũ ĩgũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ kiuma mĩhang'o-inĩ yaku rĩ nũcio ũgũkuaga. Tathikĩrĩria Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo rĩu cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. No kũmĩ download harĩa ha Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũhote gũkorwo ũgĩkuo no camba tugaga Wigo let's go. Na maũndũ rĩmwe nĩ makoragwo makĩgũmĩra mũndũ. Mwana nĩ arwarire, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ rĩkinyire, nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ka hinahi na wĩ mwandĩke wĩra nĩ thirikari tatega gũtũ rĩu. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ MyMobi. Ũyũ nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kũgĩa na ngombo thĩinĩ ya thimũ yaku ya guoko na nĩ narua na mĩtũkĩ. Ndũrabatara atĩ kũihũria maratathi, maribaro, payslip, aca atĩ nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara no ũkorwo wĩna thimũ tu, ũkũheo mbeca nginya ciringi 20,000 na cirĩrengagwo mũcara waku ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgũthĩnĩka rĩngĩ atĩ wetereire mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi ĩgakũrũmbũiya. Kwĩyandĩkithia nĩ ũhũthũ. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũkũhihinya *531# na wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe. Wĩtio either rĩtwa rĩaku, payroll number na namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo ĩyo nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca na ihenya, hihinya *531# o rĩu tuku support. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 11 ceceni hakuhĩ nawe. Reke nyambe ngũririkanie cia kũrĩa kwa TB. Tugire TB nĩ rathondekwo na ĩkahona. Nĩ saini irĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩona ũmenye wĩna mũrimũ wa TB? Nĩ wakorora kwa ihinda iraya, nĩ ũhiũhaga kana nĩ ũkoragwo na fever mwĩrĩ-inĩ waku ũkĩrũmanĩrĩrio, nĩ ũthithinaga mũno ũtukũ, nĩ wagũithio ũritũ na njĩra nene, ningĩ to ũguo tu nĩ ũraturwo nĩ gĩthũri. Nacio ciana rĩ nĩ igũkorora na cikorwo na maũndũ macio ndakwĩra. TB ĩcekagwo atĩa? Nĩ kũrĩ andũ mahũragwo x-ray ya gĩthũri, nĩ kũrĩ makoragwo to x-ray, nĩ kũrĩ mekagwo ultrasound, MRI, CT scan na x-ray na maũndũ mangĩ ta macio. Tondũ tugire TB nĩ ranyita ciĩga ciothe cia mwĩrĩ o tiga magego, njuĩrĩ na ndwara. Rĩu ningĩ ũngĩmenyekana tene mũthikĩrĩria nĩ ũgũthiĩ ũthimwo na wambĩrĩria kũnyua ndawa. Na wona wambĩrĩria kũnyua ndawa no ũgirĩrĩrie andũ arĩa makũrigicĩirie, no ũgirĩrĩrie andũ arĩa magũkuhĩrĩirie, no ũgirĩrĩrie andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, na ningĩ ũgathiaga kũndũ kũrĩa kwĩna rĩera. Tigo kungutanĩria kũrĩa andũ mathiaga kũnyua njohi makĩnyuaga thigara kũrĩa tũnyũmba-inĩ twa pool na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ wega ũgaikaraga wĩmenyerere. Ningĩ no nĩndirikanaga ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ, kanyamũ gegwĩtwo kamaski rĩ gakoragwo karĩ kega. Ningĩ kũrĩa ũraikara rĩ ndũikare ũgĩgũthambagia, ndũtige gũthiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno. Nacio ciana rĩ ciamũkĩre njanjo ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ciarĩkia gwĩka ũguo mũrimũ wa TB mũgũthiĩ o mũranĩtwo naguo mũthikĩrĩria. Na nĩkĩo tũngĩenda hingo ciothe ũgaikaraga ũrũmbũĩtie mũikarĩre waku.
na riu muthikiriria no nyende gukuririkania ndagika iria itigarite no ndagika nini muno nigetha tukorwo tugitanira mbeca tutigitie oro ndagika 10 tu na tariu twauga uria ciana igũkorwo igicoka thukuru kiumia kiroka ni kwambiria gukorwo kienda gwibanga banga ugikorwo wina kindu muhuko na ndungigeikara oro uguo ati wire ciana icoke thukuru we uria ciari matwiraga thie wire mwarimu neguka akwiraga ni araugite ni eguka na ndokaga ukwenda ukorwo wina kigina ukwenda ukorwo wina mbeca ukwenda gukorwo wikaire wega na nikio tugukunengereria kimanjika gia ciringi 100 wibange nacio ciringi 100 cie muhuko ni njega ciringi 100 wina cio ni iguguteithiriria na nicio tugugwitira ndagika ingi iroka ndagika kenda kuingira kuo ni kuhuthu muno ukuhinya thimu yaku uthie haria ha *272*1# wikire okay wona gathi uguo ga please wait gagwitie pini wikire pini yaku na wekira pini yaku muthikiriria ni warengwo ciringi 100 ciringi 100 irakuhotithia gukorwo kiingira thiini wa draw ya ciringi 100 mbeca farifari na ya ciringi 500 mbeca farifari ni huthu muno hihinya *272*1# warikia gwika uguo muthikiriria wikare maundu maku memega na njira iria njega uguo niguo turenda gukuririkania ati haha muthikiriria maundu ni mekwagira na wona twacokereria nitugukorwo twina mugeni rucini rwa muthi no mbere ndareke twambe tuikirie tugicokereria tuke tuthie kuria kwa andu megwitwo TB Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ watu ginotana stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu nĩ ngatho muthikiriria iciahandĩte wega thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 53 ndagĩka ici igĩrĩ ndamba kũingĩra kũrĩa gwa TB nĩgetha hote gũkorwo ngĩarĩria muthikiriria rũcinĩ nĩ tugire ũhoro wĩgiĩ drug resistant tuberculosis tũraugire ĩno nĩ mũndũ waheo ndawa cia TB anyue uria kwagĩrĩire to ũguo tu nĩerwo hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩcoka kliniki no nake ndareka ũguo rĩu rĩ ndarahona na gũkorwo ũkĩrigita mũrimũ ũyũ wa TB ũrũgĩrĩire ndawa kana ũtekũrũmanĩrĩria kliniki nĩ ũkoragwo na goro mũnene mũno na nĩkĩo tũrakũririkania atĩrĩrĩ wĩmenyerere waheo ndawa rũmanĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire to ũguo tu waheo kliniki ũgathiĩ ho hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mũrimũ ũhote gũkorwo ũkĩrespond kũrĩ ndawa waguthũka nduka-inĩ kana waguthuka kuria gugwitwo thibitari uthii urigitwo urumaniririe ndawa maundu maku ni megukorwo makiri mega rikana ati andu aria mataranyua ndawa marumaniririe maya gwikora hatikaini ya gukorwo mena kindu gigwitwo drug kana gukorwo me drug resistant na tutingienda uguo ningine turaugire mundu akariaga wega turaugire mundu akahuruka turaugire mundu akariaga matunda turaugire mundu akariaga irio iria cikumuteithiriria gukorwo akirwa na murimu wa TB no gitiga kunyua njohi utiga kunyua thigara ukorwo kimenyerera mwiri waku murimu wa TB tungimenyerera ni murimu ungihonwo turauga atiriri kuria rucine kuria ranji na kuria sapa to uguo tu ningi kunyua mai matheru ngirathi nyanya muthikiriria o muthenya ningi to uguo tu gukoragwo ugiikara wega ugikaga tutizi uguo no gaikaraga kundu kuria uramenya nduri hatikaini ya kurora murimu ucio ningi agikorwo we muthuri kana we mutumia niwe gotigire ni wera andu aku mathie magathimwo na makorwo makiamukira urigiti wa murimu wa TB turauga TB ni thondekagwo nekahona na TB ni kuhonwo na njira njega agikorwo ni ukurumaniriria maundu uria ndagitari agwathite idanire muthikiriria tuguthie moja kwa moja tunyitanire na mugeni witu na tukunyitanira na mugeni witu nigetha atumenyithie kuria turaga na tukimwariria rucini. Good morning. Good morning. Kworote muthe Gutire na uru Jeff.
karibu sana. Asante sana. Dina Urnani ndikuo gathi iguru muno ndikiona ariguo wina ku. Karibu sana. Asante sana. Thank you muno Jeff Kuria. Gwakirwo atia? Gutire na uru. Dina Urnani yes. Ndikire uguko turaga atia? Niĩ ndũrĩte o wega na rĩu nĩ ndagĩũka nĩgetha tũkĩarĩrĩria maũndũ maigana ũna nĩgetha tũkĩhote gũkĩarĩria athikĩrĩria aitũ harĩa hothe marũma. Karibu sana. Ndũgĩtambũrũkie marĩtwa maku mothe. Ha marĩtwa njĩtagwo director Kenneth Gatheru na gĩoteti njĩtagwo Gatheru wa maĩ. Haya wĩ mũteti kana warĩ mũteti? Ndarĩ mũteti ndarũgamĩrĩire wondi ya Mũkũrũ-inĩ Central kũrĩa Nyĩrĩ na rĩrĩa nyamũ ciakwa ciagire kũigana ngacokeria president witũ ngatho. Nĩonire ndarutĩte wĩra mũno na nĩkĩo aheire wĩra thiĩ nũgamĩrĩre bengi ya Consolidated Bank ndĩ director. Koguo nĩngwenda kũgeithia athikĩrĩria othe harĩa othe marũma a Inooro radio ndĩmere maikare mĩtambo-inĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma bengi ya Consolidated Bank. Wauga rĩu ũkoragwo wĩ director kũrĩa gwa Consolidated Bank? Ngoragwo ndĩ director Consolidated Bank. Yes. Mĩaka igana rĩu? Rĩu ndaheirwo contract yakwa ya mbere yarĩ ya mwaka ũmwe na nuthu ĩgĩthira June 2. Na president akĩona nĩ twaruta wĩra mwega kũrĩa na ndĩrongererwo contract ĩngĩ ya mĩaka 3. Rĩu nĩ ũgĩthiĩte wega? Rĩu nĩ thiĩte wega. Consolidated Bank tũinagĩrwo karwĩmbo kau? Karwĩmbo kau nĩ kainagwo tene na no karainwo nginya thaa ici? No karainwo nginya thaa ici nĩ tondũ nĩ bengi njega na nĩ njũĩ no tũgũgĩkinya hau akĩnjũria cio no tũkũhota gũgĩcokia na nĩkĩo tũgũgĩũka nĩgetha tũkĩarĩria andũ aitũ nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria nĩgetha magĩhote gũthondeka indo. Mwaka ũyũ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 nĩ hĩndĩ mabengi ndĩrona makĩanĩrĩra profits. Kũrĩa kwanyu mũraikarĩte atĩa? Kũrĩa gwitũ nĩ tũrahotire gũthondeka faida na thaa ici tũgakorwo nginya tuongereire ũhoro wa mbeca tugakorwo na mbeca nyingĩ ũndũ rĩu kũrĩa nĩ andũ maregete gũka kũgĩra indo. Twĩna mũigana wa kĩndũ birioni 12. 12 billion? Na nĩkĩo tũrenda andũ moke makombe mbeca tondũ mbeca ciĩkuo. Very good. Tũgũkĩarĩrĩria icio makĩria. Na rĩu Consolidated Bank ĩkoragwo na branches kũndũ guothe bũrũri-inĩ kana gũikaire atĩa? Bengi ya Consolidated Bank nĩ bengi ciarĩ cia Mount Kenya ciokire hamwe mwaka wa 1989 wa 1989 na bengi icio cigĩthondeka bengi ĩmwe nĩyo Consolidated. Consolidated nĩ kuga nĩ indo inyitanĩte hamwe gũcokanĩrĩria na bengi citũ ciĩ kũrĩa, bengi itũ ĩmwe ĩ kũrĩa mwena wa Eldoret, ĩrĩa ĩngĩ ĩ Naikuru, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rare, kũndũ gũgwĩtwo Meru, Nyĩrĩ, Thĩka, kũndũ gũgwĩtwo Embu na Meru ithiĩte ũguo. So most of the bengi citũ mũno ciĩ gĩtaro gĩkĩ kĩa mwena wa Mount Kenya region. Alright. Karibu sana Director Kenneth Gatheru kuma kũrĩa gwa Consolidated Bank. Nĩtũgũkorwo tũgĩcira nawe maũndũ marĩa tũkĩharĩrĩirie kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 3. Uguo karibu sana. Thank you very much Jeff. Asante. Na andũ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ makĩgeithĩke mũno. Na andũ nĩngwenda kũgeithia andũ a Mũkũrũ-inĩ mũno kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central. Ndĩmacokagĩria ngatho mũno tondũ tiga ũndũ maheire kanya kau ndĩmarutĩre rĩ ndingĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Alright. Thank you very much. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 1 mũthikĩrĩria na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo gĩbanga nĩ kuoya thimũ yaku nĩgetha ndagĩka ici tũgĩthomerwo mohoro ũkorwo ũkĩgũra voucher na weterere hihinya *272*1# wicoke wikire okay. Wekira okay ni ugwikira pini, wekira pini na waingira thiini wa kihitahitano kia Rembesha Maisha ciringi 100 wona twacokereria na mundu ugwitwo Muhia wa Maina arikia gututhomera mohoro thaa 2 cia rucini na mathaa kwa Inooro FM tukaririkanio ni Inooro na tukuririkanie umuthi na muthenya wa Friday maundu ni mega
na rĩu akorwo nĩ ũkwenda gũkĩigua ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩgĩra indo na ũrĩa ũngĩtonga, nĩke tũigue kuma kũrĩ Mheshimiwa Kenneth Gatheru kuma kũrĩa Consolidated Bank. Thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũiguithania ikundi igĩrĩ iria ikoretwo ikĩgucanĩria mũgũnda wa Ang'ata Barakoi kũrĩa mwena wa Narok ũkabi-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Korir oigĩte mũgũnda ũcio nĩ ũkũgayanwo thutha wa mĩehũ yerĩ gũthengia cira ũratũire igoti-inĩ makĩria ma mĩaka 30. Mũthia-inĩ wa mweri wa kana mwaka ũyũ andũ 5 nĩ moragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ borithi kumana na ngucanio cia mũgũnda ũcio. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Narok nĩ Wanyũike wa Mbũgua. PS Korirwo akĩaria arĩ mwena wa Ang'ata Barakoi agĩũka kũmenyithia mũingĩ ũrĩa megwĩka na mũgũnda ũyũ wa makĩria ma eka 5,000 thutha wa thuria rũrĩrĩ rwa Maathai na rũrĩrĩ rwa Kipsigis gwĩtĩkanĩria kũruta cira igoti-inĩ, cira ũrĩa ũkoretwo kuo makĩria ma mĩaka 40. Akiuga ĩno nĩyo njĩra njega kuona na mũgathe wa bũrũri hamwe nao. Kumekuwa na kesi kotini kati ya teams mbili kwa muda sana, na katikati ya mwaka jana zile teams mbili wakaamua kuongea kutoa kesi kotini ili kufanya mediation, waone vile watatatua hii mambo kuliko kungoja na waste time kule kotini. Na kuna viongozi ambao waliketi wakasema hii shamba kuliko tuzozane, wacha tusikizane ndio ikue baraka kwetu na kwa watoto wetu. Mũmbunge wa Kilgoris Julius Nkuri nĩ ugĩte mĩario ĩno ya kũruta cira nĩguo andũ magayane mũgũnda ũyũ yanjĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri na marĩ na mwĩhoko ihinda inini thĩna ũyũ wa mũgũnda ũyũ nĩ ũgũthira. Kwa hivyo leo tumekuja ili kusuluhisha mambo ya hii shamba ifikie mwisho, na tulitoka hapa as part of the process ya kutengeneza hii maneno tukaenda mpaka kwa mheshimiwa rais huko kwake hapa, na Wamasai walienda wakaambia rais shida ya hii shamba na wakamweleza suluhisho. Wakipsigis wakaenda wakamwambia rais mambo ya hii shamba na suluhisho, alafu baadaye mazungumzo yakafanyika. Mũmbunge wa Emuru Adikirwo Johana Ng'eno nĩ ugĩte nĩ anyitĩte mbaru ndeto ĩno, akiuga ĩno nĩyo njĩra njega kuona mũgũnda ũyũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mate mĩoyo yao, na hiyo maongeo ndio labda sababu tuko hapa leo. Kwa minajili ya hiyo maongeo imetokea kwa muda, so sisi tulipoambiwa na PS kwamba amepewa nafasi ya kuje asuluhishe hiyo maneno, akamilishe kenye waliongea, hangetaka wakati wamekuja hapa ikae kama ile ya siku ile kenye watu waliingia tu na kuingia kwa shamba na kufanya mambo yao. Ngiripotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa boda kũrĩa Kutus Kĩrĩnyaga maraikara na wagagu magĩkwĩra mũruna wao nĩ anyitĩtwo mĩgwate. James Gĩcobi wa mĩaka 35 anyitirwo mũthenya wa iyo ũtukũ nĩ andũ mararĩ na ngari ĩtarĩ namba na kwerekerio kũndũ gũtoĩkaine. Nduthi ya Gĩcobi ĩrakorirwo ĩtiganĩirio itũũra-inĩ rĩa Ndomba, rĩu makĩenda honge cia ũgitĩri mateithĩrĩrie gwethana na mũruna wao. Kwa marĩtwa njĩtagwo Johnson Muthe, ngua boda Kutus. Nĩ tũkoretwo na mũtwarithia witũ wa nduthi kuma hwaĩ, tũrakua nake stage ya Kutus. O ava stage nĩ arakorirwo atwara customer na gũkũ Ndomba Kutus, na arabuatwo nĩ ngari mũthemba wa Fironda na ĩtirarĩ namba, na rĩrĩa arageririe kũra nĩ araremirwo na maramũbĩngĩca na maramuoya marathi nake. Nĩ arageririe kũbũra thimũ buti thĩinĩ wa ngari-inĩ thĩinĩ, na tũrateng'era na kũrĩa aratwĩraga marore
tũrorete ya ndomba na tũrakora nduthi yake na kũgĩthake-inĩ ĩtetwe kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ nĩrĩo tuoete nduthi yake tũkageri kũmũhũrĩra thimũ ĩgakorwo thimũ yake nĩ yaborua ndio ndi wasira gecera gwa mũno na kĩmago kĩnene mũno tondũ tũtirĩ tuona ũguo rĩngĩ mũndũ witũ ta kũnja kwa kathia kahinyora tigwa nyitĩtwo nĩ thigari ũndũ ũcio tũtũna kĩheba mũno na nĩguo tũrera thirikari ingĩre maũndũ wacio ketha mũndũ ũcio tũmenye barĩa angĩkorwo atwarĩtwo akigwa tuthie ja ya bũrũri rĩu na president wa America Donald Trump ũmũthĩ nĩguo aragomana na mũrune wa Russia Vladimir Putin erĩ magĩcirĩra kĩhonia kĩa mbara ya Ukraine. Atongoria acio mekũgomana gĩtaro-inĩ kĩa Alaska. Mũcemanio ũcio ũrĩ wao wa mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Ĩndĩ mbere ya mĩario Trump nĩahithũrĩtie itanya rĩake rĩa kũiguithia Putin acokie icigo cia Ukraine iria ciĩtaheirwo nĩ mbirarũ ciake. No president wa Ukraine Volodymyr Zelensky ũrĩa ũtananyitwo ũgeni gĩikaro-inĩ kĩu augĩte ũiguithanio wothe ũgũkinyanĩrio ũmũthĩ ndũrĩ na kĩene. There'll be some land swapping going on. I know that through Russia and through conversations with everybody. There'll be some swapping. There'll be some changes in land, and the word that they will use is, they make changes. We're going to change the lines, the battle lines. Russia's occupied a big portion of Ukraine. They've occupied some very prime territory. We're going to try and get some of that territory back for Ukraine. They've taken largely oceanfront property. That's always the most valuable property. Riboti ya tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twathiĩ rĩu kũrĩa wonjoria-inĩ na Sam Njũgũna na Kĩbero wa Mwangi atũmenyithie ũrĩa mathogora matariĩ ndũnyũ-inĩ ngũrani. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra. Tũthiĩ mwena wa Moro kũrĩa tũramenyithio ũrĩa mathogora ma nyama mahana nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna. Kiumia gĩkĩinĩkĩrĩra tũramũrĩka mathogora ma nyama gũkũ mwena wa Moro ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Stefano Mwaniki ũrĩa nĩ mwendia wa nyama mwena wa Warubaga. Ndĩ ũmwe wa aruti a wĩra gĩthĩnjĩro, ngũraga mbũri ngĩreha gĩthĩnjĩro ngĩendagia. Nyama ya mbũri kilo ĩmwe kwa ihinda rĩrĩ ĩrakinya 650 na ya ng'ombe ĩ 500 nginya 480 nginya 450 kũringana na ũrĩa ĩhana. Ũguo matumbo nayo tũmĩtaga nda ya ng'ombe ĩng'ima ĩthiaga na gũthimĩrwo kũringana na kilo. Kilo ĩmwe yendaga ciringi 200 gũthiĩ nginya 250. Naguo mũtwe gũthiaga kũringanaga na ũrĩa ũigana. Nĩ kũrĩ wa kuma 1,000 nginya 3,000. Onagia mbũri ciĩ ng'ima nĩ nyendagia kuma karĩa kanini ga kũrĩithia nĩ ga ciringi 3,000 gũthiĩ ũguo nginya 10,000. Endomba kana ahamsha kana ici ingĩ cia Maathai nĩguo tũciĩtaga. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma mwena wa Warubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũingĩre thoko-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 cirendio ciringi 6,000, mũkeba wa kilo 2 ũkendio ciringi 150, mbembe njũa cirendio gatagatĩ ga ciringi 15 na ciringi 30, ndengũ kilo cikendio ciringi 200, mboco mũthemba wa yellow beans cikendio ciringi 180, matumbĩ ma grade kreti makendio ciringi 400 na rĩo itumbĩ rĩmwe rĩkendio ciringi 15. Nĩ riboti ya mũrĩki witũ Salome Murugi. Na macio nĩ mũtũngotete gũkũmathĩra kĩolo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya uheani wa insurance ya CIC nĩ yandĩkithĩtie wongerereku wa arĩa maregwatĩra insurance ya marĩhi ma gĩkĩro gĩa thĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 11 mwaka wa 2023 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 18 mwaka mũthiru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ motungata mao ta ma Cop Care.
Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya CIC Ndagĩtarĩ Nelson Kuria atarĩirie mũbango ũyũ ũrarũgamĩrĩire arĩmi 56,700 kuma mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Malawi, na ciothe thaitĩ itanyihĩire 55,000 iraheo mathomo na kwambatĩria namba ya atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 29. Faita ya kambuni ĩno ya CIC mbere ya irengetwo magoti nayo nĩ ĩrambatĩria na gĩcunjĩ kĩa 57 na gũkinyĩria ciringi bilioni 3.9. Ũtonga wa kambuni ĩno naguo ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 23% na kũrũgamĩra ciringi bilioni 61.8, namo marĩhi marĩa marakinyanĩrio nĩ kambuni ĩno mararĩ bilioni 16.3. Ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo onjoria sekta-inĩ ya ũkui oro hamwe na ahũri biacara nini nĩ matetetie ikinya rĩa thogora wa maguta ma betro na matawa gũtegetũka na ciringi 1 na marĩa ma dithũrũ makĩaga gũtegetũka, makiuga ikinya rĩrĩ rĩthiĩte na mbere na kũhotomia biacara ciao. Mendekithĩtie thirikari gwĩkĩrĩra njĩra ya kũmarira, kwaga ũguo makorwo ona makĩerekeria mũrigo makĩria kũrĩ agũri na ahũthĩri a motungata mao. Ushuru tunatoa 50 kwa kila siku na vitu wenyewe zimepanda juu. Kitunguu neti moja 10,000. Tukichukua hii nyanya bau moja 12,000. Ukiweka na fare vile mafuta iko juu, ukifika hapa ni 12,000. Sasa tunasikia vibaya. Kila kitu imeongezwa. Hatusikii vizuri. Hakuna yenye unaweza kununua. Kama saa hii unaweza kaa hii stage 2+ hours ndio at least mtu mmoja hawa wote tuko hapa. Ngorono ya wonjoria. Nao arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩria ũhũthĩri wa ũũgĩ wa kĩrĩu ũrĩmi-inĩ wao na nĩguo makorwo makĩgacĩrithia baita. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ ũrĩmi, makiuga ũthundũri wa kĩrĩu wa mĩtambo ta ya gũitĩrĩria irio maĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. Hapa tunaangazia teknolojia tofauti tofauti, zile ambazo zinapunguza makali ya tabia nchi. Kwa mfano, kuna teknolojia ambazo ni za kuvuna maji ya mvua, kuna teknolojia za kuhakikisha kwamba tunachanganya shambani, kuna wale wanyama, mifugo ambao na pia mimea, kuna teknolojia ambazo zinaambatana na uchaguzi wa mbegu sahihi. Kwa hivyo hizi zote teknolojia ni teknolojia ambazo ni lazima mkulima wa sasa lazima azingatie ili kuhakikisha kwamba anafanya kilimo chake kiendelevu, yani sustainable agriculture. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Niĩ njeridie ngwĩka atĩa. Nĩkĩ ningĩ? Tarora cerabu ciakwa na ndirĩ na mbeca na ma customers no kũnjũrĩra. Mũrata wakwa, kaĩ ũtoĩ ciĩgiĩ Family Bank Stock Financing? Ai, ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Waigua magĩtwo bengi yaku ya biacara to kwĩyugithia. Ũndũ mwega nĩ atĩ Family Bank Stock Financing marakũhe mbeca ciothe iria ũrabatara. Ona niĩ mũndũ wa nduka no mahe mbeca thaa ici? Ĩhĩ biũ. Ai, ndĩkoragwo ĩ andũ a mabiacara manene. Aca nawe, kuma hardware, suppliers, mĩtumba, agrochemicals, duka cia auto spares, nginyagia duka cia kwendia indo cia o muthenya, na ũrarĩha ngombo ciaku o kahora kahora. Nĩ wanjĩra ũndũ wa bata makĩria. Rĩu na ndagĩa na hinya wa kũhũrĩra suppliers. Family Bank Stock Financing nĩ rateithĩrĩria biacara ciothe nini kana nene harĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũhũre thimũ 0703 095 445. Family Bank, your preferred bank for biashara. Thaigĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kenyambe hiuke kũrĩa gwa Sifao Mobility nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩikara wega na to gũikara wega nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mũthikĩrĩria tũragia Njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra na moko make. Njorua nĩ mũndũ ũkĩraga tene
kana nĩ mũrĩmi arehaga avocado kana akoragwo akĩrehe iria kana nĩ nyama arehaga, nĩ mũndũ ũkoragwo na hardware, nĩ endagia thimiti, nĩ endagia mũthanga, ena mahiga, ena mbao, nĩ ngari ĩrĩkũ ĩngĩmwagĩrĩra? Ngari ĩyo ĩtagwo the Toyota Hilux, kũrĩa andũ mamĩtaga Hilux, na Shujaa nĩ mũndũ ũgũkĩruta wĩra na arute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Toyota Hilux ithondeketwo nĩ Toyota, noguo nĩ koragwo na kana mũrutĩre wayo wa wĩra nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ ngari ĩkoragwo etirĩtie maũndũ maingĩ na nĩ ĩkoragwo ĩgĩgũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. Kũmĩgũra ndĩngĩkũreti down. Kana ũrenda single cab 2.4 kana double cab 2.8, kana nĩ manual, kana nĩ automatic, kana nĩ 2 wheel, kana nĩ 4 wheel, Hilux hakuhĩ kana nĩ ĩharĩrĩirie gũgũteithĩrĩria maũndũ-inĩ maku mothe marĩa ũngĩenda. Sifao Mobility marĩ ngwatanĩro na mabengi mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wagũra Toyota Hilux na nĩ ũraheo 100% financing wĩna Toyota Hilux. Mũthikĩrĩria, namba nĩ cio ici 0800 723 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, na nĩ makoragwo kũndũ kũingĩ. Mũthikĩrĩria, wĩ mũhũri wa biacara, wĩ mũrĩmi, wĩ hustler, nĩ ũrateng'erania na iroto ciaku, ndũreke tũkũririkanie ici cia Toyota Hilux kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility, wĩikare wega. Ndagĩka ici 5 tũkwamba kwaria na Mheshimiwa Kenneth Gatheru, twarie ũhoro wĩgiĩ bengi ya Consolidated Bank, na tumenye gĩtũmi kĩnene kĩa tumwĩtĩte gũkũ nĩgetha ahote gũkorwo agĩtũtarĩria. Augire atĩ bengi ĩno nĩ ya kĩrĩma, bengi ĩno nĩ ya kĩrĩma ĩkũ, andũ makũhingũra branch atĩa na maũndũ mangĩ ta macio. Karibu Mheshimiwa. Thank you very much Jeff. Otoguo gũkwĩrĩte ndakwĩra kũrĩa branches citũ nyingĩ irĩ, na nĩkĩo tũgĩũkĩ nĩgetha tũhote kwarĩria andũ aitũ, tondũ nĩ tũkwenda andũ aitũ mateithĩke mũno na marũni. Na rĩrĩa twakoraga kũrĩa gwitũ gĩcagi, ngũkũ ĩngĩarekirie itumbĩ, yanegenaga nginya maneiba makaigua nĩ kũrekirio itumbĩ, no ng'ombe ona yaruta rita 40 cia iria ikaraga ũguo ihorerete. Ũguo nĩguo bengi ya Consolidated ihana, atĩ kwĩna product nyingĩ mũno na cia gũteithia andũ, no nĩkĩo tũrenda andũ moke, tondũ tarũ ithuĩ rĩrĩa president yarĩ na rĩtana rĩa gũsupport andũ aya maretwo hustlers kana the bottom up economic agenda, nyamũ ĩyo nĩ twamĩoire na ũritũ mũno, na nĩkĩo nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria arĩmi acio maretwo hustlers, tũgateithĩrĩria aruti othe ya biacara na very flexible loans, na rũni rwitũ rũgakorwo nĩ rũni tũrabacĩrĩra andũ magoka tũkaria tũkaiguithania nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria andũ aitũ nĩgetha mahote gũthondeka indo. Okorwo nĩ ũhoro wa gũkorwo bengi itũ ĩgakorwo we are very customer friendly people, ũgoka ũgathikĩrĩrio, na nĩkĩo no wone rĩngĩ tũtirĩ na maũndũ rĩngĩ maingĩ magũtira tũkĩgia andũ, tondũ ithuĩ mbeca iria ciĩ kũrĩa nĩkĩo tũrenda andũ moke moe indo mathondeke mbeca, na tũgakorwo na very friendly terms, tũtegũtira tũkĩgiana na andũ, na ũgakorwo wĩna time njega na customer waku, na kũmatarĩria product, na nĩgetha andũ mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Kũhingũra account rĩ, ndingĩgĩũka ngĩheo rũni oro ũguo, no nginya ngĩhingũre, no nginya ngĩkorwo na ndogo kana ka relationship na bengi ĩno ya Consolidated. Na hihi wauga nĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ mekuo kũndũ kũingĩ? Nĩ ndakwĩra bengi branches citũ kũrĩa irĩ, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rare, twĩna branch kũu, wathiĩ kũndũ gwĩtwo Maua, na Rare nĩ gataũni kanini mũno ge kũrĩa mbere ya Maua, na nĩ kũndũ nginya thiĩte na gakora kwĩna ũkũru mũnene mũno. Nĩyo bengi ya mbere Consolidated Bank gũkorwo ĩ mwena ũcio. Woka Maua twĩkuo, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Embu, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka, ũthiĩ Mũrang'a, ũke gũkũ Nairobi, twĩ kũrĩa Gĩtengera, twĩ gũkũ Nairobi twĩna branch inya, twĩ kũrĩa Embakasi, ũcoke ũthiĩ kũrĩa Naikuru mwekuo, na Eldoret mwekuo, twĩkuo. Na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ na nĩgetha twaranĩrie na andũ aitũ ona rũthiomi rũrĩa megũthikĩrĩria, tondũ nĩ wakĩigua bengi ĩyo most of customer base itũ nyingĩ ĩ mwena wa andũ arĩa megũgĩthikĩrĩria rũthiomi rũrũ, na tũrĩ ona angĩ megũgĩthiĩ station icio ingĩ, tondũ ona mwena ũcio tũrĩ ona customer a mĩthemba yothe. Aya, reke tũcokere branches ici mũthikĩrĩria,
twĩ kũndũ me kũndũ gwĩtwo Lare, Maua, Meru, Embu, Nyeri, Thika, Murang'a, Nairobi, Gitengera, Embakasi, Naikuru na Eldoret. He kĩndũ ndatiga? Gũtirĩ kĩndũ ũtigĩrĩire. Namba no mahe ĩrĩa hihi tũngĩkorwo makĩambia kũhũra nĩgetha mũndũ ndakauge hĩndĩ iramanyita kana andũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria, thiĩ wandĩke Consolidated Bank, wandĩka Consolidated Bank kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, nĩ kũhota gũkorwo gĩgũteithĩrĩria na nĩ ikoragwo hetũkĩtio nĩ CBK. Na maũndũ megiĩ m-banking, maũndũ megiĩ e-banking, maũndũ maya mothe makĩrĩ kuo, na nĩkĩo tũkwenda gũkorwo tũkĩheo namba nĩ mheshimiwa. Ririkana wathiĩ o harĩa ũgũthiĩ, ta rĩu we mwene biacara nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ business banking, we mwene we wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo personal account, nĩwona namba mheshimiwa? Namba ndĩ nayo nĩ 0703 016 016. Nĩ namba hũthũ ĩyo. Namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0729 111 637. 637. Rĩu ngwĩciria no ũhote gũthomera mũthikĩrĩria namba ĩyo na Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ nĩ kĩbũgũ 7 2 9 1 1 1 6 3 7 na kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 3 kĩbũgũ 1 6 kĩbũgũ 1 6. Tũraria ciĩgiĩ Consolidated Bank, na tuuga Consolidated Bank nĩ koragwo ehetũkĩtio na ĩgathũrimwo nĩ the Central Bank of Kenya. Twambe tũikĩrie ro hanini na tũgĩikagĩria twagũikĩria tũraikĩria na tũikĩrie njoke ngunengererie ciringi 100 angĩkorwo ndũgũrĩte voucher nĩ ũhũthũ mũno gũthiĩ gwa *272 *1# o rĩngĩ nĩ *272 *1# ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na wĩ mbeca-inĩ. Ririkana wona wekĩra pini yaku nĩ watinio ciringi 100 na watinio ciringi 100 wĩikare rĩu hau wĩ maũndũ-inĩ mega. Arata akwa ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa. Nĩ ihinda iraya mũno, taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mbeca mũthikĩrĩria reke nyambe ngunengererie ici nĩgetha ũikare wĩ nacio, na nĩ ciringi 100 na ciringi 100 tũgũcineana oro rĩu nĩgetha mũndũ ũcio aikare nacio. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mũthuri ti Honorable Kenneth Gatheru, Director Consolidated Bank, na nĩ atwĩra ũrĩa mbeca iria marakorirwo menacio na nĩ egũtũcokerera oro rĩngĩ nĩgetha tũkĩigue marũni marĩa menamo. We oyaga namba 0703 016 016. Reke twambe tũhe mũndũ haha mbeca. Hello. Bethi. Hey. We mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria, we wĩtagwo Bethio? Bethi Kĩng'ori. Bethi Kĩng'ori. We mwena ũrĩkũ wa Kenya? Nyahururu. We Nyahururu? Kũndũ gwĩtagwo gwa Kũng'ũ. Gwa Kũng'ũ. Wĩkaga atĩa kũu Bethi witũ? No kũrĩma. We mũrĩmi?
nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa kwa Rembesha Maisha? Nĩ ngũingĩrĩte. Ũkũingĩrĩte ta thaa cigana? Thinacara na 45. Thinacara na 45. Rĩu thaa 2 na ndagĩka 24 rĩ. Nĩ ndakũhũrĩra. Ngũnengereria ciringi 100,000. Mwathani arogocwo, nĩ mahoya makinya ndũrĩte ngeragia ngahoya na no ngũkĩhoete ngacokia ngatho kwĩ Ngai. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Arogocwo Mwathani. Na rĩu no ngĩgeithia hau nĩgetha amenye nĩ warĩa mbeca wa gwa Kũng'ũ. Hena mũthuri wakwa haha mũgeithie. Etagwo atĩa? Hello. Wĩ mwega rũcinĩ? Hello. Wĩ mwega? Ngora mũno rũcinĩ. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Hello. Halo. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Nĩ ndahe mũtumia ũcio ciringi 100,000 cia Rembesha. 100,000 nĩwe wĩ nacio. Thaa ici. Ngatagĩra Ngai wĩ muoyo. Atĩ? Ngatagĩra Ngai wĩ muoyo. Nĩ hega hau. No gĩtinde wega ũgeithanie gwa Kũng'ũ mũno. Nĩ wikuma atĩa? Ciĩ thimũ-inĩ. Asante sana. Thank you mũno Bethi witũ. Asante sana, tinde wega. Kũu nĩ Nyahururu, kũndũ gũgwĩtwo gwa Kũng'ũ, na harĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩte wa Nyahururu ciringi 500,000. Rĩu ona ũmũthĩ no ũguo nĩ kũhihinya *272*1# wĩkĩre okay ũkorwo wĩna mbeca. Reke tũcoke kũrĩ Mũshujaa. Shujaa nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo, nĩ mũrĩmi, nĩ mwene hardware, nĩ mũndũ wĩna biacara ya gũkwendia indo cia mĩako na abataraga ngari ĩna hinya, ngari ĩtakũmũconora, ngari ĩranyua maguta wega mũthikĩrĩria, ngari ĩna hinya mũingĩ. Ngari ti ĩngĩ tũmĩtaga Toyota Hilux. Nĩ single cab ũkwenda, nĩ double cab, nĩ 2.4 liters, nĩ 2.8 liters. Engine yayo ĩkorwo ĩ manual kana automatic, ũngĩenda 2-wheel drive kana 4-wheel drive, ĩno nĩ harĩrĩrie nĩ gũkorwo ĩgĩkorwo ĩgĩkũrutĩra wĩra. Sifao Mobility nĩ marakũnengereria mweke wa kwĩgira na ngari ĩno, na ũmenye makoragwo manyitanĩre na mabengi gũkũ gũkwenderia kana kũgũrĩra ngari ĩno 100% financing. Tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Consolidated Bank nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩgira na Toyota Hilux, na nĩkĩo twakũririkania we mũthikĩrĩria wĩbange. Sifao Mobility mena branches kũndũ kũingĩ, na no mahũrĩre namba ĩno 0800-723-222. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, reke tũcokererie na Mheshimiwa Kenneth. Mheshimiwa Kenneth nĩ twacokereria, no nyende warĩrie mũthikĩrĩria ũmwĩre ũhoro wĩgiĩ marũni marĩa mwĩ namo, na to ũguo tu, ũhoro wĩgiĩ motungata marĩa mangĩ mũkoragwo namo. Thank you mũno Jeff. No njĩre mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ, na nĩ ngũriganĩrwo nĩ kuga nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Isiolo. Twĩna branch kũndũ kũu gũgwĩtwo Isiolo, na nĩ tũsupportagwo mũno nĩ andũ arĩa marauma Garissa. Area ĩyo yothe gũtikoragwo bengi, koguo othe nĩ mokaga kũrĩa Isiolo, na nĩ tũhotete ona kũrutithania wĩra nao mũno. So kũrĩa gwitũ twĩna products ciothe cia marũni, nginya ngari ta ĩyo ndaigua ũgĩtangatha haha. Waingĩra Consolidated Bank nĩ ũkũnengerwo indo, bata ũkorwo na documents iria ciagĩrĩire. Twĩna personal loans, ũngĩkorwo wĩ mwandĩke wĩ mwarimũ, ũngĩkorwo wĩ mwandĩke nĩ thirikari, urehe pay slip yaku kũrĩa, ona no ikota gũgũteithia ũheo rũni. Twĩna business loans, na noho ngũkwĩrĩte twĩna nginya ũhoro ũyũ wa andũ kũgũrĩra ũhoro wa SMEs. Tarĩu niĩ nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ na ngacemania na customers aingĩ mokĩte kũrĩa ona matarĩ kĩndũ, na thaa ici nĩ hotete gũkũra na bengi ĩyo. Mũrĩmi wa harĩa thĩ nginya mũndũ wa nduthi, woka kũrĩa wĩna kĩndũ gĩaku ũngĩhota kũneana. Ona a few months ago kwĩ mawĩra maya makoretwo makĩranĩrwo magũthiĩ mũrĩmo, ũgakora mũyuthi nĩ eheirwo wĩra na erwo atware mbeca cigana ona nĩ agent, na akaga mbeca icio. Tũkamwarĩria tũgoka tũkamũthondekera nyamũ ũndũ ekũhota mbeca icio, already nĩ athire mũrĩmo, no agent wake nĩ tũrĩhotaga kuoya mbeca ciake nĩgetha mũyuthi ũcio ahote gũteithĩka, na nĩgetha athiĩ bũrũri ũcio wa nja ahote kũruta wĩra. So maũndũ maitũ nĩ maũndũ mabacĩrĩre mũno. Na the good thing na andũ aitũ nĩ atĩ andũ aitũ ti andũ a gũkoma, andũ aitũ nĩ andũ a kũhang'a, na nĩkĩo nyamũ citũ tũkoretwo tũgĩthondeka very friendly. Okorwo nĩ rũni ũrenda gũka kuoya, ũgoka ũgaikara thĩ na aruti aitũ a wĩra, na nĩ tũhotete gwetha aruti ega a wĩra. Mũgoka mũgatindĩkana, tũka negotiate
nigetha tutigirire ni twahota guteithia andu aingi uria kwahoteka na nikio ni tuhotete gukuria asset base itu for the last 1 year from 15 billion thaici twi 17.8 billion 17.8 billion yes na bilioni igiri njega hau na bilioni igiri njega hau uria tuhotete gukuria nginya asset book itu reke turore uhoro wigie half year profits iyo niyo nderetire ndirona ikuo muno na andu maraikara magikimeroraga half year profits ni tuhotete sorry dina mbere ni tuhotete gukorwo tuthondekete faida na miaka iho hindi kurari na gakiria no thaici riu ni tuhotete gunyita raini na bengi gakorwo ni guthondeka faida so ni tukwira mundu wothe urenda kuwekeza mundu wothe in fact rate citu thiini wa bengi ciothe thiini wa Kenya rate citu ginya cia kuiga fixed deposit they are the best tuhotaga ku negotiate na andu wega riu nguroraga ngona ma profits angane maragirire muno mwaka uyu yes na ni half year yes uguo ni kuga ni mugatuthomere ngi riu mwaka half year no ngigiuka tugithikiria profits cia mwaka mugima yes tugukorwo twi kundu kuraihu muno uga mundu wothe wi thiini wa biashara mundu wothe wi thiini wa biashara biashara nini uria kwahoteka kana ni nduka kana ni gatuka gaku rendi kana wi mutwarithia wa boda boda kana wi contractor wa thirikari kana wa county government andu acio othe kana wi na chemist kana wi na gatuka kuria mukurwa-ini kana wi na beturu maundu macio mothe ithui andu acio nio turenda na to nginya branch ikorwo hari ori ate uge ati ndikuhingura ati ndikuria mukurwa-ini kana ndikundu gugwitwo Machakos yes uri urabatara no guthii wahingura account mbeca twina pay bill na mbeca ni ukota kuruta wira tondu twina internet na ni tuhotete gukorwo twi connected so we have all those internet services mbeca kuruta na maundu mothe urutagira application ini na wi nyumba at the comfort of your home so tiote no nginya ati branch ikorwo in fact thaici riu haria turorete ni undu wa nginya nyamu ici cia AI turabatara ati no nginya woe ngari uthii ukarute mbeca ciaku mbia ciaku wina thimu to kuhihinya na mbeca ciuke oko ne ko deposit no kwikira mbeca thimu-ini no tume yes muthikiriria ngwiciria ni wakeigua na kwiragwo mugi ni mutare no tuguthi na mbere tukiaragia ndeto ici Mheshimiwa Kenneth Gatheru ari o guku nginya turikiririe thaa 3 no gukuririkania oro ringi agikorwo wi hau na ni urenda gukorwo ukiigithia thiini wa biashara turari horo wigie business banking turari horo wigie personal banking turari horo wigie motungata maria mothe ungienda kwamukira bengi iria twinayo haha iretwo Consolidated Bank growing with you namba citu ni cio ici na ungithie kuria gwa consolidated tumetaga consolidatedbank.com ni ukuhota gukorwo ukiamukira motungata macio mothe twakwira namba ni 0729111637 0729111637 na 0703016016 twiha tugithi na mbere na kwenda no turenda kuongerera kaundu kamwe tutanathie no ngwenda kuongerera njire muthikiriria witu ni tukoragwo nginya na account cia ciana children's account ni tukoragwo nginya na account cia youth ngetha tukahota gukorwo tukimarora wega na njira yagireire na oho ni turi subsidiary ya insurance itagwo Consol bank assurance nigetha tukahota gukorwo tukiinsure ngari properties na maundu macio mothe insurance nayo ni no boye na insurance ni no boye na tukamahe na thogora mwega thiku ici riu turorete kuingira gucokia ciana thukuru marihi ma kurihira mwana thukuru ngindi na account gukuri na mo mahana atia marihi ma kurihira ciana thukuru ni mabacirire na njira nene na andu aitu aria mena account ni moe na nikio ndoka nigetha nginya aria matahingurite account moke tondu macio ni marihi mamo tukoretwo tubacirire na njira nene
Very good. 0729111637 nisho namba na 0703016016 reka tuikirie tugicokereria njuke ngumenyithie ici na mathaa guku kwa Inoro FM cihandite thai igiri na ndagika 34 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. mushi watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. mushi watu ginotana nĩ thaa 3 na ĩtigarĩtie oro ndagĩka 25 na reke nyambe ngũririkania atĩ ũrĩa kana mahinda matireterera mũthamaki twatigaria ithaa rĩmwe na ndagĩka 26 ithaa rĩmwe na ndagĩka 26 nĩgetha tũkũnengererie ciringi nuthu mirioni na ciringi nuthu mirioni ũgũciona wa gũthiĩ wa kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra voucher ũkũhihinya *272*1# no rũmĩrĩre mĩtaratara o rĩngĩ hihinya *272*1#. ciringi $500,000 nĩcio igũkorwo igĩthiĩ na mũhotani ũngĩ ũmwe Bethi wa kuma kũrĩa Nyahururu wa Kũng'ũ thaa 2:25 nĩ twamwĩtĩra ciringi 100,000 ona ũngĩenda gũ-confirm mbeca icio rĩu arĩ nacio na nĩ tondũ wa kũingĩra ekũingĩrĩte kũrĩa kwa Rembesha thinacara na ndagĩka 45 ndũmĩrĩri yuma nguhĩ mũno ahihinye *272*1# na nĩ arũmĩrĩra mĩtaratara na nĩ akorwo arĩ mbeca-inĩ. Ndũreke nyambe ngũririkanie ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩikara wega mahinda-inĩ maya. Nĩ wĩiguĩte cia We Go tugire nĩ andũ aku ũrenda gũkorwo ũkĩbacĩrĩra na ũramabacĩrĩra na njĩra ĩrĩa njega. Hihi nĩ ũrĩ ciana ciaku ithiaga thukuru no wende cirutwo mũciĩ itwarwo saruni kana itwarwo kanitha tondũ ndũrĩ kuo rĩu hihi no cio ũgũkuagĩra indo wagũra indo cia shopping wareherwo kamũrigo gaku kana kaũndũ kangĩ ta kau no gũtwaraga wĩra-inĩ rũcinĩ no gũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege no gũkuaga mathaa-inĩ marĩa tugaga motukũ biũ kĩinũka uma mĩcemanio ya ũtukũ nĩ ũthire gũkena kana gwĩcokeria ngatho harĩ mũndũ ũrĩa trustete mũndũ nĩ akoragwo either na mũndũ wa nduthi kana mũndũ wa taxi. Rĩu tathikĩrĩria rĩu We Go nĩyo njĩra ĩrĩa njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba. We Go, let's go. Tathikĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩeheria kĩgio mĩnoga gũtindaga ũkuanĩtie ma-shopping maku na mĩrigo rĩngĩ nĩ ũcereirwo ũrarigwo gwĩka shopping ithaa cigana. Nĩ wĩiguĩte cia Citizen Duka kana hihi nĩ wĩiguĩte cia Viusasa. Tathikĩrĩria no download citizenduka.com kana Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra kĩrĩa ũrabatara nĩ mũtu nĩ cukari nĩ indo cia ciana nĩ diaper na indo ingĩ ta icio nĩ juices nĩ ona kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara na megũkũrehera nginya hau haku mũrango-inĩ na kũrĩha tamenya no ciringi 200 tu gũkũ Nairobi gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Reke hiũke moja kwa moja nginya kũrĩa ngwĩraga kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Sifao Mobility nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega.
makureheire ngari etagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux ino muthikiriria ni aguguteithiriria kuruta wira waku uri ukoragwo kiruta. We murimi ni utwaraga iria rucini kana wendagia iria, we muhori wa biashara ni umageria bebe, bosho na irio ingi ta icio, ni ma avocado, ni beniko, o kire ukoragwo kiumiria. We murimi, we hustler, we mundu ratengerania na iroto, tathikiriria riu ndume gwitwo Sifao Mobility mari na ngari iraikara ihinda iraya, ngari ungihocia hario, ngari ya gikiro kia iguru, munywire wayo ni mwega, iraruta wira takathangaraiti, hatiri undu wa gucoka na thutha, na no ugure a single cab kana double cab, 2.4 liters, 2.8 liters, no ugure a manual, no ugure a automatic, no ugure a 2-wheel drive, no ugure a 4-wheel drive. Hilux ni hadireirie gukurutira wira waku kihinyio, na nikio Sifao Mobility mari gwataniro na mafegi mangi guku Kenya nigetha matigire ni wagura ngari ino. Ndukibange muthikiriria woe thimu ino nigetha umahurire umorie kuria ungiona ngari ino 0800723222 0800723222. Na nitwacokereria twina mheshimiwa wa Kenneth tukiaria ici ciĩgie fegi ya Consolidated Bank, growing with you. Githitiguo? Yes. So tugo ndakwira ndakwira fegi ne tukoretwo market ya fegi no ya consolidated 1989 nirio fegi icio ciothe cianyitithanirio ciari fegi cia Mwai wa Kibaki 89 no there were 9 banks no ciothe ciarehirwo hamwe in 1989 nigetha ikore rimwe one commercial viable bank. Koguo twi in the market miaka 36 koguo tutigikorwo twi market-ini miaka yothe tukorwo tukiretia andu down. Koguo ni fegi very stable. Imurikita rutaiga uguo hi staff dire nie chair wa committee ya staff, twina staff 244 across across our branches. Na branches ni cido no nyingi we na branches no nyingi na no akemea thaa ici riu maundu maingi o togwo ndagikwira ni uhoro wa technology digital fegi riu hari murimi wi haha uranjuria atiriri toria muthuri ucio kuhingura account mundu arumagirira kumekaga uguo online kana mundu no nginya athie branch ini ne mundu agenda kuhingura branch account, you either go to the branch na riu tondu maundu ni mahuthite fegi ni gutumirwo guthikaingira website ini itu na waingira website ini itu nikota kuiyuria form hau utume indo iria irabatarikana kibande giaku na account yaku ihingurwo no thie na mbere na kuiga mbeca guikara for how long ari hingurwo one ana document ciaku it will take only a day one day na account yukorwo nayo. In fact ni uhoro wa mathaa kuneana documents ciaku kuiyuria the moment watuma account yaku ukahingurirwo no kahurirwo thimu no kaheo uria ugutumirwo nginya pay bill nigetha hote kuiga mbeca ciaku. Ugure president akiuga kaingine turaga gukorwo tugisave mbeca kana tukihonokia mbeca mbeu njithi ndiu kana uiguite kaundu maugaga horo wigie yolo tatwire fata wa gukorwo wina uhingurite handu urikagia tubeca twaku na gucagura mundu uria ungihoka na mbia ciaku uria ingihota kwira our youths tondu ni our brothers and sisters ona ithe twari kuo Jeff na nie ni nguririkana ndi miaka yakwa na ni menini tiano ndaigaga kindu tondu o uria kuiga kanyamu gaku kanini thiini wa fegi uguo niguo ungihota guthie woe loan nigetha uhote gwikuria na nigwenda kwira andu aitu tondu naini ningikoretwo fegi na ninyonete andu mundu okire akihingura account aigaga ciringi 2000 mweri agacokaniriria mbeca ciake thaa ici andu acio turaria uhoro wa milioni 100 na mundu agakorwo na biashara nene muno so kwiragwo akiba haiozi na kidogo hujaza kibaba. So I really want no nyende ku encourage andu aitu na especially our youths tondu loan mundu ona heago ni kuringana ni roneka ni uraiga mbeca ciaku maita maingi na o uria uraiga noguo indo ciaku cie safe na ni uramenya ate indo icio haria waciga ni ugacikora. Aya muthikiriria ni wakiigua Consolidated Bank ni ofegi iria twinayo ni ofegi ya gututeithiriria
na nĩ wakĩigua na njĩra nguhĩ mũno twĩra ũhoro wĩgiĩ marũni. Reke mũthuri ũcio Jeff acokere marũni na ndũkamũteng'erie atwĩre kahora ciĩgiĩ marũni marĩa Consolidated Bank ĩnamo. Nĩ ngwenda gũcokera marũni marĩa tũkoragwo namo. Nĩ tũkoragwo na rũni rwĩtagwo rwa business loan, nĩ tũkoragwo na car loans, ta pick up yo ndaigua kiuga hau andũ mawathiĩ kũrĩa gwitũ. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo asset financing, nĩ tũrĩ personal loans, nĩ tũrĩ current accounts, nĩ tũrĩ nyamũ ciĩtagwo saving accounts, nĩ tũrĩ children's account, nĩ tũrĩ youth's account, twĩna insurance ĩtagwo Conso Bank Assurance ĩrĩa tũkũhotaga kũhe andũ insurance cia ngari na cia manyũmba na cia maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tũrĩ nginya nyamũ nĩ tũrĩ nginya forex, okorwo nĩũrenda gũtũma mbeca nja, okorwo nĩũrenda gũcenjia mbeca na tũkamabacĩra tũkamahe na thogora mwega. Nĩ tũrĩ nyamũ ciĩtagwo invoice, ta rĩu nĩ wathiĩ nĩ waheo wĩra handũ, waheo wĩra nĩ county na ndũrĩ na thendi cia kũruta, ũkarehe invoice yaku kũrĩa gwitũ, tondũ ĩyo invoice yaku nĩyo guarantee atĩ nĩ tũramenya atĩ mbeca ciaku nĩ ũkarĩhwo. Tũgakũnengera thendi, ũgathiĩ ũkaruta wĩra, mbeca ciarĩhwo rĩ, ũgagĩtũnengera indo citũ. Mathaa namo ndũĩ nĩ mbeca. Yes. Mathaa ma kũhingũra makoragwo mahana atĩa? Bengi ici tũhingũraga thaa 2:30. 8:30. Na tũkahinga thaa 10. Rĩu thaa 10:30 hau ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo bengi ciothe ikoragwo ikĩhinga nĩ ũndũ wa nginya security. For that nĩ ũndũ wa security, tondũ no mena o karĩa nĩme nĩ makĩingĩhire mũno. Na ndũĩ nyamũ ici ciothe iregirĩtagwo nĩ Central Bank. Koguo mathaa nĩ maya, tiga rĩu mũgĩtuĩkire flexible kũrĩa security ĩkĩrĩ njega. That is the only time. No twĩna mũbango ũcio wa kuongerera nginya mathaa, tũkorwo na branches ikũhingwo nginya na thaa 3 cia ũtukũ. Ambia guest wako aongelele kuhusu account za watoto, amemention tuna kapita. Nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ũcio ũhoro wa account cia ciana nĩ account njega, na noguo ndatarĩria ũhoro wa kũhingũra. Twahingũra mwana nĩ tũrĩ mũtũmagĩra nginya birthday cards, na tũkarĩria nginya mũciari ũhoro wa product tũrĩ hana, nĩgetha tũkahota gũtirithania wega. Koguo no ndĩmwĩre angĩvisit branch itũ nĩ egũthiĩ atarĩrio wega, tondũ products nĩ nyingĩ cia ciana. Aya tukwamba gũikĩria oro hanini tũthomerwo marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ, namo mathaa nĩ thaa 2 na ndagĩka 46. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 14. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda, nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Profesa Kithure Kindiki niwe ũrahinga kĩgomano gĩa thirikari cia matũra ũmũthĩ mwena wa Homa Bay. Ũcio nĩ Deputy President. Thirikari kũiguithania ikundi igĩrĩ iria ikoretwo ikĩgucanĩria mũgũnda wa Ang'ata Barakoi mwena wa Narok, na President wa America Donald J. Trump kũgomana na mũrunawe wa Russia Vladimir Putin magĩcirĩra bara ya Ukraine. President wa Korea Ukraine no kũhoya arahoya mũcemanio ũcio ũgĩkorwo na umithio. Nĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 13. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank, ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku, na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro nikuo muciĩ. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Arĩ thaa 2:49 ũmũthĩ tugire tũkwaria cia mbeca, tugire kwaria cia Consolidated Bank growing with you, tugire tũkwaria horo wĩgiĩ ngombo, tugire tũkwaria horo wĩgiĩ kũhingũra accounts, tugire tũkwaria horo wĩgiĩ maũndũ maingĩ marĩa andũ megũkorwo makĩmenya. No icio nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo nĩ Mheshimiwa Honorable Kenneth Gatheru, Director Consolidated Bank. Profit no wirari 12 billion half year, maũndũ makĩrĩ mega, bengi gũkũra na njĩra njega na maũndũ magakĩagĩra. No reke nyambe ngũririkania atĩ mahinda nĩ mega. Hihinya star nĩ ũkwenda ciringi 500,000, ciringi nuthu milioni ũngĩnengerwo, maũndũ maku no maikare wega. Hihinya star 272 star 1 hash, ucoke hinya tarĩ kũhũra ũrahũra, wahinya tarĩ kũhũra ũrahũra, we mũthikĩrĩria rĩu maũndũ maku nĩ mega. Ciringi nuthu milioni nĩcio tũkũneana ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩroka 1 hour. Na kuma hau thaa 3:55 Wakarĩndĩ na Kamonde makĩingĩra na DJ Badge makĩingĩra, ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Mbeca nĩcio ici star 272 star 1 hash, na mbeca tũrakũnengereria wĩikare nacio igũkinyũkithia ikinya maũndũ marĩa ũngĩenda. Nĩ gũkorwo ũkĩbandi ũrĩmi waku, nĩ gũbandi lifestyle, nĩ gũkorwo ũkĩrora ciĩgiĩ school fees, nĩ maũndũ marĩkũ mothe wĩnamo. O rĩngĩ tũthiĩ kahora, hihinya star 272 star 1 hash, hihinya OK. Wahihinya OK, ciringi nuthu milioni nicio tũgũkũnengereria kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Thaa 3:55 nĩguo tũgũgwĩtĩra mbeca ici. Reke tũcoke kũrĩ Mheshimiwa Kenneth Gatheru, Director Consolidated Bank, tukiaria horo wĩgiĩ ũrĩa tũngĩkũra twĩ hamwe nawe. Branches gwĩre nĩ kũrĩa Isiolo, Lare, Maua, Meru, Embu, Nyeri, kũrĩa Thika, Murang'a, Nairobi, Kitengela, Embakasi, Nakuru, Eldoret. Namba nĩcio ici 0703 016 016, kana namba nĩ 0729 111 637. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Reke tũcokererie na njĩra nini mũno tũmenye cia Consolidated Bank. Ndakũhe options no Mheshimiwa arĩ haha nĩgetha atarĩrie makĩria. Thengi mũno Jeff, otoguo wa mero horo wa branches kĩraingĩra thikĩrĩria itu na andũ aitũ hothe harĩa marũma, tondũ andũ aitũ nĩ andũ a biacara, andũ aitũ nĩ andũ mendaga gwĩkũria, andũ aitũ nĩ andũ matendaga kũhoya. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo ma visit branches citũ icio watarĩria, mathi mahingũre account citũ. Twĩna current account, twĩna saving account, twĩna children's account, twĩna account cia mĩyuthi, nigetha mahote gũkorwo makĩheo marũni matiganĩte, ma business loans, marũni ma kũgũra ngari, personal loans, na oho mahote nginya kũgũrĩrwo ngari na maũndũ maingĩ. Na oho no ndamera atĩ nĩ twĩna product ya insurance ĩtagwo Consol Bank Assurance, nĩgetha tũhote kũmahe insurance ya properties ciao na ngari ciao. Na oho no tũkoragwo na nyamũ ĩtagwo forex, na oho no ndamera gwenda thikĩrĩria itũ mamenye atĩ nĩ tũkoragwo na nyamũ ya invoice discounting, ũkarehe invoice yaku uhetwo wĩra handũ na tũgakũhe mbeca. Na makĩria moguo ndĩmere mbeca ciĩkuo, twĩna mbeca nyingĩ mũno ikomete kũrĩa irenda gũkombwo. Na nĩkĩo nĩ ngwenda gũkĩmacokeria ngatho nĩ support ĩrĩa yothe makoretwo matũhete mĩaka ĩyo 36. Tondũ tiga nĩ customers acio aitũ, Consolidated Bank ndĩngĩrĩ kuo. Na nĩ ngwenda gũcokia mweke ũyũ njokerie CEO witũ ngatho
Sam Muturi, management yothe, board of directors, staff aitu othe nĩ gũkorwo marutĩte wĩra mwega na tũkahota gũthondeka faida, na nĩkĩo njũkire mũthenya wa mũthĩ ndĩmacokerie ngatho na njĩre andũ aitũ atĩ gũtirĩ bengi ĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tiga bengi ya Consolidated Bank. Amba ũthikĩrĩrie. Kuma kũrĩa Mombasa rĩ, kuma kũrĩa Mombasa, ndagwethera message ĩyo haha. Yes. Harĩ njamba ĩtagwo Irũngũ. Yetagwo Irũngũ. Nĩwe kũrĩa Mombasa. Aranjĩra iria mũthuri ũcio. Ndageithĩka mũno Irũngũ. Kũrĩa Mombasa. Yes. Ndageithĩka mũno nĩ mũrata wakwa umĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aya, Onake rĩrĩa njĩrĩgĩte kũu nĩ ndamwĩrire athiĩ ahingũre account kũu na akĩhingũra. Ũguo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ mũndũ wĩna network. Okay. Harĩ mũndũ ũngĩ wanjĩra Jeff, salimia huyo mzee, tuko mahali kunaitwa Nyeri. Consolidated Bank tunakusikiliza. Asante sana, hata mimi nimeshukuru. Jeff muulize wale watu wako na biashara ndogo ndogo wanaitwa startups wanawafanyia namna gani? Andũ startups nĩ ona tũrenda mũno mũicio mwĩre atu a visit branch ĩrĩa hakuhĩ nake kana hũre thimũ na nĩ ekũhundumirwo. Ũndũ ũcio nĩo tũrenda mũno nĩgetha tũkore nao. Tondũ nĩwaigua motto itũ, we are growing with you and we want to grow with them. Right. Haya, mundu enda kuhingura ka account ka mwana, ugire tuthie tuhure thimu kuria. Hure thimu kuria. Yes. No riu ri product cia ciana kaingi na kaingi kuri andu kwina ciari mendaga gukorwo ena account guku kwanyu na arenda kurihira mwana wake school fees. Maundu ni mahuthia ati ari o kuri ari one wira naku ni ekuhota gukorwo agituma mbeca mwana ndagakiingatwo. Maundu macio ni mahuthie muno ona kuria gikorwo ari ona gikira standing order wira witu ni kwandika bankers check na gutuma thukuru nigetha tuma thikũ ici maundu Jeff ni mahuthite muno. Arabatara kuhingura account kire mbeca na kire standing order akauga kana akahura thimu akauga nenda kuriha thukuru wa kaheti ndihire mwana wakwa. Ucio ni wira witu wa kwandika cheki na gutuma thukuru. Uguo ni wega. Very good. Twashokia ngatho muno mheshimiwa. Ni ngiakireka ngigeithia andu akwa ndingikuiba kanya. Gwikuiba kanya kabindiki. Ogiokire. Thank you muno Jeff. No nyende kuoya kanya gaka nigetha tigani andu akuria gwitu Mukuru-ini Central na njoe kanya gaka ngeithie maitu Feithi na Gatithi mekuria Rangathi na ngeithie andu othe akuria gwitu Mukuru-ini. Tondu ni ndimacokageria ngatho muno tondu tiga nio manduire MCA wao ndikihotete gukinya haria nginyite muthenya wa umuthi. Kwoguo ndigatiga kumacokeria ngatho na no nguthi na mbere na kumacokeria ngatho na nae ngucokeria ngatho ni cio tuma nayo muthenya wa umuthi. Thank you. Na andu acio ndimere Ngai amarathime na mararamire mihaka na customers aitu othe haria mari Ngai amarathime ni gutunyitirira. Ndikyo ningikwiraga ni turenda itukuraga kindu ni ndaiguaga na last time ndaiguaga ukiuga muno gakindu kwa bare ya Waikwa. Na ni kundu kwega kuu nduma cia kuria gwitu nicio njega muno thiini wa bururi wa Kenya na ni uyu uguo kwa bare ya Waikwa ndahona wahona haria kiando na WIPC wabati uguo haria kiando uguo ndahona ni mari kahwa kuu ni mari miewe ya nduma na makigeragia na nduma cia gwitu na ni njui ni ucio ni gutire nduma njega bururi uyu ta nduma cia mututu kega muno cieka mututu kega muno. Twagicokiria mheshimiwa ngatho tondu wa gugiuka na gutwira cigie Consolidated na kwira gwatiriri uriu ndaroi riu ni amenya ati profit ni njega ni amenya ati indo ciekuo kwa wingi kuria Consolidated ni amenya biashara yake ndingikwama ni amenya mwana wake ndagikwama thukuru ni amenya ati nginya ena thimu no hote gukorwo agika maundu macio na maundu mothe make nginya ma interest rate na maundu mothe ni customer friendly. Very good. Wagicokana kuo geithia andu acio muno nigumageithia na cio ni wamugeithia umugeithie muno umwira ni ngukana hau akinjira ri atia onawe uke nigetha onengerwo indo hote kuruta wira. Ndio nginya njuke. Karibu sana. Asante. Thank you muno. Tumuna mheshimiwa Honorable Kenneth Agatheru ni director kuria Consolidated Bank na tugaga growing with you na ni waigua wina mweke wa gukorwo ugikura o haria hothe ugikorwo ri. Namba ciao cia thimu ni makunengereria mena children's account mena loans mena indo icio ciothe
matura ciĩgiĩ half year profit, matura ciĩgiĩ history yao, na wiguire nĩ increase asset yao from 15 billion to 17 billion. Uguo ĩyo nĩ growth ĩrĩa tugaga nĩyo growth ĩrĩa tũrabatara. Wakenda gũkĩruta wĩra mwega gũthoka kũrĩa Consolidated Bank. Oya namba ici one more time: 0703 016 016 0729 111637. Twarikia na mheshimiwa Kenneth, wetagwo Kenneth Gatheru Gatithi. No andũ aingĩ manjũĩ Gatheru wa maĩ. Rĩrĩ nĩ official. Rĩu wĩ director ndũgĩkĩra. Nĩ ndaheanĩte maĩ mũno kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, ndaheanĩte matangi. Ndĩraenda hau ndĩrakora andũ makĩregera kĩdogo. Ndĩmaiguĩte makĩnegena. Orega tũtige tondũ icio ticio cigũtũrehete. No ndĩrarĩ hau, by the way ndĩrarĩ harĩa Mũkũrũ-inĩ center rĩ. Ona harĩa nduthi ĩrũgamaga hau. Hau nĩ ndakĩte stage ĩyo. Stage ĩyo na ngĩkĩra nginya kabro. Twarĩ na njamba icio hau, nĩ data ciakwa mũno. Kana cia boda tũhũrĩtwo mbica, ũngĩthiĩ Facebook yao rĩ, ũgũkora ũhũrĩtwo mbica mũno. Ũguo thank you very much. Asante. Thaa ithatũ cia rũcinĩ mũthikĩrĩria nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, na tũgĩthomagĩrwo mohoro no gũkũririkania atĩ rĩu ndagĩka nĩ 55. Ndagĩka nĩ 55 tũgwĩtĩre ciringi nuthu milioni. Gũgwĩtĩra ciringi nuthu milioni maũndũ nĩ mahũthie mũno. Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha *272*1#, *272*1#, na nĩ ũkũinũka wĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu milioni ndagĩka ingĩ iroka 55. Mathako Inooro FM wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Profesa Kindiki ũmũthĩ nĩwe ũrahinga kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Thirikari kũiguithania ikundi igĩrĩ iria ikoretwo ikĩgucanĩria mũgũnda wa Ang'ata Barakoi kũrĩa Naroko na nja ya bũrũri. President Trump wa Amerika kũgomana na mũrune wa Russia Vladimir Putin magĩcirĩra ũrĩa mekũnina bara ya Ukraine. Watoto walipata kuingia kwa ile swimming pool, ilikuwa very deep. Hapo ndo walipotelea kwa maji, tukapatwa na mkasa ya kupoteza roho mbili kwa mahali moja. Time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. Counties cirikaraga cietereire mbia ciume Nairobi ciuke counties niguo mahote kũbandi gĩthomo. Angĩkorwo county government nĩ remetwo nĩ kũitherania ũhoro wa ECD rĩ, gĩthomo kĩa natharĩ rĩ, ĩngĩkĩhota atĩa kuongererwo mũrigo ũrĩa ĩtangĩkĩhota. Loti ya BIA thĩ mũno. Ciethĩ rĩu kanyamũ karĩa twana kanyamũ kanini ga kũrĩa. Ũrarora cukuru ũrageria kwĩhangia nginya ciana nĩ irarehe thĩna. Ũkarigwo thirikari ĩno ĩrĩ gũtiĩrĩ yarĩ hau kabere. Tondũ rĩu warona ũrageria kũhuria ũgakora ũraruta wĩra wa bure. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kĩgomano gĩa thirikari cia matũra gĩa kenda kĩratirihwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki no gũkorwo arĩ mũgeni mũnene ũmũthĩ akĩtanywo kwarĩria gĩikaro kĩu kĩrĩa kĩgomithanĩtie magavana kuma kaunti ciothe 47 oro hamwe na maabitha a thirikari cia kana thirikari ya kĩbũrũri. Gĩikaro kĩu gĩkoretwo gĩkĩmũrĩka umithio
na iremithia iria igomeirio kinyeneria wa motungata 14 maria thirikari cia kaunti ciehokeirwo ni gatiba iria yahetũkirio mwaka wa 2010 nacio ikiambĩrĩria gũthamaka thutha wa ithurano cia mwaka wa 2013. Maya magĩthiĩ na mbere namo mendekithia ma mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kwenda gĩthomo kĩa mũthingi hamwe na secondary gĩthamĩrio thirikari cia matũra nĩ matũngĩtie ũregani mũnene. Odinga aroiga thirikari ya bũrũri ndĩkoragwo na ũmenyo ũcio mũnene wa moritũ marĩa magomagĩra mathukuru na rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa matũra-inĩ. Ĩndĩ aciari arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga magavana aingĩ ona nĩo maremetwo biũ nĩ kũramata gĩthomo kĩa natharĩ kĩrĩa mehokeirwo na nginyagia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Joeli Kimani wa Njogona arĩ na ũhoro ũyũ. Kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũra na thirikari nene kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩkuo Raila araikĩirie mũhwa ũyũ akĩendekithia thirikari nene kũnengera thirikari cia matũra motungata marĩa ĩtarĩ yarekereria thirikari icio. Even as county and national governments cooperate, there must be more clarity on roles and responsibilities. Mamwe ma motungata marĩa Raila endekithĩtie mathukĩrwo thirikari cia kaunti nĩ gĩthomo kĩa mũthingi hamwe na gĩa thekondarĩ, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari cia kaunti cihetwo ũigĩrĩrĩki wa kũramata mathukuru o ma natharĩ. Time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. Mĩario ĩno ya Raila nĩyo ĩtigĩte aciari marĩ na mawoni ngũrani, gũkũ mwena wa Moro makĩregana na mendekithia macio, makiuga thirikari cia matũra itirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa mathukuru ma mũthingi na ma thekondarĩ. Gĩthomo kĩagĩrĩire gũikara national government, gũbandi gĩthomo nĩ kũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kũdevolve gĩthomo rĩ na counties citũ itibuildĩte capacity ya kũbandi gĩthomo rĩ. Nĩ kuuga twa devolve gĩthomo no counties cirikaraga cietereire mbia ciume Nairobi ciũke counties nĩguo mahote kũbandi gĩthomo. Angĩkorwo county government nĩ remetwo nĩ kũitherania ũhoro wa ECD rĩ, gĩthomo kĩa natharĩ rĩ, ĩngĩkĩhota atĩa kuongererwo mũrigo ũrĩa ĩtangĩkĩhota? Angĩkorwo nĩ maremetwo kũrĩha arimũ a ECD. Maugĩte mamwe ma motungata marĩa mehokeirwo thirikari cia matũra ta ũgima wa mwĩrĩ matirĩ mahota kwĩrũgamia na njĩra njega, na koguo kwĩhokera gĩthomo thirikari cia kaunti nĩ kũiga rũciũ rwa bũrũri ũgwati-inĩ. Counties ikuheo wĩra icoke citũrage Nairobi ciarĩte rũhĩ nĩguo ihote kũbandi function iyo. County government ndĩngĩhota kũrĩha arimũ, koguo tũtikwenda kũigua atĩ Raila nĩ arauga atĩ gĩthomo kĩa primary na secondary gĩtongoragio nĩ county government. Ũcio nĩ ũndũ tũtangĩtĩkĩra na nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Oho maugĩte thirikari nene nĩ ĩkoretwo na ũiganania sekta-inĩ ya gĩthomo, ndeto ĩrĩa ĩcangĩire hanene harĩ kuongerereka kwa namba ya arutwo mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma thekondarĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Nĩ ngatho Joeli. Atumia arĩa makoretwo magomeirwo nĩ mĩrimũ yumanĩte na mathĩna ma ũciari nĩ matarĩte aruna ao magethaga ũrigitani kaingĩ kũrĩ arataaramu a ũrigitani arĩa makinyanĩire. Julia Muthoni wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga hamwe na Maseavia wa gũkũ Nairobi makoretwo makĩgerera ruo rũnene rwa nda ciao kumana na thĩna wa kura thakame mũno, na rĩgĩtarĩ arĩa marigitaga mĩrimũ ya ũciari kũrĩ atumia maroiga mathĩna macio kaingĩ moimanaga na ũimbo nyũngũ-inĩ ya mwana. Johnson Mũrĩithi arĩ na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ya mwanya ĩgiĩ moritũ marĩa mageragĩrwo nĩ atumia makĩgeria kũrehe muoyo mwerũ gũkũ mũhuro wa riũa. Julia Muthoni na muthuri wake niwe Celesio Nyaga kuma taoni ya Ngurubani muthenya wa ira ni marakorerwo magitarĩria mavinda maritu marĩa makorerwo makĩvĩtũkĩra thutha wa gũkorwo matarĩ na mwana gwa kavinda ka mĩaka 18 na kũrĩa Muthoni akoragwo akĩgĩa nda ikiumaga. No after kugerera macio mothe guthambio gugathie ugathambio keroka wonoke kana hindi bleeding yo no itige ukiuma uguo kagerera guthambio gacoka gage conceive ya kere ikiuma ya gatatu ikiuma no ya kana ngai akindeithia ngiconceive na ngigia kana gakahi ni ndingethire kwa muganga no mahoya ni tuthiite ndahota guthie mwana wa matuhuhu nona ndafu ndamwira horo wa adoption we njiraga atiri to kumenya ndanjiraga tutikwa adopt mwana. Muthuri wake Celesio Nyaga
Nyaga nĩ atarĩirio ũrĩa akorirwo akĩnyitĩrĩra kĩviko gĩkĩ nginya makĩgĩa mwana wa Kavĩn ũrĩa kwa ivinda rĩrĩ arĩ na mĩeri 8. Guo nĩ ngũririkana tũikaranĩtie nake ũguo kĩhiko-inĩ na tũrĩ erũ kĩhiko-inĩ nĩ kũrĩ ndĩ ambulindire mĩeri 7 thakame ĩyo ĩtegũtigithĩrĩria ithuĩ nĩ twahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno. Nake Mercy Ampia kuma mwena wa Komoroko Nairobi nĩ atarĩirie mathĩna marĩa akorirwo akĩvĩtũkĩra gũkũ akiuga mũthuri wake nĩ akoragwo akĩmũnyita guoko ona thengi wa gũkorwo arĩ na kĩeba kĩnene. Mimba ya 4 mi nafikiri niko na mimba actually. Mume wangu akaniambia hizi damu zinatoka, acha nikupeleke hospitali uende uangaliwe shida ni nini. Daktari alipofanya ile scan hivi, unajua venye aliniambia, wewe una mimba, yenye naona kwa uterasi yako ni uzaa dadangu na damu zimejaa hivi. Nikamuuliza unaongea nini? Chenye naona hapa uterasi yako ni kama inaoza, kuoshwa ni uchungu. Mutarani Isaac Kamau nĩ atarĩirie kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria mũtumia gũkorwo agĩita thakame nyingĩ rĩrĩa egũkorwo akĩgĩa nda. Shida ni uvimbe, kwamba ana hedhi ambazo zinatoka na vibonge. Tukishapiga ile picha ya transvaginal scan na kwa kweli tuone kwamba hiyo ndiyo shida, tunaweza kumfanyia upasuaji. Na ikiwa kuna shida ya anemia kwa mfano, kwa maana anemia pia inaweza ikawa sababu, tunaweza kumpatia madawa ambayo yataongeza kile kiwango cha damu kusudi kiweze kumsaidia huyu mama aweze kupata mimba. Kitu cha muhimu ni kumsikiliza huyu mama, kujaribu kujua sababu ya kupoteza hizi mimba ni gani. Na ndagĩtarĩ Kĩreki Omwanwa nĩ atarĩirie ũrĩa mũtumia angĩthondekwo nĩgetha agatiga gũkorwo agĩita thakame nyingĩ na makĩria rĩrĩa egũkorwo akĩgĩa mwana. Damu nyingi sana huwa inatembea kwenye kizazi kusudi yule mtoto apate lishe na apate pia oxygen. Ikiwa kwenye kile kizazi kuna huu uvimbe pia utateka advantage. Huwa inafika wakati ambapo kile kizazi hakiwezi kujipanua zaidi, inapasa yule mtoto atoke. Huenda ikawa huyu mtoto wakati ambapo lile yai linakutana na mbegu ya mzee, vitu ambavyo tunaita chromosomes. Wakati mwingine ikiwa umri wa mama umeenda kiasi, kwa mfano miaka 30, 35, 40, unakuta mara nyingi ule ubora wa hizi chromosomes sio mzuri. Kwa hivyo wakati ambapo mbegu na yai vinakutana, kile kijusi ambacho kinatengenezwa ni embryo, kuta ubora wake sio mzuri. Inooro FM tukirekereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa kũvũrana maũndũ marĩa makoragwo makĩonekana kĩviko-inĩ kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ matarĩtwo mahandage mbegũ cia waru iria thuthurie na ikahĩtũkio nĩguo makonaga magetha maingĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya gĩikaro kĩragomithanĩtie arĩmi, ataaramu, maabitha thirikari ya kaunti na ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Simon Ngure nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Arĩmi na ataaramu wa ũrĩmi maragomanĩte mwena wa Mũrũngarũ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua na muoroto wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ njĩra njega cia ũrĩmi wa waru. Mathomo mau makĩrũgamĩrĩrwo nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩa nĩ hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ciama citiganĩte citarĩ cia gĩthirikari. Rĩu nĩ tũthiĩte tũgoka na good technology ĩrĩa yatũmĩka ĩrahe arĩmi maciaro mega. Apical cuttings nĩ mĩngũrũ ya waru ĩrĩa rĩu mũrĩmi ahanda ĩgakorwo ndĩrĩ na mũrimũ na nĩ theru mũno. Ĩraruta makĩria ma 30 to 50 seeds. Na rĩu ahanda mbegũ ĩyo nĩ ekũhanda maita maingĩ. Angĩgakinywo nĩ kũmĩrĩa kana nĩ kwendia, nĩ egũkorwo ahota kũmĩciarithia maita maingĩ. 1 acre ya apical cuttings ĩrahe mũrĩmi mbegũ angĩhanda ĩka 5. Arĩa makoretwo magĩthomithia arĩmi nĩ mamatarĩte metheme kũhũthĩra ndawa nyingĩ nĩguo magetha mao matikage thoko. What we advise our farmers is to ensure that when they are producing their potatoes, they don't, overuse chemicals, but they use according to the recommendations of the extension officers so that we don't have misuse or abuse of chemicals. Magwetete kwaga ũmenyo wa kũigana ta kĩremithia kĩnene kĩa arĩmi kuona umithio wa ũrĩmi wao, na ũguo makamoria kũhũthagĩra ataaramu a ũrĩmi arĩa marĩ matũũra-inĩ rĩrĩa mabatara motaro. We have engaged with farmers, and one of the main challenges that they face is the access to quality seeds. You find that the seed is very expensive to farmers, and also they are not available. This makes farmers to use poor quality seeds, which they get from their recycled seeds, translating to low yields, which also cannot guarantee good markets for their produce. Arĩmi nĩ makenereire mathomo mau, makiuga nĩ makũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi wao na njĩra nene. Tene hĩndĩ ĩrĩa twarĩmaga o kũrĩma
twarimaga na nĩ twarĩ na challenge ĩmwe nĩ tondũ cangi ĩrĩa tũrakũragia twarĩ na variety o imwe ya cangi na cangi ĩyo nĩ twamĩrĩmire nginya ĩgĩkĩra ihinda after gũtũrĩinwo nĩguo tuonire nĩ ithuĩ tũtũmĩte ĩkorwo ĩ njũru nĩ tondũ nĩ ĩkĩrĩte ihinda rĩrĩa yabatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩmwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ rĩu na thirikari nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũiguithania ikundi igĩrĩ iria ikoretwo ikĩgucanĩria mũgũnda wa Ang'ata Barakoi kũrĩa mwena wa Narok. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Korir augĩte mũgũnda ũcio rĩu nĩ ũkũgayanwo thutha wa mĩahũ yerĩ gũthengia cira ũrĩa ũraikarĩte igoti-inĩ makĩria ma mĩaka 40 na mũthia-inĩ wa mweri wa kana mwaka ũyũ andũ 5 nĩ moragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi kumana na ngucanio ĩgiĩ mũgũnda ũcio. wa Nyoike wa Mbogwa nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio wa ũkabi-inĩ. PS Korirwo akĩaria arĩ mwena wa Ang'ata Barakoi agĩũka kũmenyithia mũingĩ ũrĩa megwĩka na mũgũnda ũyũ wa makĩria ma eka 5,000 thutha wa thuria rũrĩrĩ rwa Maathai na rũrĩrĩ rwa Kipsigis gwĩtĩkanĩria kũruta cira igoti-inĩ, cira ũrĩa ũkoretwo kuo makĩria ma mĩaka 40. Akiuga ĩno nĩyo njĩra njega kuona na mũgathe wa bũrũri hamwe nao. Kumekuwa na kesi kotini kati ya teams mbili kwa muda sana, na katikati ya mwaka jana zile teams mbili wakaamua kuongea kutoa kesi kotini ili kufanya mediation, waone vile watatatua hii mambo kuliko kungoja na waste time kule kotini. Na kuna viongozi ambao waliketi wakasema hii shamba kuliko tuzozane, wacha tusikizane ndio ikue baraka kwetu na kwa watoto wetu. Mũmbunge wa Kilgoris Julius Nkuri nĩ augĩte mĩario ĩno ya kũruta cira nĩguo andũ magayane mũgũnda ũyũ yanjĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri na marĩ na mwĩhoko ihinda inini thĩna ũyũ wa mũgũnda ũyũ nĩ ũgũthira. Kwa hivyo leo tumekuja ili kusuluhisha mambo ya hii shamba ifikie mwisho, na tulitoka hapa as part of the process ya kutengeneza hii maneno tukaenda mpaka kwa mheshimiwa rais huko kwake hapa, na Wamasai walienda wakaambia rais shida ya hii shamba na wakamweleza suluhisho. Wakipsigis wakaenda wakamwambia rais mambo ya hii shamba na suluhisho, alafu baadaye mazungumzo yakafanyika. Mũmbunge wa Emuru Adikirwo Johana Ng'eno nĩ augĩte nĩ anyitĩte mbaru ndeto ĩno, akiuga ĩno nĩyo njĩra njega kuona mũgũnda ũyũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mate mĩoyo yao. Na hiyo maongeo ndio labda sababu tuko hapa leo, kwa minajili ya hiyo maongeo imetokea kwa muda. So sisi tulipoambiwa na PS kwamba amepewa nafasi ya kuje asuluhishe hiyo maneno, akamilishe kenye waliongea, hangetaka wakati wamekuja hapa ikae kama ile ya siku ile kenye watu waliingia tu na kuingia kwa shamba na kufanya mambo yao. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbogwa. Inooro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene itũũra-inĩ rĩa Kamuchege kũrĩa Gĩthũngũri Kiambu thutha mũciari ũmwe kũrigĩrĩrio gũcoka gwake mũciĩ nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa ciana ciake. Mũtumia ũcio ũrĩa ũracokaga mũciĩ kuma Amerika kũrĩa arathiĩte gwetha ũrigitani arakorire thome wa gwake ũrĩ mũhinge no arateithio nĩ aikari na kũingĩra gĩikaro-inĩ gĩake, na torĩa Charles Gĩkunga aratarĩria thĩna ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ĩyo umanĩte na ngucanio ya magai ma indo cia ithe. Anake a itũra rĩa Kamuchege Gĩthũngũri nĩo manyitanĩire kũhingũrĩra mũciari kĩhingo gĩake nĩguo aingĩre gwake, ũrĩa ũrarĩ nja wa bũrũri kũrigitwo akoretwo ahingĩrĩirio na gwake gũkegwatĩrwo nĩ mwahũ wa ciana ciake. Nĩtĩrĩcia wakari maiko nĩgetha nyingĩre harĩa ndaumĩire. Ngai na ũrĩa ũreka ũguo nĩ mwana wakwa ngahingĩra njĩra, na ndĩrathiĩte thibitarĩ Amerika ndĩ mũrwaru, Ngai nĩ arahonirie no ndũgakũrwario ngoro nĩ mwana ũcio ũrahingire mũciĩ wakwa. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ĩno marauga ithe wa ciana ici na mũthuri wa mũtumia ũyũ atanahurũka nĩ atigĩte egaya, no amwe ya ciana ciake makaga kũiguithania na itua rĩa mũciari na makegaĩra na kuona ũrĩa ũngĩramaiguithanirie ararĩ nja wa bũrũri gũkehanda ngarari, rĩu makĩenda gũcokwo metha-inĩ na kũgĩa na ũiguithanio. Njĩtagwo Wanjikũ wa Mbũrũ. Thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩ ũhoro wa magai, tondũ rĩrĩa baba witũ akuire nĩ atigire mĩario na agĩtiga andĩka. Mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini agĩtigĩrwo nyũmba ĩno na haha mami arĩ, nake mũriũ ũcio ũngĩ akĩoya mwena ũrĩa ũngĩ na arĩa angĩ makĩgaĩrwo kũrĩa magaĩirwo. Koguo ithuĩ no twende tũikare thĩ ona hagĩthwo nginya mediator kana njĩra ĩrĩa tũkũgera tũgĩe na kĩhoto na tũgĩe na waragania na tũiguane. My name is Juliet Tennyson. We want a united
family. We don't worry about material possession. This lad, my mom and dad farmed for more than 50 years. They toiled. We need to sit together as a family and talk and see what is going on. What would make my brother cross my mom out after she'd been in America for 6 months. Riu nyina wao arenda kugie thayo mucii wake na augite ni kugobithania ciana ciake ciothe 11 niguo hagie mundu wa kumaiguithania na macokano. Iru migunda no meriru ndakua niguo makarima wendi wakwa ni mugunda ucio uria woete ajokerie eterere ndakua ni akarima no riusa handu-ini ha Inoro FM kuma Kamucege Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Muthaki wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Boniface Muchiri augĩte gũkorwo marĩ gacumbĩrĩ-inĩ ka group A thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhe mayo timu ĩno mbere ya mathakĩte na timu ya bũrũri wa Zambia mũthenya wa Kiumia. Kenya ikanyita ũgeni timu ya bũrũri wa Zambia Chipolopolo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthenya wa Kiumia gĩũkĩte, na angĩkorwo Kenya nĩ ĩkandĩkithia ũhotani ĩgakorwo gĩkinyia pointi 10 gacumbĩrĩ-inĩ ka group ĩno. Ede Muchiri na ũrĩa ũthakagira kĩrabu kĩa Mbirarũ kĩa Ulinzi Stars nĩ ũrĩtie athaki a Kenya gũgakorwo na ũkirĩrĩria mũnene. Hakuna mtu mwenye alikuwa na expect labda Kenya tukue tuna top the table sahi. So we are not here to prove people wrong. We are just here to do our part, and because we have a plan, we have a mission, so we have to be humble and stay grounded because to carried away because we have a lot of work to do. So for me, I believe we need to be humble and to work hard behind the scenes. Nake kucha wa Harambee Stars Benny Makathi nĩ ũrĩtie athaki ake gũgethema kũheo kandi ndune nĩgetha gakorwo agĩkinyanĩria mũbango wake wa gũthaka kagi ta ũrĩa akoretwo agĩbanga. Timu ya Harambee Stars ĩkoretwo ĩgĩthaka na athaki 10 thĩinĩ wa ngucanio 2 hetũku kũrĩa athaki Marvin Nabuire na Crispin Erambo monirio kandi ndune. Kocha Makathi augĩte no ende gũthaka na athaki 11 ngucanio yao ya muthia ya makundi magĩthaka na Chipolopolo a Zambia. Believe you me, I would rather we finish with 11 men because we have a decent chance to even explore more, but unfortunately it's 2 games in a row. It's not going to be pretty for the fans because they want to see attacking football, but then you think about most important to protect your goals, and if you are in the lead, you protect at all costs. Sometimes defenders have to play midfield jobs or striker jobs, but I'm praying to God that against Zambia, no yellow cards or red cards, please no. Na muthia ligi nene ya Ngeretha ĩracokereria ũmũthĩ. Ligi ĩno ĩkũhingũrwo nĩ ateteri a gĩkombe gĩkĩ Liverpool FC kũrĩa kĩrabu gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa AFC Bournemouth wona ciĩhanda thaa 4 cia ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Anfield. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM. Rĩu nĩ thaa 3 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 22. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, na no tũrathiĩ tũgĩtirihaga o kahora kahora mdogo na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mweke wa kũinũkana kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kuma thaa 3 nginya thaa 3 na ndagĩka 55. No rĩu reke nyambe ngũmenyithie ndeto njega, na ndeto iria twĩ nacio haha nĩ cia bengi ĩtagwo Family Bank. Family Bank nĩ koretwo ĩgĩteithĩrĩria ahũri a biacara
gukorwo makigura stoko ona andu megwitwo corporate na SME gukorwo makigura indo iria megucoka makorwo makiendia aria makoretwo na mathina ma cash flow. Ne hingure kuri distributors andu aria makoragwo magikigura stoko, andu aria mendagia maguta, andu aria makoragwo na duka, ma wholesalers, andu aria marehaga indo cia kuma nja wa bururi angi makiendagia, na turaria horo wingi ningi wa andu aria makoragwo makiendia indo iria cithiaga na ihenya. No amukire mbeca iria ciothe ungienda no coke uheo uria urerehaga kahora kahora, na mbeca no itumwo directly kuri supplier na ni ukuringana na invoice iria waneana. Riu tugakorwo tukuhutheirie maundu no gakorwo wikaire wega. Angikorwo wi biashara-ini ya kurehe kana kugira indo ta thimiti, indo cia hardware, spares, mituba, indo cia urimi, indo irorehaga cia kuria muthikire na indo ingi ta icio, Family Bank Stock Financing no ikoroboi na inyitire gukura kwa biashara yaku. Uhoro makiria muthikiriria hora 0703 095 445 no koro kimenya ati ino niyo fegire yaku ungifatara ya gukunyitirira maundu-ini megie biashara. Twakunyita ugeni guku gwitagwo Family Bank, na Family Bank ni tondu wa maundu maku ma biashara. Family Bank with you for life. Uguo niguo tungienda wikare mahinda maya, na tukuririkanie riu ndagika ni 38 ndagika 38 ciatigara ndagika 35 nigetha tukunengererie ciringi nuthu milioni angikorwo no wiki ora tukukwirite. Ikinya ni ihuthu muno muthikiriria, ni kuoya thimu yaku uhinye *272*1# wahihinya ucoke wikire okay. Wekira okay ni ugwitio pini, wekire pini yaku, wekira pini ukorwo wi handu hega. Na turari horo wigie ciringi nuthu milioni. Ciringi nuthu milioni ni mbeca njega ingigukinyukithia ikinya maundu-ini maku makorwo makiagira. Wetereire ki? Angikorwo ndugurite voucher, ni ukwenda kuhana bethi kuma kuria bethi King'ori, murimi wa kuma kuria gicagi gegwitwo gwa Kung'u, ndugibange. Oya thimu yaku hinya *272*1#. Warikia gwika uguo muthikiriria ni waingira thiini wa kitahitano kigie mbeca icio ciringi nuthu milioni tugukunengereria. Ndugacoke na thutha muthikiriria, na no twende oro ringi wibange hinya *272*1#. Warikia gwikira pini ni wateithika na njira iria njega. No tukuririkania ati umuthi ari Friday tukihinga kiumia, no twende kumenya no cio wainuka na kimanjika gia ciringi nuthu milioni. Na mundu cio wainuka na kimanjika gia ciringi nuthu milioni, maundu make ni megukorwo mari mega. Ni akuria mbeca icio weekend ahoreire kahora, na nikio turakuririkania ici cia Rembesha Maisha ni mbeca njega. Wetereire ki? Hihinya *272*1#. Wekire okay, wekira okay, bia ni uguciona na maitho. No ririkane maundu maku ni mega, ni mekwagira, na mekwagira ni tondu wa gukorwo wibangite. Ririkana tauga atiriri, mbeca cie moko ni njega, mbeca cie moko ni igukinyukithagia ikinya, mbeca cie moko ni itumaga wigue kiundu kiega. Weekend teno ndingithira oro uguo, iguthira wi handu hega. Nikio tukwenda gukuririkania o ringi hihinya *272*1#, *272*1#, uhote gukorwo wikarite bia-ini. Eterera bia na wone uri uguteithika. Thaa 3 na ndagika 25 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Mwendwa wako ndoire ngwetereire kuma hindi ĩrĩa wathire rũraya, rĩrĩa wacoka ndoka gũkũgeithia ũkanjĩta titipĩti ũkoiga ndũkwenda ngoma ĩ, ngũkũhoera
yatuĩka ngoma nĩ kwaga gĩthomo na hĩa cia ng'ombe citigananaga nĩ kũrĩ tũngĩ tũtangĩnyua njohi ona nyũkwa ti mũthomu na nĩagũthomithirie ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo yenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa wendo wakwa ndigũkwĩringĩrĩria nĩngwetha wakwa mũgunyũ kuothanie ũrĩa tuaga kahũa kwĩna imeti Ngai ndarumirio tonga hana mũbira ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa wendwa wakwa gĩtonga na mũthĩni ona mũici hamwe na mũrogi na mumuoneire hamwe na mũgũrũki ithuothe tũrĩ a Ngai ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa ndaririkana rĩrĩa wanyendaga gĩthomo gĩkĩ ndohotaga gũthoma rĩrĩa wanyita marũa ngũtũmĩire wonagia cukuru ng'imo kiugaga ndĩ kĩndũ waku ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa ndaririkana rĩrĩa wanyendaga gĩthomo gĩkĩ ndwahotaga gũthoma rĩrĩa wanyita marũa ngũtũmĩire wonagia cukuru ng'imo kiugaga ndĩ kĩndũ waku ngũkũhoera Ngai agũteithie na ndeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciake tumwitaga Pius Kĩhingo mũthuri mũrata wakwa sana rũmbo rwĩtagwo Madaraka ma Wendo na rwatũkinyĩria wega thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 33 hihi we wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio gũkuagĩra mwana waku agĩthiĩ thukuru athiĩ kwenjwo athiĩ kuohwo njuĩrĩ no ũcio gũkuagĩra indo ciaku atũmanaga shopping hena indo kũrutĩte gĩcagi mathi nĩ akũrehete hena mũrigo ũrenda kũreherwo kana kĩũndũ kĩngĩ ta kĩu mũndũ ũtũmaga na ihenya na agagũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ rũcinĩ kana hwainĩ no ũcio gũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers maraheo cashback ma thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 20425 onawe kuona ũcamba
we go, let's go. Ndagĩka nĩ nini mũno itigarĩte mũthikĩrĩria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mabataro ma mbeca namo nĩ maingĩ. Weekend nĩ weyo, andũ marenda gwĩcokeria ngatho, andũ marenda gũkorwo makĩhura rũkũngũ, andũ marenda kuga nĩ tarĩki 15, andũ marenda kuga rĩu mbeca kũrĩ matararĩhĩtwo, harĩ mũndũ wa kũrĩha gathirĩ gaku, harĩ mũndũ nake ũronekana ahinyĩrĩrĩkĩte mũno ndarĩ kĩndũ. Tathikĩrĩria nĩ ũmenyete cia Rembesha Maisha. Rembesha Maisha tũgũkũnengereria mbeca ta mũtumia ũrĩa wa kũrĩa gũgwĩtwo gwa Kũng'ũ Nyahururu, tũmũnengereria ciringi 100 rĩu tũtigĩtie ndagĩka 29 nĩgetha tũneane ciringi nuthu mirioni, na ciringi nuthu mirioni ũgũciona ũũ ũkũhihinya *272*1# uhihinye OK. Wahihinya OK nĩ ũgwĩtio pini, wekĩra pini ndũrĩ ũndũ ũngĩ, rĩu we nĩ wakorwo ũrĩ handũ hega hagũkorwo ũkĩnengerwo ciringi nuthu mirioni. Wona wagũra voucher maũndũ maku nĩ mega. Tathikĩrĩria angĩkorwo we hau na ndũrĩ ũramenya ũrĩa maũndũ magĩrĩte, o rĩngĩ hihinya *272*1# na waingĩra maũndũ-inĩ mega na nĩ ũkũhota gũkorwo wĩikarĩte wega. Rĩu ningĩ to ũguo tu, ũngĩona mbeca ici no wende gũthiĩ Masai Mara, no wende gũthiĩ Mombatha, no wende gũthiĩ Naikuru, no wende gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Laikipia, ta kũrĩa njiguaga gwĩtagwo Mayan. Tathikĩrĩria nĩ ũramenya atĩ View Travel nĩ makũrũmbũyagia na njĩra ĩrĩa njega. Angĩkorwo we hau no wende gũkorwo ũgĩthiĩ kũu twakwĩra, hũra namba ĩno 0703, tũmĩtaga 0703 254 0703 254 254 uhote gũkorwo ũgĩthiĩ no cere. Na ningĩ wona ndacokereria mũthikĩrĩria nĩ ngũkũhe ndeto njega cia kũrĩa gũgwĩtwo Pepsi. Ikara wĩna gĩkeno, ikara ũcanjamũkĩte, weekend nyua kĩnyuo gĩa Pepsi na maũndũ makorwo marĩ mega. Nĩ ũkwenda ngari njerũ, nĩ ũkwenda mbathi ya thukuru, nĩ ũkwenda kũgũrĩrwo indo cia biacara, nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩambambatĩria biacara yaku, kana to ũguo tu ũhote gũkorwo ũkĩhe cukuru yaku transport. Family Bank Asset Finance maũndũ makoragwo mahũthĩte na njĩra njega. Amũkĩra gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kũrũgamĩrĩrwo ngari ĩyo, ndũrabatara processing fees mũthikĩrĩria, na ũkaheo ihinda nginya rĩa mĩaka 7 gũkorwo ũkĩrĩha. Korwo wĩna thayũ waku wa ngoro nĩ tondũ ona maũndũ megiĩ insurance na ũhoro wĩgiĩ gũtrakĩrwo mbathi yaku kana van yaku wĩ mũrũmbũiye. We nawe mwene biacara na we ũgũrĩte macini, nĩ wega ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra mbia icio ũtarĩ na mathĩna maingĩ. Kĩrĩa ũrabatara gũkũ kwa Family Bank nĩ makũnengerete, nĩ tondũ ĩno nĩyo tugaga no nĩyo bengi ya mũhũri wa biacara. Tũcerere mũthenya wa ũmũthĩ 0703 094 445. Ũka gũkũ bengi ya kũrũmbũiya mũndũ wa biacara, tugaga Family Bank nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Ngiuma hau mũthikĩrĩria Kenya behiũke kũrĩa kũrĩ kĩnyuo. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu no ũhote gũkorwo ũkĩhotana airtime, uga ĩĩ. Nĩ ũmenyete no ũhote gũkorwo ũkĩhotana mbeca baribari, uga ĩĩ. Nĩ ũmenyete no ũhote gũkorwo ũkĩhotana data, nduge ĩĩ. Ĩni kũrĩa gwa andũ metagwo kana kũrĩa kwa kĩnyuo gĩa Pepsi nĩ marakũhe mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩinũka na iheo mama. Wanyua thota uranyua airtime, wanyua thota uranyua airtime, kunywa airtime na Pepsi nĩ ĩrĩkũ? Mirinda Flavors, 7 Up, Mountain Dew, oro ũndũ ũmwe na Sting. Tarora rungu rwa gĩkunĩko, wahingũra warora rungu rwa gĩkunĩko, hena namba 6 ũgũkora hau. Icio no igũteithie kũhotana airtime, data na mbia baribari. We nawe ũkoragwo ũkĩnyua ici kĩnyuo gĩkĩ kĩa ngirathi rĩ, ndũrore ĩrĩa ĩna golden crown, gĩkunĩko tarĩ kĩa gold ũguo. We nawe ũranyua ici ingĩ cia plastic, ndũrore iria ciĩna kĩhĩtahĩtano gĩa Pepsi. Namba icio 6 rĩ, nĩgetha ũhotane kana ũredeem kĩheo gĩaku ũgwĩka atĩa? Ũkũhihinya *459*3#. Na nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna kĩheo. Na tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe gũkũ gwa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na kĩnyuo gĩkĩ kĩa energy drink gĩtagwo Sting,
tamenya we murubuye na njira njega nĩ kũhingũra na kũhotana airtime data na cash rewards ta ũguo tu ningĩ mũthikĩrĩria andũ othe andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 no metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na tũrakwĩra atĩrĩrĩ indo ici ciothe twagweta cirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na o kĩnyuo kĩrĩ na kĩheo na andũ arĩa metĩkĩrĩtio nĩ arĩa marĩ na raini ya Safaricom na kũingĩra rĩ gũtirĩ marĩhi kunywa airtime na Pepsi nĩ hĩtũkĩre BCLB license number 258 na tugaga mawatho na mĩkana kũhũthĩka noguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria ndagĩka ici itigarĩte nĩ ndagĩka oro itarĩ nyingĩ mũno nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hihi nĩ ũgũrire voucher hihi nĩ ũmenyete cia nuthu mirioni hihi ũngĩnengerwo ciringi nuthu mirioni rĩ maũndũ maku mangĩcenjia na rĩti ĩrĩkũ twatigaria ndagĩka 24 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie icio nĩ ndagĩka kĩndũ 19 thereabout iria tũgũkorwo tũgĩkũria ũgũre voucher na kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ no thimũ yaku kuoya ũhinye *272*1# nĩ wahihinya ĩkĩra OK wekĩra OK nĩ waingĩra harĩa ha gwĩkĩra pini nĩ wekĩra pini yaku o ĩrĩa wĩkĩraga nĩ wekĩra rĩu nĩ gweterera wakorwo waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa ciringi nuthu mirioni iria ikoinũka na mũndũ ũrĩa ũgũrĩte voucher na kũgũra voucher ngwĩrire nĩ kũhũthĩtio na njĩra nene mũno nĩ kũhihinya *272*1# warĩkia gwĩka ũguo nĩ wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mbeca iria tũrakwĩra nĩ mbeca njega cia gũgũteithĩrĩria cia gũgũkinyũkithia ikinya cia gũtũma weekend yaku ikare wega na to gũikara wega nĩ gũikara no kĩnungaga mũthuri na to kũnunga mũthuri nĩ ciana icoke thukuru na to ciana icoke thukuru nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũraigua wĩna kĩndũ mũhuko ũguo rĩ njĩra no ĩmwe tu ya kũhihinya *272*1# warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria nĩ wahota gũkorwo wĩikarĩte na njĩra ĩrĩa njega na nĩkĩo tũrakũririkania oro rĩngĩ gũkũ kwa Mpesa maisha gũtirĩ maũndũ maingĩ no kũgũra voucher na gwetera na tugaga atĩrĩrĩ ndũngĩhotana ũtageretie na ningĩ no wage kũhotana no ririkane mũndũ ũgeretie mĩeke yake ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩiguaga na ndakinyũkagia ikinya kũrĩa andũ maiguaga makauga niĩ ndigeretie na no ũrauga ndĩrakwĩrire ũhoro wa karũgano ndathomete ibuku-inĩ rĩmwe mũndũ wathiĩte rũthario-inĩ akanegenagia Jesu Kristo akĩmwĩraga rĩu we nĩkĩ ũragiria njindero tarĩ nĩkĩ gũkũ akamunegenia rĩu nĩ karũgano gakĩheanagwo atĩ nĩ amũringire makobi merĩ akĩmũria ũngĩkĩhotana atĩa ũtageretie na nĩ ngũkũria oro ũguo ũngĩhotana atĩa ciarĩ mbeca ũtageretie hihinya *272*1# *272*1# wekĩra pini harĩa hũragĩra thimũ rĩu we ũgũkorwo ũikaire wega rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ akarwara na to ũguo tu nyũmba rĩngĩ nĩ ũriganĩirwo nĩ kũrĩha kana mbeca arĩa ũratanyĩte nĩ ikwamire ũtanyĩtwo gũthiĩ thabarĩ ya hinahi angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu we wĩna bahati ĩrĩa ĩtagwo bahati ta imagine nĩ ũkuona mbeca kũgerera kwa andũ metagwo MyMobi ũyũ nĩ ũtungata wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ ciao cia moko ndũrabatara kũihũria maratathi atĩ ribaro atĩ payslip atĩ nĩgetha ũheo ngombo kĩrĩa ũgũbatara no thimũ yaku tu ũkũheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 ĩrĩa kũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan hihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ wikendi na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# oro rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkusort na tũgĩgũcotaga rĩ tugaga MyMobi quick cash bila drama uko sorted
hinya star 531 hash oro riu uhote gukorwo wikarite wega. Uguo niguo kuri muthikiriria, na reke nyambe njoke thutha oro hanini nguririkanie ndeto ici njega, ndeto cia kuria gwa kunywa airtime na Pepsi. Taigue ati wanywa kinyuo gya Pepsi ugakorwo uri muhotani, no gwicagurira kirio kwenda. Ukwenda energy drink etagwo Sting iri thiini wa kihitahitano, ukwenda Mountain Dew iri thiini wa kihitahitano, ukwenda 7 Up iri thiini wa kihitahitano, ni Mirinda flavors iri thiini wa kihitahitano, ni kinyuo kiriku kana ni atia ungimenya iri thiini wa kihitahitano. Oici cia plastic ri ugucariria ciri thiini wa kihitahitano gya kunywa airtime ni nyandike. Ici nacio tunyuaga cia cuba ri ya kawaida ri ugucaria ria ina gikuniko kia Golden Crown. Namba icio warikia kunywa kinyuo gya kure uhingure gapekeleri hau rungu ndorore ni ugukora namba ci hau 6. Namba icio 6 ni cio urahihinya star 459 star 3 hash. Na hau ni ukwata gukorwo kiredeem kiheo gyaku kia airtime, kia data, kia besha varivari, na ni kunywa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up, orodo mwe na Sting. Ene nywete yaku muthenya wa muthe. Agikorwo ndunywete, nywa no tuike muhotani kunywa airtime na Pepsi. Andu makorwo makinyite miaka 18 ici ciothe ne hitukie gukorwo ci thiini wa kihitahitano giki kwitukira guku Kenya gwitu, na ta uguo tu o kinyuo wa kunura we guaranteed ni ukuona ni ukuhotana, na ringi ta uguo tu kuingira gutiri marihi, na ringi no nginya ukorwo we ukoragwo na line yaku ya Safaricom, na tugaga kunywa airtime na Pepsi. Ne hitukie ne BCLB license number 258. Mawatho na mikana kuhuthika. Thainya itigitie ndagika 17. Ndagika ici 17 muthikiriria ni ndagika njega. Ene ugurire voucher, agikorwo ndugurite voucher ri ungikihotana atia ciringi 500. Ciringi 500 no kucigweta turacigweta, no ni uitithero ni ikoinuka na mundu umwe. Mundu ucio ri katari we agikorwo ndugurite voucher, ndureke tukinyukithanie nawe ikinya gwa ikinya. Kugura voucher gutiri maundu maingi. Wina thimu yaku no wende ciringi 500, ndukioe thimu, nduhinye star 272 star 1 hash, wikire okay, uthie haria wikire pini, wekira pini niwe ucio weterere ciringi 1,000 ciringi $500,000 nicio tugukunengereria wona wagura voucher. O ringi ni kuria gwa star 272 star 1 hash, wikire okay, wekira okay, riu wewe haria tugaga we beshaina. Ndukariganirwo ati bia ici irahotanwo ni mundu umwe uria ugurire voucher. Agikorwo ndugurite voucher ndungiona kiheo, agikorwo ni ugurite na nduri wona ndukamake. Kwiragwo atiriri muturi muno ri ndagaga, na muturi muno niwe riu tondu ndwagite, na nigukorwo ngikunengereria besha ici ciringi 500. Oya thimu yaku hihinya star 272 star 1 hash, warikia gwika uguo muthikiriria waingira hitahitano-ini. Reke tobe tuikirie oro hanini tuthie ruru rwitagwo tabu tabu. Mwanake tondu waina thina, mwanake tondu waina thina, ngiri na toyu wakwa, oya mukando ke ite othire muoyo. Mwanake tondu waina thina, mwanake tondu waina thina, ngiri na toyu wakwa, oya mukando ke ite othire muoyo. Oya mukando ke ite othire muoyo. Ndarerirwo na mutoboro, ndarerirwo na mutoboro, rucini agokira gathima, miaka ndiga na ngima ya murara, miaka ndiga na ngima ya murara. Ndarerirwo na mutoboro, ndarerirwo na mutoboro, rucini agokira gathima, miaka ndiga na ngima ya murara, miaka ndiga na ngima ya murara. Turwa
arenda kera ndarua thuru arenda kera ndarua ndatoire na icatire mwere riria humbira thite na rwere riria humbira thite na rwere thuru arenda kera ndarua thuru arenda kera ndarua ndatoire na icatire mwere riria humbira thite na rwere riria humbira thite na rwere Kwagua tiga gukimaka muthenya no ugakia wone mucie wanyu kiharo mutwe wone mucie wanyu kiharo mutwe Kwagua tiga gukimaka muthenya no ugakia wone mucie wanyu kiharo mutwe wone mucie wanyu kiharo mutwe Kedokioru no murimu mami wito kana onje kuigua ndire na murimu ngai niakundeithia na njiguire mahoya ngai niakundeithia na njiguire mahoya Kedokioru no murimu mami wito kana onje kuigua ndire na murimu ngai niakundeithia na njiguire mahoya ngai niakundeithia na njiguire mahoya Getherio gitawa Melody mena Joy ona wa Victor o Friday tagwo wa Victor Friday tagwo She va inya etigetie dagika 13 thainya tigiti dagika 13 na waigua thainya tigiti dagika 13 ukaruta ithano hau ugakorwo wina dagika ta 8 there about nicio tutigarite nigetha tukunegereria ciringi nuthu milioni wikare wina cio wetereire ki dagika ici nicio tukwiraga ni kipindi cha lala salama no nyende gukuririkania ati ndugacoke na thutha na ndukarenge mwaki reke tuthie moja kwa moja ukuya thimu yaku muthikiriria uguo ndoya yakwa uthie haria ha star 272 *1 hash wathi hau ni kuhota gwikira na wekira ni ukuona utiganu wahinya star 272 *1 hash ni ukwirwo do you want to pay 100 shillings wekire pini wekira pini muthikiriria hatiri undogi ciringi nuthu milioni nicio tugukorwo tugikunegereria ihinda riri na maundu magire alright ndiramenya ni atia kurathiro ni ngurora Joseph Gathu thank you ni tukurora mwena ucio star 272 *1 hash muthuri ogwitwo Simon Kamonde magikinya guku na wakarede wa Deithi nitugukorwo tukirikiriria dagika ici tugaga dagika ithano riu tonde dagika ta ithano ni dagika inya actually dagika ici inya reke okorwo kigurira voucher no kiguragira voucher na dagika ici inya muthikiriria reke ngucokie gwa Family Bank ni makoretwo magikuhe mweke wa gukorwo ugiteithika Family Bank stock financing ino ithondeketwo ni tondu wa ahuria biashara makabuni na ndora makoragwo mena kabuni tari nene ni maguraga indo na makendia na nigetha matigakorwo makirina gathina ka mbeca ni koragwo hinguriirwo andu metagwo distributor aria makoragwo twitaga stockist aria mendagia maguta aria mundu akoragwo na chain store ma wholesalers importers exporters na aria maguraga indo kwa wingi nigetha mahote gukorwo makendia haria andu angi mendagia fast moving consumer goods no amukire kana no neo besha o ciothe iria ungienda no kaheo mweke wa kuriha uria mukwaria nao besha itumagwo kuri supplier kuringana na uria gukorwo thondekete invoice
na ukahuthirio maundu na stock yaku igakorwo ihurite to uguo customer moka matire hindi makaga kindu kiria maguraga ndugakorwo wina ndire ndugakorwo wina ati kurehe githina agikorwo ugiraga kana urehaga thimiti ukarehe indo cia hardware ukarehe spare cia thimo kana cia nduthi kana cia ngari urehaga nguo cia mutumba wendagia indo cia urimi muthikiriria ona indo fresh ici ciothe Family Bank Stock Financing no ikurubuye na njira njega nigetha biashara yaku ikure wega tucerere branch-ini citu ciothe namba ni 0703 095 445 no hote gukorwo kimenya uria maundu maku megukiagira tugaga Family Bank your preferred bank for biashara ntwakunyita ugeni tugaga Family Bank with you for life ureke gwethere rwimbo rwa gutiri hariu rwa mundu gwitwo Anthony na Anthony akiri haha ni ndenda kuhura rwimbo rwake moja kwa moja nigetha tuigue ruru rwega rwa kurikiriria nigetha riu kuma hutukoro na mundu witagwo Wakarede wa ndeithinia gukorwo agiuka haha no reke twambe tuigue ruru rwa mane Kushapa mera masani todo wapia sigo ati ugathie feki mate ino githe tichomo kuye ciana ciaku urenda ciana ciako agati na ngerie thara ndithia ngoma negera ido negera pia negera pesa ciakwa owaneire ngari yaku kuage nayo kibo niwamerekereirie thiage hogaga dauna kona rwesamu mukajwa kuwa ciothe na ndaidoka hwainĩ nĩ ũrenda mbeca ciaku igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Folbe ndago kombeire pesa riria wari mũrwaru ukijira waria kiama itikararo tukocio etagwo Tony Young ni Friday ma weekend tondu ndona timu ya thiririkane maingirite reke tugeithie Wakarede. Good morning Jeff rotia ndakena ni gukuona ndi thayo muthenya mweru asante sana na ni Friday ni njega very nice ramenya wetereire hwaini ona ti hwaini ndugukinya ikinya inyanya-ini ri no wakunya
kidogo. Mara moja. Na umenye no horo wero ke mugithio ugo ikara we standby. We standby. Munene. Urathi atia? Dikoru munene. Wakiro atia? We thayo. Me hare ni urathire makambi. Ndinathie makambi ku ndingienda kuonwo. Ku ndarirwo ndatirwo kanua-ini ka Ngai. Wakarede no yugo. Mundu ehia ri gwitu kanitha ri. Wiragwo ni waikio na kiano. Wikia na kiano ni Ngai agakuguceria takiria kiuraga nyoni. Ugaikio twa. Ugathio kahuruko. We ni uratirwo rauma kanua-ini ka mwene hinya we. Kanyamarike na kuu. Kanyamarike ukanyarirwo ni mucukani. Riu ndinathie makambi. No ni nyendete andu acio muno tondu turi ndugu na andu aingi muno kuu. Niguo. Karibuni sana. Thank you. Muhotani wa ciringi nuthu milioni. Ni ihinda ria nuthu milioni. Mutumaga njigwe ndamici mwarimu mucio o rimwe. Gĩkĩngĩ wagariwo nĩ gĩkĩngĩ nĩ mabai matano ndangĩkĩria gĩkĩngĩ ũcio nĩ mũthuri mwega ũcio nĩ mũthuri mwega mũno no wagwaka no matter what no kinya njake we gĩkĩngĩ nĩ kĩigana ũhete mũndũ ngiri thitũ mũhete mbia nyingĩ mũno ngiri ko nginya na stage yaku mũhũthĩrĩte nake abatiĩ gũkorwo na stage yaku wakarĩte nĩ ũrwagĩra mbeca ũkera mũndũ agũtigithia cio nĩ ũndũ wakombera mũndũ mbia ũgaikara nacio ihinda inene ngamũtigĩra Ngai atĩ niĩ ndingĩgũtigĩra Ngai mbia naigua gwatigĩra mũndũ Ngai ndiraga nawe kisasa niĩ nĩngũ harĩa ngũhota nĩ ngũndiru nawe Ngai agoka arĩkĩrĩrie ũngĩtigĩra mũndũ Ngai niĩ no njĩkire ũndũ ũngĩ no ti mbia niĩ mbia ndingĩgũtigĩra Ngai ngũnora banga nĩũkũona niĩ ndĩraigua nĩora ndiramenya athiĩ pande gani nĩraingĩra atũrĩ mamenyaga milioni nuthu nĩ mbia cigana Ngai mũndũ akĩra kuoya thimũ nĩ mbeca nyingĩ mũno no rĩu rĩ gũcia kũrĩ andũ by the way matekaga atĩrĩrĩ matatindagĩrĩra kana ona tarĩu ũrĩa ngũhũrĩire ũgwĩtagwo Bethi onake gwĩtagwo no mũtumia ĩyo aretwo Beatrice wa mbere gwĩtagwo Beatrice waretwo Eunice Beatrice and Eunice Beatrice nĩ oire yauma mwega ũcio 0718 anyway reke na ithuĩ tũkomi twitũ matiroya thimũ tũkomi twitũ matiroya thimũ nĩ ũkahũra nginya makenda gũthũka mũtwe nĩ ũkahũra biũ nĩ kũhũrĩrĩria nyamũ ũkahũra tũmahũrĩire nginya na thimũ citũ cia moko makaciĩrorera gwĩciria mũndũ athakaga agacoka agathiĩ gũtuĩra wari warakaraga mũno rĩu ũkĩhũraga yake ũgĩthakire yake we nĩwe handũ ha ũgĩikare hau nuthu milioni ũcokĩhorie redio ndũraigua nĩwe ũrahũrĩrwo nawe nĩũkwamba gũtũmĩrwo no ambeuge ndũkambe gũtũmĩrwo herithĩke arĩ mũndũ ratwĩrĩte atĩ mbũri yake nĩrendaga gũtahwo rĩ acoke arege kuoya nĩ tahwo nĩ kĩambe atahwo igĩrĩ ona ndũbatiĩ gũtahwo ĩmwe ngũthiĩ kuo ndĩmere matikambe gũgwĩkĩrĩra mwarimũ ngwĩcia mwarimũ he's a teacher mwarimũ we no nginya akũherithie nĩgetha ũigue ũrĩa arakwĩra na kwenda mũndũ na mĩtaratara yayo mũndũ akahora ũguo rĩ ngwĩcia nĩguo gũtũmĩra namba ĩyo ũhũrĩre mũndũ ũcio nĩgetha akĩigue nĩ atĩa otherwise kĩtombe tũnyite ũgeni mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina nĩgetha rĩu kuma hau mũgĩtwarana hamwe nake mũtwarana na mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi mwena DJ Badge gũkũ na nĩ rĩu ndĩkĩrĩ o gũkũ ũmũthĩ mũthĩ wĩ gũkũ mũthĩ ndĩ gũkũ mũthĩ ndĩ gũkũ wana tũrĩa ranji yaku thaa 4 rũcinĩ ĩni mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ
Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine. Rucinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa Kiambu na kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene itũra-inĩ rĩa Kamuchege Gĩthũngũri thutha wa mũciari ũmwe kũgirio gũcoka gwake nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa ciana ciake. Mũtumia ũcio ũrĩa ũracokaga kuma Amerika kũrĩa arathiĩte gwetha ũrigitani arakorire thome wa gwake ũrĩ mũhinge na arateithĩrĩrio nĩ aikari kũingĩra gĩikaro-inĩ gĩake. Na tũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga thĩna ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ĩyo umanĩte na ngucanio ya magai ma indo cia ithe wao. Anake a itura ria Kamuchege Gĩthũngũri nĩo manyitanĩire kũhingũrĩra mũciari kĩhingo gĩake nĩguo aingĩre gwake. Ũrĩa ũrarĩ nja wa bũrũri kũrigitwo akoretwo ahingĩrĩirio na gwake gũkegwatĩrwo nĩ mwahũ wa ciana ciake. Ntarĩcia wa Ngai maiko nĩgetha nyingĩre harĩa ndaumĩire. Ngai nĩwe koguo nĩ mwana wakwa ngahingĩra njĩra na ndĩrathiĩte thibitarĩ Amerika ndĩ mũrwaru Ngai nĩarahonirie no ndũgakũrwario ngoro nĩ mwana ũcio ũrahingire mũciĩ wakwa. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ĩno marauga ithe wa ciana ici na mũthuri wa mũtumia ũyũ atanahurũka nĩ atigĩte egaya no mwe ya ciana ciake makaga kũiguithania na itua rĩa mũciari na makegaĩra na kuona ũrĩa ũngĩramaiguithanirie ararĩ nja wa bũrũri gũkehanda ngarari rĩu makĩenda gũcokwo metha-inĩ na kũgĩa na ũiguithanio. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Mbũrũ. Thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩ ũhoro wa magai tondũ rĩrĩa baba witũ akuire nĩ atigire mĩario na agĩtiga andĩka. Mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini agĩtigĩrwo nyũmba ĩno na haha mami arĩ nake mũriũ ũcio ũngĩ akĩoya mwena ũrĩa ũngĩ na arĩa angĩ makĩgaĩrwo kũrĩa magaĩirwo. Koguo ithuĩ no twende tũikare thĩ ona hagũtho nginya mediator kana njĩra ĩrĩa tũkũgera tũgĩe na kĩhoto na tũgĩe na waragania na tũiguane. My name is Juliet Tennyson. We want a united family. We don't worry about material possession. This land, my mom and dad farmed for more than 50 years. They toiled. We need to sit together as a family and talk and see what is going on. What would make my brother cross my mom out after she'd been in America for 6 months. Rĩu nyina wao arenda kũgĩe thayũ mũciĩ wake na augĩte nĩ kũgomithania ciana ciake ciothe 11 nĩguo hagĩe mũndũ wa kũmaiguithania na macokanwo. Irwo mĩgũnda no merirwo ndakua nĩguo makarĩma. Wendi wakwa nĩ mũgũnda ũcio ũrĩa woete anjokerie eterere ndakua nĩ akarĩma no riusa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kamuchege Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Atumia arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mathĩna ma ũciari nĩ matarĩte aruna ao gwethaga ũrigitani kũrĩ ataaramu akinyanĩru. Julia Muthoni wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na Mercy Avia wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi makoretwo makĩgerera ruo rwa nda ciao kumana na thĩna wa kura thakame mũno na marĩgĩtarĩ arĩa marigitaga mĩrimũ ya ũciari kũrĩ atumia moigĩte mathĩna macio kaingĩ moimanaga na wĩimbo nyũngũ-inĩ ya mwana. Johnson Mũrĩithi na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ya mwanya ĩgiĩ moritũ mageragĩrwo nĩ atumia makĩrehe muoyo mwerũ mũhuro wa riũa. Julia Muthoni na mũthuri wake nĩwe Celestia Nyaga kuma taũni ya Ngurubani mũthenya wa ira nĩ marakorerwo magĩtarĩria mavinda maritũ marĩa makorerwo makĩvĩtũkĩra thutha wa gũkorwo matarĩ na mwana gwa kavinda ka mĩaka 18 na kũrĩa Muthoni akoragwo akĩgĩa nda ikiumaga. No after kugerera macio mothe guthambio ugathie ugathambio keroka wonoke kana hindi bleeding yo no itige ukiuma uguo kagerera guthambio gacoka gage conceive ya kere ikiuma ya gatatu ikiuma no ya kana Ngai akindeithia ngiconceive na ngigĩa kana gakahi nyi ndingethire kwa muganga no mahoya ni tuthiĩte ndahota guthie mwana wa matuhuhu nona ndafu ndamwira uhoro wa adoption we njiraga atiriri to kumenya ndanjiraga tutikwa adopt mwana. Muthuri wake Celestia
Onyaga nĩ atarĩirie ũrĩa akorirwo akĩnyitĩrĩra kĩhiko gĩkĩ nginya makĩgĩa mwana wa kabĩna ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩ na mĩeri 8. Nĩ ngũririkana tũikaranĩtie nake ũguo kĩhiko-inĩ na tũrĩ erũ kĩhiko-inĩ nĩ kũrĩ ndĩ ambũrindire mĩeri 7 thakame ĩyo ĩtegũtigithĩrĩria. Ithuĩ nĩ twahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno. Nake Mercy Ampia kuma mwena wa Komoroko Nairobi nĩ atarĩirie mathĩna marĩa akorirwo akĩvĩtũkĩra, gũkũ akiuga mũthuri wake nĩ akoragwo akĩmũnyita guoko ona thengi wa gũkorwo arĩ na kĩeba kĩnene. Mimba ya 4. Mimi nafikiri niko na mimba. Actually, mume wangu akaniambia, hizi damu zinatoka, acha nikupeleke hospitali uende uangaliwe shida ni nini. Daktari alifanya ile scan hivi. Unajua venye aliniambia, wewe una mimba. Yenye naona kwa uterasi yako ni uzaa dadangu na damu zimejaa hivi. Nikamuuliza, unaongea nini? Chenye naona hapa uterasi yako ni kama inaoza. Kuoshwa ni uchungu. Mutarani Isaac Kamau nĩ atarĩirie kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria mũtumia gũkorwo agĩita thakame nyingĩ rĩrĩa egũkorwo akĩgĩa nda. Shida ni uvimbe, kwamba ana hedhi ambazo zinatoka na vibonge. Tukishapiga ile picha ya transvaginal scan na kwa kweli tuone kwamba hiyo ndiyo shida, tunaweza kumfanyia upasuaji. Na ikiwa kuna shida ya anemia kwa mfano, kwa maana anemia pia inaweza ikawa sababu, tunaweza kumpatia madawa ambayo yataongeza kile kiwango cha damu kusudi kiweze kumsaidia huyu mama aweze kupata mimba. Kitu cha muhimu ni kumsikiliza huyu mama, kujaribu kujua sababu ya kupoteza hizi mimba ni gani. Na ndagĩtarĩ Kĩreki Omwanwa nĩ atarĩirie ũrĩa mũtumia angĩthondekwo nĩgetha agatiga gũkorwo agĩita thakame nyingĩ na makĩria rĩrĩa